Diarrhea, gũkorwo na fever, kũigua mũndũ nĩ arainaina, bloating, kũigua nda nĩ ĩragĩa discomfort, na gũkorwo ena urge ya gũthiĩ gũthuguma maita maingĩ na gũthiĩ kĩoro kĩnene maita maingĩ. Na hau noho agũgĩkorwo ena body weakness kana mwĩrĩ wake gũkorwo ũtarĩ na hinya. Na rĩrĩa anyita njĩra ya mathugumo, ũgakora mũndũ nĩ agĩa urge na gũikara agĩthiaga gũthuguma maita maingĩ, na rĩmwe akaigua mathugumo make nĩ maramũ irritate, kana rĩmwe nĩ marakorwo magĩkanikara na magakorwo na strong odor. Ũguo nĩ kuga atĩ mũndũ rĩrĩa agĩa kuona ndariri tofauti tofauti na ndarahota kũ relate fairly well na kĩrĩa akũrĩte kana kĩ, nĩ wega agakorwo agĩthiĩ kũ thibitarĩ nĩguo agakorwo akĩ understand. Na maririkane atĩrĩrĩ, rĩrĩa challenge ta ici cioka rĩ, mostly nĩ ciũka cikarehe complication ingĩ, tondũ hau no ũkore enzymes kana microbiome ciaku kana the flora juice ya ya nda yaku, rĩrĩa wakorwo ũkĩhũthĩra antibiotic kwa ihinda iraya, mostly no ũkorwo ũkĩ affect the flora. Ũguo ũgakora mũndũ ũrarĩ na digestion njega, irio ciake nĩ ahotaga gũthĩa wega, agacoka akagĩa complication despite gũkorwo diarrhea nĩ yathira na nĩ yahona, agakĩa thĩna wa indigestion kana intolerance ya gũthĩa irio. Mostly ũgakora nĩ agĩa challenge ya carbohydrate, kũringana tondũ tugaga breakdown ya carbohydrate breakagwo nĩ bacteria, na rĩrĩa wagĩkorwo ũkĩhũthĩra antibiotic kwa ihinda iraya, nĩ compromisaga nginya bacteria iria twĩta iria healthy bacteria, twĩta Lactobacillus bacteria, iria cigũteithĩrĩria kũ break down protein, starch yaku. Ũguo ũgakora mũndũ nĩ agĩa kũgĩa limit ya kũgĩaga, ndararĩa ngima, ndararĩa mũcere, ndararĩa gĩtheri, so the basic food, the stable food iria cikorwo cikĩoneka. Na nĩ wega mũndũ agakorwo agĩtaũkwo, rĩrĩa wagĩa na challenge hingo ciothe, before ũthiĩte over counter, nĩ wega ũgathiĩ gwĩkwo screening kana gũthimwo, nĩguo ũgakorwo ũkĩ-identify kana ũgakorwo ũgĩtaũkwo thĩna waku nĩ ũrĩkũ na ũrĩa ũngĩgĩkorwo ũgĩteithĩka. Ta njĩra atĩrĩrĩ, Yes. Ndagĩtarĩ, Yes. issue ciĩgemainie na kaũndũ kahũthũ mũno, gũthambia gũthambia matunda. Tondũ woiga atĩrĩ, nĩ wakĩgũra matunda. Ĩĩ, na nĩ mega na nĩ tũrarecommend ũkĩrĩe. Haya, tondũ ũtindaga ũkĩnja atĩ no nginya tũkĩrĩe matunda. No rĩu rĩ, maĩ maya ma mũberethi rĩ, namo ti treated. No nĩ nyonaga maita maingĩ arĩa makĩrĩ sensitive, atumia matũmagĩra maĩ distilled kana maĩ treated, kana haha gacinki-inĩ rĩ, harĩ maĩ mothe, ũkona nĩ mekĩra kanyamũ ka reverse osmosis ga gũthondeka maĩ, nĩguo maĩ marĩa mothe, either tap kana kũrĩa kũngĩ, ũgakora atĩ the source ya maĩ maku, akorwo nĩ itangi rĩrĩ nja, rĩkĩna filters. Ta rĩu ũngĩrora makambuni maingĩ nĩ makoragwo magĩcenjia filters icio hihi thutha wa kĩndũ ta 3 months. Rĩu maĩ mangĩkorwo marĩa marĩ tapu-inĩ ti matheru rĩ, na nĩ wathambia itunda, Ũguo na no ũkorwo itunda rĩrĩa rĩtauma ithambirio rĩna hygiene riuma igũrũ gũkĩra rĩrĩa warĩthambia. Nĩ hũthĩra mũno, tondũ rĩu nĩ tondũ nĩ njũrũraga na hunja, ngakora rĩrĩ, ngakora iembe, either iembe rĩ, kwanja maya metagwo apple na marĩa mangĩ, kwĩna maembe mena mwago mũno thikũ ici. Mĩthemba Nĩ ga season gaka, ũgakora hihi wĩna gacinki nja, kana hihi karaitĩrĩra maĩ kĩoro, kana just a sink kana o tapu ĩrĩ o kũu garden-inĩ, kana ũgagĩtonya nyũmba. No igua maĩ macio nĩ maya rĩu tũraria ũhoro wamo, maĩ maya nĩ mokire, nĩ kũragĩire na maĩ nĩ matukana, ma kĩguũ, ma kĩ mas rĩu baina nĩmo rĩu rĩ, kũu nĩkuo hihi tũbatiĩ gũkorwo tũkĩ ona maĩ marĩa marathambia matunda, marĩa tũrethamba, marĩa tũrethamba magego. Mostly season ya mbura nĩ tũrikomendaga unpeeled fruit, ũgakorwo ũkĩ keep distance ũngĩkorwo ndũramenya hygiene ya itunda. Ta rĩu, for instance, nĩ ũgũkora mũndũ ũrathambia, mũndũ wagũra apple na agũthambĩrio hau. Kana manyamũ maya metagwo memeroni. Na agũthambĩrio hau, kũhurĩrwo athambĩrio hau. Ũgakora melon is more melon tiga nĩ hygienic address ũrĩa gũtinio rĩ. Mostly no ĩkorwo ĩ more hygienic compared na apple kana itunda o rĩothe kana the grapes kana kĩndũ gĩothe ũrarĩa na makoro, tondũ rĩu gũkora ũrĩa athambirie aya maĩ make mauma na contamination. Aya, itunda riuma na contamination, ũguo ũgakora mũndũ ũcio contamination iria nĩ ciakorwo ci rapid, ũguo ũgakora reaction yake ya thĩna wa nda nĩ yakorwo ĩ rapid in a point that is a more even concern. Na nĩ ũkaigua mũndũ akiuga, "Niĩ ndiũĩ nĩkĩ matunda ma ng'ania nĩ makoragwo mena thĩna," no ũgakora ti matunda, nĩ maĩ. Ũguo hau nĩho tũrauga atĩrĩ, identify, despite kuga atĩ matunda marĩa mena ngothi rĩ ti mega rĩ, we nĩ wamenya the source of water harĩa we ũrathiĩ kũruta, tondũ those are the becoming the concern thĩinĩ wa thĩinĩ wa season ĩno ya mbura nene, tondũ ũgũkora matunda mau nĩrĩo maingĩrĩka mongerereka mũno na nĩrĩo wakorwo unbothered gũkorwo ona nĩ ũkoraga mostly na nĩkĩo ũkoraga the gut health nĩ ĩkoragwo na kĩndũ gĩtagwo the flora, nĩ ĩhotaga kũ balance, na nĩkĩo ũkoraga mostly rĩrĩa wakorwo ũkĩnyua painkiller kana antibiotic ihinda inaya, high chances rĩrĩa ũkagĩa thĩna wa infection, maybe ya amoeba kana thĩna wa H pylori, ũkoraga most of the time nĩ yakũremera mũno. No mostly andũ aingĩ matikorwo makĩ understand atĩ pH level ya o yothe ĩngĩkorwo ĩkĩ-affectwo nĩ affectaga mũno. Na still ũgakora nao atumia arĩa mahũthagĩra iria twĩtaga douching kana iria cia kũ-insert thĩinĩ wa njĩra ya ũciari, magĩkorwo makĩregulate discharge kana gĩko kĩrĩa kĩrauma njĩra ya ũciari, mũcio ũgakora nao nĩ ma affect their pH level. Ũguo ũgakora atĩ mũtumia mostly tondũ nĩ ararĩ na ĩtagwo candida kana yeast ĩtagwo candida, no nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ amĩhe conducive environment ĩka over multiply, ũguo agakorwo na infection nyingĩ ĩraikara ĩgĩcokagĩra. Ũguo ũgakora atĩrĩ, treatment ingĩ citirabatara atĩ we ũthiĩ ũgacika treatment thibitarĩ, no nĩ ũrabatara ũchange, wambie home remedy kana mũciĩ. Ũguo nĩ kuga okorwo nĩ matunda, ũgakorwo ũkamenya itunda rĩrĩ ngũrire ngũthiĩ kũrĩthambia, na angĩkorwo nĩ ngũrĩthambia na maĩ, ngũhakikisha maĩ mau either mauma nĩ mineral water kana nĩ ngwĩkĩra the water guard kana nĩ ngũraga germs kana contamination iria ci harĩa, because that have become also a concern. Na nĩkĩo ũrakora ciana nyingĩ ona ciathiĩ cukuru, and this have become a concern gwĩ ciari aingĩ, atĩ niĩ ndagĩtarĩ, mwana wakwa athiĩ cukuru rĩ, nĩrĩo arwaraga mũno mathĩna ma nda, na acoka mũciĩ nyonaga tarĩ gwĩtua, tondũ mathĩna mau nĩ mathiraga. Okay, thank you, thank you. Ta nja atĩ tondũ nĩ njũĩ na wethe mweke we ũke mũndũ. Nĩgũgĩtha kamweke. Tondũ ona hena no majibia tũikorwo tũkĩaragia atĩ ta gwake twana tũtherũkagĩrio tũmaĩ tũgakua na tũgakanio kũnyua ma ciana iria ingĩ. Tu tũkera arutani arĩa marũgamĩrĩire ciana thĩinĩ wa mathukuru source ya maĩ, tondũ moera ciana tondũ nĩ cia nyota rĩ, no kũgĩe na na boiler nĩguo maĩ macio magatuĩka treated, tondũ nĩwakora maita maingĩ we mwana waku ndarakĩnyua maĩ mena gĩko kana akuire, no kũrĩa cukuru rĩ, maĩ namo rĩ nĩ ma tap na rĩngĩ rĩ nĩ ma manyamũ maya metagwo atĩa, maya ma marori maya. Borehole. Ĩ, na maita maingĩ ona ũkoraga mekĩraga tu chemicals, maĩ nĩ ma nĩ ma metagwo atĩa, ma mademu magekĩrwo magacoka magekĩra marori, rĩu ũgeciria nĩ maĩ matheru. Rĩu ngwĩciria kau no kaũndũ hihi ndagĩtarĩ tũrĩkorwo tũkĩrĩ na mweke na hihi tu mũndũ ũngĩenda wĩkuona, tondũ wa mbere ndacokia ngatho tondũ ngwethaga njathi na nĩ ndĩmwagire, ngwethaga njathi wa kabu nĩ tũkwendaga kwaria ũhoro wa mbara ya Iran na bũrũri wĩgiĩ Amerika na Israeli, no ndacokia ngatho tondũ twĩrĩte andũ ũguo, twera atĩ andũ nĩ wega mamenyerere kaũndũ kamwe ndigwĩciria nde na atumia hihi na arũme na mbacara ciothe ciigue atĩ gũtherũkia maĩ marĩa mũrahũthĩra nyũmba. Na nĩ ũndũ wa bata na nĩ ũndũ wĩna raithi makĩria. Mũndũ ũngĩenda Na nĩho hau ngwenda kamũiria ndĩmatarĩrie atĩ concern ĩrĩa nene thaa ici na haha aciari aingĩ rĩ ngwĩciria nĩ magiĩkaga mũno, mwana athiĩ cukuru arwaraga nĩkĩ? Nĩ kĩũria kĩu wacokia atĩ contamination rĩrĩa athiĩ mũciĩ, hygiene ya mũciĩ ĩ igũrũ, ũguo gut health yake rĩ nĩ ĩrageria gũ stabilize na ihenya mũno, acoka mũciĩ ĩkaria. Ũguo nĩ wega andũ magakorwo makĩ understand hau, ona aciari no arutwo, arimũ no magĩrĩirwo gũkĩ understand, tondũ rĩu ũngĩrora mũcimu wa January gũkorwo na riũa mũno na mwana ta rĩngĩ kũmũhete half liter no arĩ nyota. No yarĩ Kwanja no rĩu no rĩu twana nĩtũracoka na maĩ tondũ gũtirakĩara thutha ici kwĩna, yes. Na rĩtwa ya exhibition ya maĩ kana gũthiĩ na ĩthi ona gũthiĩ bata ũguo, ũgakora change ya gũthiĩ bata na kĩ ũguo, ũgakora nao arĩa maragĩa thĩna wa infection cia njĩra ya mathugumo na mostly kwĩ tũirĩtu na ĩkongerereka, tondũ hĩndĩ ĩyo nĩrĩo kwĩna ũnyevunyevu, maybe tissue yaku, sprinkling ya harĩa, hygiene ya kĩoro. Ũguo nĩ wega andũ aciari magakorwo makĩ understand season ya hĩndĩ ya heho, despite gũkorwo na maũndũ maingĩ, nĩ ĩrehaga infection nyingĩ nginya mostly kwĩ tũirĩtu twitũ tũrĩa twĩ cukuru, tondũ ta rĩngĩ karĩa kauma mbere yaku kauma na infection, we nawe nĩ woka mostly kuma na kuma harĩa igũrũ wa kĩoro kana nĩ gũkurĩte, maĩ nĩ marikire hau, ũguo nĩ wa sprinkle nĩ maĩ marĩa nĩ wagĩa infection. Areke aciari makorwo makĩ understand atĩrĩrĩ, rĩrĩa mwana waku akwĩra ena infection, na ĩno nĩ ndeto ĩraritũhĩra ciana nyingĩ. Ũngĩkorwo mwana waku angĩkwĩra ena gathĩna, nĩ wambagia kũmwĩkũĩra rĩ. Sometimes gwĩ ciana thaa ici ũkoraga rĩrĩa thĩna wehereria nginya onawe nĩ ũraigua mwana ũcio nĩ ena gathĩna rĩ, nĩrĩo akwĩraga. No wamũria agakwĩra, "Ni hiyo siku ingine nilikuambia, ukaniambia nilikuwa sijui na girlfriend ama na boyfriend, nikasikia vibaya." Ũguo nĩ wega aciari aitũ magetĩkĩra gũthikĩrĩria ciana ciao na magakorwo makĩ understand condition ici rĩ no cigĩe nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ, na tondũ tũtingĩhota gũtarĩria ũhoro wa cukuru, nĩ tũkĩhutirie cukuru, no nginya tũgakorwo tũgĩkĩrora ciana citũ. Reke tũkinye hau nĩ ũndũ wa hĩndĩ ĩngĩ, na mũndũ ũngĩkorwo na concern kana kĩũria Mũndũ no akĩhũrĩre. Ĩĩ. Mũndũ ũngĩenda, nĩ njokagia ngatho rĩrĩa ndamwĩta a Kĩnuthia, a Ngigĩ, a Kibe, we na arĩa angĩ harĩ mũndũ kwa njĩra ĩno. Ta rĩu india kwĩra ta rĩu maũndũ maya twĩna mweke wa kuona ciana iria ciothe, ta rĩu ta Mr. Wamai. Mr. Wamai nĩ mũrata wakwa mũno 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 mũno. Anjĩraga wambĩrĩrie kwĩharĩria harĩa ũkaritaya tani rĩu, akanjĩra nĩ ũgũcenjia ndova ũrehe Hampshire Down. Akanjĩra na wathiĩ ndĩritũ o ũrĩa twekaga, ũthiĩ wĩre aciari magekĩrĩra ciana maĩ matherũku, tondũ rĩngĩ source ya water ndũĩ. Na ũngĩrora maũndũ maingĩ, ndagĩtarĩ, no tondũ we nĩ njũĩ nĩ ngũteithateithagia. Ta rĩu nĩ wona ndakwĩrire ndũgathiĩ kũndũ kũrĩa raha na ũkĩnjigua nĩ ũngĩrĩ mwarahĩra mũno we kwanja ngendia gũteithia. Rĩu thaa ici ngĩrĩ information. Tũrera andũ atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ wagũrĩte kagũnda rĩu, thiĩ ũrore wone atĩrĩrĩ, no wake hau wakorwo tiguo kiuge nĩ gĩa kĩhara. Hunyũ nĩ ũmwe na arũme ĩ, nĩ wake investire kũndũ gũtagĩrĩire, thiĩ wake handũ hatũgĩru. Na maita maingĩ tũringagĩrĩria andũ mena rĩrĩa handũ ningĩ hena rĩrĩ hena kamaramu kanini. Tondũ Na ningĩ- ndũkĩenja mũno mũno mũno. Ningĩ namba igĩrĩ, nĩ wega kũrora history kana ndagĩtarĩ hau ũraka harĩ na itomboya, to kwĩna andũ maroka magaita maĩ me memory ta njogu, maĩ magacoka magakora mũndũ. Anyway, ndagĩtarĩ, ndacokia ngatho, tondũ wa mbere ngũcokeria ngatho nĩ wathĩkire, tondũ kwĩ we ũngĩrĩ mwarahĩre ũngĩarahĩirwo ũkarora na mbwe. Rĩu rĩ, mũndũ ũngĩenda kuona ndagĩtarĩ Chris Wambui angĩmũrutaga? Ũndũ wa mbere nĩ gũcokia ngatho ona kwĩ Inooro FM nĩ gũkorwo nĩ marahe andũ kamweke ma gũkorwo makĩmaririkana. Ũmenye rĩu thaa ici kwĩ mũndũ waririkana nĩ kũrarĩ na mbura na nĩ arambiri gũcaria nginya andũ a kũruta mũgeka marahũra, no nĩ ariganĩirwo maĩ make harĩ itangi rĩrĩ rĩ rĩ thĩ. Ũguo contamination ĩyo ĩrangĩrire nginya itangi-inĩ, ũguo na itangi rĩu nĩ rĩgũbatiĩ rĩkwo atĩa? Gĩthambio. Na nĩ ũndũ wa mũndũ wĩna concern ya ũgima mwega wa mwĩrĩ kana mathĩna mothe ma gut health kana mathĩna ma nda, ulcers na mau mangĩ na indigestion, no atũhũrĩre gwĩ 0721 500 900, 0721 500 900, nĩguo nake akorwo agĩteithĩka. Nawe wĩ hau wĩ mũciĩ, nĩ wega ũkorwo ũkĩririkana atĩ before wĩcirĩtie atĩ wĩna mbeca cia gũthiĩ thibitarĩ rĩ, na ririkana no ũhũthĩre mbeca icio kwĩrigĩrĩria gũthiĩ thibitarĩ na ũkorwo na ũgima mwega wa mwĩrĩ, tondũ rĩrĩa ũgũkorwo ũgĩthiĩ thibitarĩ ũgũkorwo ũkĩ waste indo nyingĩ na ũgũkorwo ũgĩ waste mathaa maingĩ. So nĩ wega ũgakorwo ũkĩmenyerera, na ũkĩmenyerera ũkaririkana kũmenyerera family yaku, ũguo ndũgakorwo wĩna limit ya gũkorwo ũkĩ adjust. Ta thaa ici kwĩna mbura, ũguo ũgakora mostly onokorwo nĩ maĩ maingĩ ũgũkorwo ũkĩhũthĩra for the season being, ũgũkorwo ũkĩ refill maĩ magakorwo makĩongerereka marĩa mothe ũrakorwo ũkĩhũthĩra na Okorwo nĩ ta gũkamũra indo, kũruga, kũruga kĩndũ gĩothe, tondũ most andũ aingĩ nĩ magũkorwo na point yarĩ maĩ maya ona nĩ ngũcoka mangĩkorwo mena E. coli nĩ ngũtherũkia ngĩruga cai macoke mathire. So most ũgakora nĩ no makorwo na heavy metals iria cingĩcoka ci affect mwĩrĩ waku. Ũguo nĩ wega andũ magakorwo makĩtaũkwo ũguo. Thank you, Dr. Ndero, kũririkania mũno arũme rĩu nĩ na arũme arĩa maratũthikĩrĩria maita maingĩ ũkoraga wathiĩ bata mũnini, wacoka woka gwĩthamba moko, no ndagĩtarĩ nĩ erĩga kũnjĩra aca, ũgethamba moko ũgathiĩ, tondũ nĩ ũkũgeithĩtie andũ, wahota gũkorwo ũcemanirie tu na andũ oro gũkũ, andũ ahogoi mũno gũkũ taũni oro na rĩngĩ na nĩ arwaru moko. Actually no to ũguo UTI nyingĩ cia atumia imĩte kũ athuri gwĩthambaga after andũ a before. Koguo iga wathiĩ bata ũkamba gwĩthamba. Ta rĩu njĩrega gũthiĩ mũkawa fulani, reke ngũthekie ndagĩtarĩ nĩguo tũtigane. We mĩkawa ĩno ya ndonga ĩgũtikĩrĩ rĩu ciĩtagwo gents, itiĩtagwo urine, ciĩtagwo gents. Rĩu mũthuri akĩona ũrĩa ũragĩthambia kũu, akĩona ndethamba moko, okay, ndakĩthiĩ bata mũnini na ndethamba rĩngĩ, akĩnjũria nĩkĩ gĩatũma wĩke ũguo na ndionaga arũme angĩ magĩka ũguo. Ngĩmwĩra nĩ ndagĩtarĩ wakwa wanjĩrire atĩrĩrĩ, ngĩũka nyuma na germs, nyambe ndĩthambe, ũthiĩ bata, ũcoke wĩthambe rĩngĩ. Rĩu ũmenye kĩrĩa wethamba gũthiĩ bata nĩ kũrigĩrĩria kĩga gĩaku ũngĩkorwo na rĩu haha nĩ disadvantage. Ndũĩ nĩ nyendaga gũteithia mũno majipia, ndũĩ umĩte na gũkũ rũgũrũ, rĩu nĩ nyendaga kũmũteithia ũrĩa tũgũikara taũni. Ũcoke ũkorwo wĩ mũremi, ĩtagwo jiji. Ũcoke ũkorwo uma hau wĩ mũremi, wathiĩ gwaku ndũgwĩthamba moko na ndũgwĩthamba mwĩrĩ, ũthiĩ bedroom ũcoke wĩre mama nake mathaa nĩ makinyire. Na kwĩragwo atĩ moko ũtukũ matirĩ handabu. Na no mahutie kĩndũ gĩothe. Ũguo ũgagĩkora rĩu harĩa moko mohera nakĩo kĩga gĩka-affect. Ũguo ũgakora nĩ wega andũ magakoragwo makĩona tũmaũndũ tũtũ no tũkorwo tũkĩoneka twĩ tũhũthũ, no tũcobu chaos kana mbara nyingĩ, tondũ rĩu ũngĩhota gũgĩtarĩria mũtumia waku atĩ we ũrathire ndũrarĩ na infection, ndũrathiĩte nja ya kĩhiko, no nĩ ũramũgwatirie infection rĩ, angĩtarĩrio na angĩ understand atĩ despite onathiĩ thibitarĩ akerwo nĩ bacterial infection is not a must be sexually be transmitted, agacoka agacokia atĩrĩrĩ, in this state the nature and anatomy ya mũthuri no agĩe infection nĩ ũndũ wa gũthiĩ kĩoro, ndagĩtarĩ akauga aca, no we mũtumia no ũgĩe, agacoka akamwĩra rĩu niĩ ndani ndiumaga mũciĩ. Wauga namba yaku nĩ 07 21 500 900 0 7 21 500 900. Thank you mũno ndagĩtarĩ Chris Wambui nĩ ũndũ wa maũndũ macio. Tũguo nĩ maũndũ very basic, ũhoro wa gwĩthamba moko, ũhoro wa gũtherũkia maĩ, gũtherũkia maĩ, tondũ ndĩronire atĩ ũgakora tũbebe tũracinwo, na ndirenda gũthũkĩria andũ biacara, tũbebe tũracinwo. No kĩũria atĩrĩ, mũndũ ũyũ ũracina mbembe nĩ arethamba moko, ona kana nĩ marigũ arendia, thwiti ici tũgũraga bara, kana mũndũ ũcio ũbatiĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ, kĩũria oro kĩmwe very basic, ĩĩ nĩ ma nĩ araruga, nĩ aracina, we mwene anyitwo nĩ bata, tondũ mũndũ biologically no nginya arĩthiĩ bata-rĩ, ethambaga kũ moko na e bara-inĩ. Maũndũ macio no nginyagia tũkeraga andũ, nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ mangĩng'otha, no no nginyagia ũkeyũragia atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ ũthiaga agĩtindĩkaga tũnyamũ, agatindĩka agatindĩka bara-rĩ, we mwene nĩ ũbatiĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ, ethambaga kũ nĩguo akũihũrĩre kiugo araihũra. Ona no wakĩcokia kĩũria kĩngĩ tũkũriganĩirwo kĩa ũhoro wa irio ici tugaga nĩ fresh daily rĩ, ici cia kĩbanda-inĩ rĩ, nĩ tũcokaga tũkeyũria maĩ mau akũrutĩte kũ? Andũ acio mathiaga bata kũ? Andũ acio, mũndũ ũcio auma bata rĩ, hau nja hena sink. Onake ethũkie mũno. Andũ aya morũragia ta marigũ gũkũ taũni. Yes. Ndaneuria kĩũria kĩu. Okay. Nĩ arakũnengera. No uge atĩ irigũ rĩu ndũrarĩa gĩkoni kĩa nja, ũrarĩa rĩa thĩinĩ. No ta wĩũrie atĩ tondũ nĩ mũndũ rĩ, akinya kũnyitwo nĩ bata athiaga. Thwiti ici mũrenderio. Smocha ici mũrĩaga. Wĩrĩga kũrũa mũno na igunza haha mũthenya ũngĩ atwarĩte njabu handũ na ngamũria ĩka koko kwenda gũtũninĩra mũthee. Watwara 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 mũthuri ũcio na mĩaka yake nĩ mĩthiru, angĩgĩa na kabacteria no amenya mohoro maitũ matingĩthomwo gũkũ. Thank you mũno Dr. C Wamboi, twacokia ngatho na Na nĩ ũndũ wa ndacokia gũkĩonekana ngatho. njĩra yaku na tũgakĩaranĩria. Asante. Karibu kuma. Thank you. Ithuĩ nĩ tũkĩraga andũ ũrĩa ũrĩa maũndũ makĩhana, tũkorwo ningĩ rĩu tũkĩrora ona ũhoro wĩgiĩ economy, nĩ nyuma tũgĩkorwo na Njathi wa Kabui. Njathi, Njathi, ndũgũgwetha, ndirakũnyita na ndiramenya nĩkĩ. Na rĩu Njathi ekaga ũguo, rĩmwe nĩ akoragwo arĩ gũkũ, rĩngĩ ndarĩ gũkũ, rĩngĩ e rũraya, rĩngĩ no kwarĩ ndege-inĩ. Mũndũ ũngĩhota kũnyita Njathi wa Kabui mwene ndĩramwetha na njĩra ĩrĩa twaragia nao, no tũgĩcoke tũgũkorwo tũkĩrora maũndũ matiganĩte ona ũhoro wĩgiĩ economy, na effects cia mbara ya Iran na Israeli hamwe na America, na to ũguo ona ũhoro wĩgiĩ economy tũkinyĩtie kũ harĩ maũndũ marĩa marathiĩ na mbere. Na he kaũndũ ndarora ndona rĩu anga anene rĩu nĩ marakarania. Marakarania na tondũ athuri acio nĩ arata akwa, nĩ njũĩ njĩra iria kũgera na arĩa marakarũke o hanini. Marakarũke na arĩa hanini harĩ kĩndũ gĩtagwo alternative dispute resolution. Andũ acio, andũ arĩa mamakuhĩrĩirie, mũmere horo, mũmere horo, tondũ nĩ hĩndĩ nao mekũmenya ũhoro wĩgiĩ the digital space, ũrĩa ĩgũkorwo ĩhana. Number two, wega nao arĩa mũno mũrahanyũka mũkoya mĩario mũgaikia page-inĩ cianyu nĩguo mũgĩe na andũ maramuma thutha, kwĩna Cyber Crime Act, it is there. Ah, ingĩũka haha tu nding'ũrie oro ũguo ndĩcirie kũruma mũndũ, watho ũcio wĩho mũnene mũno na internet ndĩriganagĩrwo, tondũ maita maingĩ nĩ ũrakora tũrakĩenda gũgĩkenia mũndũ mwena ũrĩa arakĩona hihi tarĩ guo mwega, no the lesson learned nĩ mwe ndacerete mabũrũri matiganĩte ndũmĩtwo nĩ Professor Theuri ũhoro wĩgĩmainie na negative peace, ũkagera Uganda ũgakora kĩndũ gĩtagwo 30 years of bananas. Andũ acio marũa mĩaka mĩingĩ mũno nginya hĩndĩ ya Idi Amin, Museveni agĩũka ũcio 1986, magereire maũndũ maritũ mũno. Ũndũ ũcio na nĩkĩo wonaga matiimaginaga atĩ mũthuri ta Museveni atarĩ ho marigagwo gwaikara atĩa. Thiĩ Rwanda ma 1994 na ndĩragwo kwarĩ na mbara nene mũno na kũrĩa thutha yarĩ ya Belgians na yarĩ ya 1954. Mbara ĩyo rĩ yarĩ ya maniũrũ, kwĩragwo atĩ mũhutu mũhutu rĩ ena iniũrũ kĩmande nake mũhutu ena mũcomo. Rĩu marũagĩra mbara-inĩ ya maniũrũ ũguo na kũraiha 1954. Mbara ĩyo marĩcoka gũka kũrĩkania wega na gũkũ 1984 hĩndĩ ya Rwanda genocide. Tũkwenda gũikara andũ matuĩke moderated hanini na mũno mũno angĩkorwo we ndũngĩhota kwĩyandĩkĩra, tiga reke acio marĩ igũrũ, tondũ metagwo they are political actors, reke acio marie ũguo mararia tondũ me level-inĩ ĩyo. No we nawe ndũgatonyerere maũndũ macio tondũ ona rĩu andũ makoya gekĩra page-inĩ yaku, tondũ nĩ ũkũhana kwĩna Cyber Crime Act na kwĩna mũthenya ngũgwĩtĩra wakiri oro rĩngĩ ĩtamĩtire, tondũ wakorwo kwĩna mwaka andũ megũthitwo na arĩa matarĩ kĩene nĩ gĩthurano gĩkĩ twerekeire. Rĩngĩ ũrenda gũgĩkenia ng'ania, ũrenda gũkenia ng'ania, ũrenda gũkenia ng'ania, rĩu ũgacoka ũgakĩguraria mũndũ. Na rĩu thikũ ici footprints Ũgũtũmĩra tu AI nĩ kũhota kwamũkĩra ndeto icio. Angĩkorwo nĩ gwĩka arĩ woneka no kũgĩa na mbara kana hotspots, maũndũ ta macio no hihi ũguo. Macio no maũndũ ngwendaga gũkĩgweta. Tũgĩcoke tũgũkorwo tũkĩaria na ndagĩtarĩ Stephen Gachie kahinda gatarĩ haraya. Majipi ũmũthĩ tu ndĩrenda o gũikara o ngĩkũmagĩrĩria that your tomorrow will be greater than today, and also my tomorrow will be greater than tomorrow. O we harĩa ũrĩ, we harĩ maũndũ marĩa ũragerera, tumenya tu mũthenya wa rũciũ ma nĩ ũgakorwo wĩ mwega. Rwĩmbo rwa David Ekene, Greater Tomorrow. Than today. My tomorrow must be greater than today. His hands are not short that he cannot reach to you. His eyes are never blind, he cannot see your tears. His ears are not deaf that he cannot hear you cry. Your tomorrow must be greater than today. Your tomorrow must be greater than today. No matter what I No face, matter, no matter what I see, no matter what comes no my matter what way. comes my way, no Hey, matter how I cry, one thing I know, one thing I know, ha, that is definitely in my my heart. tomorrow, My tomorrow ah, must be greater than today. and my My tomorrow. tomorrow must be greater than today. Oh, no matter, No matter what I no matter, no face, matter, no yeah, matter what I no see, matter what comes no my matter way, what comes my way, nothing, nothing no can move matter me. how I So cry, one thing I one thing know, I know, thank you, that Jesus. is Ha, definitely my heart. my My tomorrow. tomorrow must be greater than Say today. my tomorrow. My tomorrow must be greater than today. Hallelujah. I'm gonna sing in my Ah, tomorrow. Hallelujah. I'm gonna dance Hallelujah. in my tomorrow. Hallelujah. Hallelujah. I'm gonna Hallelujah. testify in Hey. my tomorrow. One thing I One thing know. I know, There's assurance in my heart. definitely in No my matter heart. what, my tomorrow My must be greater than tomorrow today. must be greater Ah, than today. say my My tomorrow. tomorrow must be greater than today. Sing hallelujah. I'm gonna Yeah. sing in my tomorrow. Hallelujah. I'm gonna dance in my tomorrow. This is my song. This is my I'm story. gonna testify Hey, in my tomorrow. one thing I One know. thing I One know, thing I know. that is My definitely God, in my my heart. My tomorrow. tomorrow must be greater than today. My My tomorrow. tomorrow must be greater than today. Mama, don't cry. You're gonna sing Yeah. in your tomorrow. Papa, my brother, sister, don't You're gonna dance in your cry. tomorrow. Wipe away your tears, my You're gonna brother. testify in Yeah. your tomorrow. For one thing I One know, thing I for one know, thing I know, that is definitely in my my heart. My tomorrow. tomorrow must be greater than today. I just know one thing and it's My tomorrow must be greater than today. Please don't cry anymore, anymore. You're gonna Yeah. sing in your tomorrow. Weeping and just for the night, joy comes in the You're gonna dance in morning. your tomorrow. Don't cry anymore. You're gonna Yeah. testify in your Say tomorrow. one thing I One know, thing I one know, thing I know. that is Yeah. definitely in my heart. Hey, My my tomorrow, tomorrow must be greater greater. than today. Oh my, My tomorrow. tomorrow must be greater than today. No No matter, matter what I no face, no matter matter, what I no matter see, what Wega mũno rwa David David Ekene. Atĩ my tomorrow will be greater than today, na noguo ingĩkũmĩrĩria harĩ maũndũ marĩa mothe ũragerera, ndũkagĩe na thĩna, that tomorrow will be greater than today. Nĩguo tũkorwo tũkĩaria na ndagĩtarĩ Gaciĩ, na nĩ tũgũkorwo tũkĩrora he kaũndũ andũ makoretwo magĩthaka gũkũ intaneti-inĩ mũno, kanyamũ karetwo Kasogonomics. Okay, highlights nĩ atĩ nĩ 5 trillion National Infrastructure Fund kana nyamũ ĩretwo Sovereign Wealth Fund nĩ ĩrĩkĩtie gũtuĩka approved nĩ cabinet, nĩ approvirwo finance major public projects. Rĩciria ndagĩtarĩ nĩ ũrandĩka maũndũ maya, ndagĩtarĩ Stephen Gaciĩ, na ĩno nĩ ya kũ-finance major projects without exercising borrowing, forming a new roadmap towards the first world country target. Kwĩ andũ tu marathaka ĩyo Singapore, to Singapore, but I think it's the first world country target. Ũhoro wĩgĩmainie na major infrastructure nĩ ũhoro wĩgiĩ bara, energy, ICT, water, with government data ĩgĩcite atĩ andũ aingĩ megũkorwo makĩona mawĩra nĩ ũndũ wa mĩako, building projects. Hustler Fund initiative have nĩ ĩdispersĩte tens of billions microloans, na makĩria ma atĩ ciringi mirioni 150 o mũthenya nĩ ikoretwo ikĩheo small entrepreneurs nĩ ũndũ wa kĩndũ tũreta scaling up, boosting financial inclusion and businesses. Ĩrĩa ĩngĩ nĩ the 5 billion Nyota program. Haha ĩgakorwo ciana ikĩheo, andũ anini, ciringi 50,000 kũrĩ young entrepreneurs nĩ ũndũ wa kũ expand na gũ scale biacara ciao. Ĩrĩa ĩngĩ nĩ growth in agriculture metrics, harĩ ũhoro wĩgiĩ mbembe, harĩ ũhoro wĩgiĩ ng'ombe cia iria kana iria, harĩ ũhoro wĩgiĩ cai na harĩ ũhoro wĩgiĩ cukari, with increased production na export earnings thĩinĩ wa Africa top milk producer ta ithuĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, na output reaching 5.2 billion liters annually, na nĩ tondũ wa kĩndũ kĩretwo the subsidy kuma kũrĩ thirikari. Ĩrĩa ĩngĩ nĩ job creation. Ũngĩrora under the new program cia affordable housing, kwĩna mawĩra 500,000. Kazi Majuu nĩ mawĩra 530,000 na Jitume Labs. Na nĩ wega mbeũ njĩthĩ mũgĩtũmĩra intaneti tu, tonyai tu maũndũ-inĩ maya, tonyai maũndũ-inĩ mũrore nĩ atĩa marathiĩ. Ta rĩu kwĩna anake maramakia mũno. Ndathire handũ kũrĩ na Jitume Lab, ndĩrona marahũrania mirioni 10 na mathi no uge hihi ndũkĩũĩ to to tũmaũndũ tũtũ anga kwaria hau. Nĩ wega mũrore mbeũ njĩthĩ nĩ atĩa mũrakorwo mũgĩka. Kwĩna kĩndũ kĩretwo diaspora remittances nĩ kũrĩte, surpassing 749, na ikĩo mbara tena ũrona ĩrathiĩ na mbere ti njega, 749.6 billion. Ĩrĩa ĩngĩ ningĩ nĩ akenya, na niĩ ndiũĩ kana we wĩ listed, akenya aingĩ nĩ matuĩkĩte delisted, over 7 million Kenyans delisted kuma kũrĩ CRB, restoring access to credit. Ũngĩkorwo wĩ listed, ndũngĩoya mbia, ndũngĩoya mbeca, ndũngĩkomba. Koguo maũndũ maya mothe ona andũ makĩaria harĩ maũndũ maingĩ, na nĩkĩo ndĩrenda gwĩta the political class, teke twehere maũndũ macio mothe ciĩtagwo political shenanigans. No tũcoke kũrĩ item we ũtara agree na ũhoro wĩgiĩ National Infrastructure Fund. Okay, ũngĩheana kĩ we ũtara agree na maũndũ macio megiĩ Hustler Fund kana Nyota kana kĩrĩ? No tũhote ku identify hihi ta maũndũ mana matano mohoro wĩgĩmainie nĩ tax cut, nĩ ũhoro wĩgiĩ economy, nĩ ũhoro wĩgiĩ gĩthomo. Maũndũ macio mothe hihi no tũmaige mwena ũmwe, tuge kambĩni itũ ya 2027 ĩgũkorwo ĩrĩ ũũ. Kenyitanĩra na mũthuri ũtagwo ndagĩtarĩ Stephen Gaciĩ. Ndagĩtarĩ Stephen Gaciĩ, wĩ mwega? Nĩ mwega mũno, ũrĩ mwega njamba ya wĩra? Nĩ kwega. Nĩ waigua ta mũrutwo ta arohĩga? Nĩ ndaigua no ũratwarithia. Ngiuge thengiũ nĩ ũndũ wa ũkĩnjĩta tũnyihie hwaĩ. Thengiũ. No tuge ona hwaĩ nĩ ũgĩkũrire anga nĩ ũkũnyihia ũtukũ. Gĩgeithie athikĩria othe Inooro FM na kĩbindi gĩa kera kũrĩa guothe marĩ, kũrĩa gwitũ kaũntĩ ya Nyĩrĩ, mũkũrũ-inĩ gwitũ Gakĩndũ, itũra rĩa Gathĩnji, na arĩa makĩrĩ diaspora. He mũrata witũ nawe wĩtagwo Maceria Mwangi, ũkoragwo kũrĩa Reading, na rĩ lady twathomaga nake etagwo Ciko, ũcio atũraga gũthikagĩria, akoragwo London. Twathoma nake kũrĩa cukuru wa Ndiainĩ Primary School. Yes. Mũirĩtu warĩ mũgĩ mũno. Yes, rĩu nĩ tũrakĩona ũrĩa thĩ ĩgĩikaire. Na ngwĩciria icio tũgĩciĩte no tũkĩmĩte is economic, geo economic politics. Nĩ geo economic. Na irahana ta ikũgĩa tari tari ta ikũreset the new world order. Especially nĩ ndonire mũndũ wĩtagwo Trump, mũrata waku, agĩkaya akiuga Europe ĩramũteithia. However, nĩgetha tũgĩset the pace ya the geoeconomic issues, nĩ tũronire prime minister wa Ngeretha athiĩte China akĩgeria kwambĩrĩria kũgĩa na relationship njerũ na Beijing arongoreirie biacara. Koguo no korwo nĩkĩo Ngeretha ĩrĩ very hesitant kũingĩra harĩ haro ya Iran, tondũ China nĩ mũthitue mũnene wa Iran na nĩkuo magũra maguta. Ngwĩciria most likely kwenda gũkorwo na redefinition ya NATO, tondũ ndĩrona kinya the members of the Northern Alliance Atlantic Treaty ta mara ta matarĩ magĩa na ũrugarĩ kũingĩra mbara. Gĩtũmi no kĩmũno kĩa Europe nĩ kũrora the interest ciao economically, tondũ twambĩrĩrie na maũndũ macro nĩgetha tũrĩũka Kenya tũrĩkie na micro. Rĩrĩa Ukraine yahũrirwo, nĩwe nĩkuo most of the Europe yarutaga gas na petro na maguta. So the only source now nĩ kũndũ gwĩtagwo the Middle East na kũrĩa Iran, Iraq, Kuwait, mabũrũri macio. Koguo ngwĩciria nĩkĩo hihi ũrakora Europe ĩrĩ very hesitant kũingĩra mbara-inĩ ĩyo, tondũ it start to lose economically nĩ ũndũ wa maguta. Ningĩ tũronire mũrataguo Trump akĩambĩrĩria kũgĩa na thiritũ ya hakuhĩ na Moscow, na nĩ tũugire most likely Moscow yahota gũkorwo ĩrĩ the beneficiary ya kwendia maguta, na tũronire ũkĩhana ũguo. Nĩyo Europe nayo ĩkoragwo ĩgĩ support Ukraine na ĩkauga rĩu Moscow yendia maguta ĩkũhota gũthiĩ kũhũra Ukraine. Koguo mbara ya Iran nĩ ĩturĩte maũndũ maingĩ. Ningĩ tũrakĩona Iran ĩgĩtarget mabũrũri marĩa mariganĩtie, marĩa makĩrutaga maguta na arĩa economy rĩao nĩ on tourism na economic hub na transport, iwanja cia ndege, nĩgetha ngwĩciria mabũrũri macio maigue ruo nĩgetha matige gũ support the US. Tũgakĩona ũkui na ũkinyanĩria wa ndege nĩ ũkũhotomio, especially tũgĩciria Dubai nĩkuo kwĩ the major transition hub, na kũrĩa Doha na nĩo marĩ airline ĩrĩa most Emirates, Etihad, kũrĩa Etihad makoneka tarĩo makũringwo mũno. Tũkona bei ya maguta ĩkĩambĩrĩria kũhaica nayo, tũkona tondũ maguta makĩrĩ ma gũkuĩka kwendeka, nĩ kuga ona demand ya dola nĩ ĩgũthiĩ thĩ. What will happen then? Nayo dola nĩ ĩkũ depreciate, tondũ gũtigũkorwo kwĩna demand ya ũgũri wa maguta, tondũ thoko ĩrĩa nene thĩinĩ wa thĩ ĩhũthagĩra dola. Ũguo nĩ tũkwambĩrĩria kuona kinya the world currency ici ingĩtiga dola iki appreciate against the USD, tondũ nĩ gũkorwo gũtakĩrĩ na demand ĩyo nene mũno ya dola. Tũka mũciĩ tũkona mũrĩmi wa majani ahutĩtio mũno, tondũ haro ĩno ĩngĩ ya gũthira nĩ kuga ona ithĩi cia macani nĩ igũtiga kũgũra majani, and it's very scary, tondũ kũrĩa Iran nĩ kũrĩ port ĩtagwo Port of Salala, I think Sahara or Sahara or Salala. Kũu nĩkuo gwĩtagwo, nĩkuo gwĩkagwo the major logistic ya majani, nĩkuo mathiaga magekwo shipment, magathiĩ Egypt, magathiĩ Pakistan, magathiĩ Europe, marĩa mangĩ magagĩtuo Iran. Nĩ kuga majani ma Kenya matiracipwo tondũ port ĩyo nĩ hinge, meaning KTDA most likely Kũremwo nĩ kũrĩha kinya mbeca ĩrĩa ya mũico wa mweri, tondũ gũtirĩ mũndũ ũrakĩgũra majani. Ũcoke tũmenye thoko nayo nĩ ũndũ wa mbara ya Sudan, naguo majani ma bũrũri wa Kenya maingĩ marĩa mathiaga Sudan matiragũrwo. Koguo there is that crisis, especially arĩ mũrĩmi wa cai, tiga no gũcenjirie. Koguo haro ĩrĩa yambĩrĩirie kũrĩa Iran ĩkĩoneka ta ĩrĩ ya America na Iran nĩ ĩrĩa tũgĩtaga the butterfly effect, kana kaũndũ karĩa kanini kahana ta ũrĩa kĩhuruta kĩbatabatagia mathagu, gĩgakorwo that effect ĩgakorwo ĩrĩ global. Kaũndũ karĩ kanini gakaneneha mũno na gakorwo na impact nene mũno, especially in global economy. Nĩ tũronire kũrĩa Philippines makiuga nĩ mambĩrĩria kũration maguta mao nĩgetha andũ othe mahote gũthiĩ. Koguo nĩ kuga o mbara ĩyo ĩngĩaga gũcũvwo in the next one week or 2 weeks, the impact, na no ngwĩre njamba wĩra, impact ya haro ya Iran nĩ tũkũmĩigua kinya hakuhĩ the second quarter of 2026, na ĩngĩthirwo na ũmũthĩ maũndũ mothe magacokanĩria wega maybe the third quarter ya mwaka ũyũ. Koguo nĩ tũronire Hitler ndĩnongerera maguta tondũ nĩ yakĩgũrĩte mbere, but now no ĩkorirwo hihi kũrĩa bũrũri ũgwĩ maguta gũtikĩ affectedwo nĩ haro. Ũcoke ũmenye andũ arĩa mabũrũri marĩa mendagia maguta, especially Africa, gũtirĩ bũrũri ona ũmwe ũribainaga maguta mao. Koguo maguta mao mothe mendagio marĩ low product, magathiĩ kũribainĩrwo Europe, magacoka magacoka. Koguo gũtirĩ kũndũ in Africa hihi kũrĩ na alternative source ya maguta tiga maguta marĩa marakiuma Middle East. Na tũronire Iran ĩkĩhinga gacĩra karĩa maguta maingĩ, almost 20% ya maguta ma thĩ harĩa mageragĩra mahingwo. Nĩ kuga atĩ ona maguta marĩa mokaga bũrũri wa Kenya, nĩ kuga rĩrĩa that ĩretwo the Strait of Hormuz, hau nĩho hagĩagĩra maguta almost 20% marĩa mathiaga mabũrũri maingĩ mũno, tondũ strait ĩyo ĩconnectaga the Persian Gulf to the Indian Ocean, na ĩrĩ hau next to Iran. Na Iran ingeciria no ĩhũthĩre kũhinga kana blockade ya njĩra ĩyo ĩrĩ tu ya kũ-negotiate rĩrĩa maigua bũrũri waigua hihi ũrĩ thĩ, tondũ America angĩkorwo ndĩgũteithio nĩ mabũrũri mangĩ ndĩrĩ na capacity ya gũtũma njĩra ĩyo ĩhingũke. Koguo nĩ tũgũkĩona maũndũ macio. Ndauga twambĩrĩrie na maũndũ marĩa mena the global geoeconomic factors, tondũ nĩ maũndũ ma kũ impact harĩ mabũrũri maingĩ. Nĩ tũronire kũrĩa US inflation nĩ kĩambĩrĩria kũhaica, tondũ rĩrĩa thogora wa maguta wahaica nĩ kũgĩa na kĩndũ twĩtaga fuel led inflation, na thitima, indo ta icio, ũkui na ũkinyanĩria tigiti wa ngari, production cia industries, tondũ no mwaka magĩkinyanĩria indo iria ma produce. Koguo most likely ona bũrũri wa Kenya nĩ tũkuona inflation ĩgĩthiĩ igũrũ kana thogora wa mũtũrĩre ũkĩhaica. Na tũngĩongerera the impact ya mbura ĩrĩa ĩkuo, nĩ tuonete mbura nene koneka ta ĩrĩa ĩtarĩ kĩmera, tondũ ũrĩa ĩreka nĩ atĩ nĩ ĩrathũkia kĩndũ kĩa mbere kinya indo iria ihandĩtwo. Number two, twahota gũkora kinya priority cia thirikari na ĩkĩhũthĩra mbeca nyingĩ nĩ ũndũ wa kũmanage disaster na ũhoro wa kĩguũ na indo nyingĩ ithũkangĩtio nĩ mbura. Koguo na indo iria ikũraga na mĩeri 3, iria tũgĩtaga, iria tũgĩkoraga o mũthenya o mũthenya on our dinner table, icio nĩcio itũmaga rĩmwe ũkore month to month inflation. Tũngĩkora inflation ya irio, food led inflation, tũkore inflation ĩrarehwo nĩ maguta nĩ ũndũ wa thogora wa maguta, then nĩ tũgũkĩona hihi kinya thogora wa mũtũrĩre ũkĩhaica na kinya cost of living. Ĩdistort kinya budget ĩrĩa thirikari yerekeire gũthondeka. Gwĩciria ngwendaga gũkĩrĩ that into the perspective nĩgetha mũthikĩrĩria amenye rĩrĩa kwĩna haro Iran ĩramũhutia kinya gwake metha-inĩ hwaĩ-inĩ. Harĩa gatheri karĩa kũrĩa kana thitima ĩrĩa kũrĩha kana maguta marĩa gũkaranga irio namo kana gĩtũngũrũ kĩrĩa akũgũra thoko, tondũ ũguo nĩguo thĩ hana in terms of economic, geoeconomic, both geoeconomic factors and geoeconomic politics. Ta rĩu ngĩũka nĩ ngwendaga kũnyua tũmaguta na ndakora ceceni nyingĩ itarĩ na maguta. Ndamũria, ndoria andũ acio manjĩra, ĩhĩ, tũtirĩ na maguta ĩ, no we harĩa ũkuona rĩ, ũnyue ta maguta mangĩgũtwara kiumia kĩmwe. No igua ũcio nĩ attendant wa betũrũ. Yes. Ĩ, nduona ĩyo nĩ impact. Nĩ impact, nĩ impact nene. Kana nĩ kũhitha marahitha maguta kana nĩ atĩa? No nduona rĩu ndeto icio nĩ ciambĩrĩria gũkinya. Ĩĩ, no ikuo ikinyĩte, no gũtibataire ũguo tondũ bũrũri ũkorwo na maguta ma kũigana ngwĩciria mĩeri 2. Na ngwĩciria nĩkĩo rũhonge rwa EPRA rũtanahongerera maguta, tondũ rĩrĩ thogora ũrĩa magũrĩte naguo nĩ wa hau kabere. No tũgĩthiĩ mweri ũyũ ũngĩ kana the next one month, angĩkorwo haro ndĩgũkorwo ĩthirĩte, ona angĩkorwo ĩthirĩte, no mũhaka tũgakĩigua impact tondũ maguta nĩ makĩhaicĩte. Na rĩu ona ũndũ ũrĩa mũritũ nĩ atĩ nĩ kũrĩa maguta ma kũhĩtũkĩra. Nĩguo ndauga no ũkorwo bũrũri wa Iran nĩ ũramenya ũrĩ na kaũndũ kamwe kangĩtũma Amerika ĩthiĩ metha-inĩ, tondũ nĩyo mena njĩra ĩrĩa ĩhĩtũkaga maguta 20%, the Strait of Hormuz. Akorwo bũrũri wa Iran nĩ ũramenya nĩ ũrĩtũma Europe yarĩrie Amerika, tondũ Trump nĩ ambĩrĩirie gũthaitha allies akĩmera makĩingĩrĩre mamũteithie, tondũ njĩra ĩyo nĩ ĩkwenda ĩhingũke. Number 2, nĩ tuonire Israel makiuga nĩ moragire anene erĩ a jeshi ya Iran, koguo tũtirona haro ĩyo ĩgĩthirathira. Na tuona nĩ tũkuona the international news atĩ kinya ona kĩwanja kĩa ndege kĩa kũrĩa Doha gĩkũhingĩtwo, embassy ya kũrĩa ya Iraq, ya USA in Iraq nĩ ĩtharĩkĩirwo, ona gũtuĩka missiles kana drone itinakinyĩra. Tũrona bũrũri wa Kuwait naguo ũkiuga gũkĩrĩ na casualties, no nĩ gũkĩrĩ ũndũ ũtarĩrĩte nyonire atĩ kũrĩa Pakistan ĩtharĩkĩire bũrũri wĩtagwo jirani yake hau Afghanistan na ĩkoraga andũ 400 thibitarĩ. Koguo ngwĩciria ona mbara ya Iran ĩratũma bũrũri mangĩ matake advantage, meke maũndũ marĩa matangĩrekire mbere na nĩ makorwo mehithĩte harĩ haro-inĩ ĩyo. Koguo haro ĩngĩaga gũthira njamba ya wĩra kana ĩngĩaga gũcũbwo, mwaka ũyũ no ũkorwo wĩ mũritũ mũno kinya ona tũgĩthiĩ ithurano cia 2027, especially the first quarter. Angĩkorwo haro ĩno ĩthiĩ kinya hakuhĩ mweri wa gatano wa gatandatũ, it will be very difficult for many economies cia thĩ kũ reset. Thank you mũno Ndagĩtarĩ Stephen Gachi, agĩthiĩ kũrĩa rware ũkĩngeithanĩria. Nĩngũgeithania, nĩ thengiũ na ũrĩa ũkĩinũkio wega. Niĩ ngĩrorera mũbira hanini. Ĩ mũbira nĩ timu ĩrĩkũ na ĩrĩkũ ĩrathaka? Kwĩna timu nyingĩ, ũrĩa ndĩrona haha, ndĩrona wa timu ya ngwĩciria Professor Mũrĩu Arsenal ndona ta aingĩria. Na gũkĩrĩ wa Man City na mũndũ ũgwĩtwo Real Madrid, nĩ kũrĩ na wa Chelsea na PSG. Na ngwĩciria harĩ timu ndĩciria no anga Betty Mwaura ũmĩsapota wetagwo Sporting Lisbon. Ndona aingĩria mũndũ ngoru 4 yakĩrikaba ire ahũrĩtwo 3, koguo ngwĩciria Coach Betty timu yake nĩ yagĩthiĩ wega. Ndĩkũmetha mũno nginya ndagĩtarĩ kabata matiramanyitĩka rĩu, na nĩ ndĩretha timu-inĩ ya university mũndũ ũkũnduta ũhoro wa mũbira nĩguo hote kũ identify team. Ũyũ ona ndwendaga maũndũ maingĩ, wendagwo kũhingũria maitho. Ndũĩ rĩu, rĩu atwanjĩra we timu yaku ĩkoragwo ĩrĩ ĩrĩkũ? Niĩ ndirĩ, niĩ ndwa nyingĩ mũno tondũ njugaga niĩ ndiendaga kwaga itarĩ toro. Ĩrĩa yacinda nĩyo heaga gĩkombe. Tondũ rĩu mĩaka ĩno tũrĩ to gwĩkenera. No wĩre andũ matige kugagĩrĩria mũno. Nĩ mateaga andũ toro. Ngwĩciria ndũrona rika-inĩ nĩrĩo rĩingĩ. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Thank you mũno Ndagĩtarĩ Stephen Gachi. Good night, thanks. Asante sana. Na maũndũ macio ndũngĩmaigua kũndũ kũngĩ tiga thĩinĩ wa tabarĩra ĩno itũ ya kĩara. Naguo mũthenya wa rũciũ twĩna Njenga thĩinĩ wa tabarĩra itũ kĩendere haha tabarĩra itũ ya Kĩmũrĩ tomorrow. Tũgakorwo tũkĩrora kũhonia ironda thutha wa gũkuĩrwo nĩ aciari. Tũgakorwo na mbeũ njĩthĩ mũthenya wa rũciũ na kũrora ironda iria ciana ikoragwo ciĩ nacio rĩrĩa makuĩrwo nĩ aciari ao mũthenya wa rũciũ. Na ningĩ tũgagĩkorwo twĩna Susan Gitau, Ndagĩtarĩ Susan Gitau, na tũgagĩkorwo tũkĩrĩ nake mũthenya wa rũciũ. Gũthakĩra nyĩmbo cihande thaa 6 cia ũtukũ. Judge them, judge. In your eyes, judge them. In the region. I chant down Babylon right now. Chant down wicked men right now. Come make me chant down Babylon right now. Them and the wickedness right now. For the Babylon them a fight against the ganja man. The ganja man in a Babylon happens to be the righteous one. Because of that, I chant down Babylon right now. Heat down wickedness right now. They have committed abominable works. The wickedness reached to the eyes of Jah. The eyes of Jah is looking down, but they cannot see. Guiltiness abundant, wickedness bear this year. We chant down Babylon right now. Beat down wicked men right now. Chant down wicked men right now. Fight down wickedness. For the people they must have innocent man back against the wall, and the wicked men above. But that isn't all the right. I chant down wicked men right now. Fight down the wickedness right now. Stop lasciviousness right now. Eliminate the wickedness right now. Oh, what a world. What a miserable place, man. I man try hard to live Rasta, but sure. I'll fight the wicked men right now. Fight them to the end right now. Rasta and them are no friend right now, for they are turning back. Their minds at the back of this man. I know him so long. so long, I never want to lose my respect for him. This man he taught me a lot. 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 Some politician is political hustler. Some politician is political hustler. They always only care about the family. Yes, they always only care about the family. What about the majority? Oh, what about the majority? The dregs of society. Yes, the dregs of society. Small people, you should see them. Small people, you should hear them. Small people, you should see them. Small people, you should hear them. Wanafunzi, leo tunamtambulisha mwalimu mpya. Ayo, zombie, zombie, oh zombie, oh. It's kids, baby. Wanaosema mekuzidi wamemzidi huu, labda kusafi bibi na nyingi tatu, si wa kuonjwa kumezwa, labda watemwe tu, wivu ugonjwa vindekeza vimeshushuka juu. Wendo maibaringo kibinda koi, kifanya maringo akisitohoi, kawe dereva miutingo penzi letu roli, liendeshe kwa maringo tusivamie pori. Niapo pepe yangu mimi kifaa kimimi, siwezi nyanyuka aibu na tunaga chini, satoto nini unishitoa injini, kama unanipa nipe mispendi kudondishiwa chini. We bwana niende kwa nani sanyenya, niende kwa nani sanyenya, niende kwa nani sanyenya, niende didene, niende kwa nani sanyenya. La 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 la. Embe dodo, nimelala mchangani, nimeoza si kidogo, niko hoi tapani, iwe huba au virogo, kazi kwenu kina nyani, bana hamna gadogo, kwani kuna jipya gani? Wendo maibaringo kibinda koi, kinifanya maringo akisitohoi, hawe dereva miutingo penzi letu roli, iendeshe kwa maringo tusivamie pori. Niapo pepe yangu mimi kifaa kimimi, siwezi nyanyuka aibu na tunaga chini, satoto nini unishitoa injini, kama unanipa nipe mispendi kudondishiwa chini. We bwana niende kwa nani sanyenya, niende kwa nani sanyenya, niende kwa nani sanyenya, nikuache wewe, niende kwa nani sanyenya. Eni ni rwimbo rwega rwa Diamond nani na muge na utuku mwega tucemanie muthenya wa rucio kwa wendi wa Ngai. And good night gutigire moko-inĩ ma mũthuri ti Shohi Waithabethu. Then suddenly we got our first glimpse of the wild mountainous land of the Kikuyu. A long time ago, I think I haven't seen bendera yetu ya ere iguru ri nyokorwa ringi. We must show the world that some of them have misunderstood us, and it's only by our action they will know that we mean business. Ndugu itũ na Mwene Nyaga. Nĩ ĩtuĩkĩte cumĩ kũrĩ mũbeberũ, naho hau harĩ cumĩ noho harĩ ũthũ, rũmena na mũku. Gĩkũyũ, Gĩkũyũ, Gĩkũyũ. Tũrĩ a Mũmbi. Aikia maitho manjarara tabara, ũmenye ciana ici tũraciara irĩ na mĩaramĩre mĩnene na mĩkĩru, nĩ ciana cia kĩrathimo. Twacoka maganjo irotera mwaki mwĩhĩrito. Taikia maitho manjarara tabara, ciana ici tũraciara irĩ na mĩaramĩre mĩnene na mĩkĩru, nĩ ciana cia kĩrathimo. Twacoka maganjo irotera mwaki mwĩhĩrito, ũrũmwe na wendani nĩ kĩo gĩaku, ũrũmwe na wendani na kĩo gitũ, ũrũmwe na wendani nake Ngai atwambarie. Ngai mũrĩithi mũrũmbũiya nĩwe ũrĩ mbere, tũrathimĩirwo kĩo mũndũ rĩ neno Gĩkũyũ twĩ thayũ yagwa tũkenyũrana. Ngai tũma tũririkane twithanĩrio-inĩ rĩa rũrĩra, twahoya wendo na irĩkanĩro cia maithe, ũrũmwe na wendani nĩ kĩo gĩaku, ũrũmwe na wendani na kĩo gitũ, ũrũmwe na wendani nake Ngai atwambarie. Ngai mũrĩithi mũrũmbũiya nĩwe ũrĩ mbere, ũrũmwe na wendani na kĩo gĩaku, ũrũmwe na wendani nĩ kĩo gitũ, ũrũmwe na wendani nake Ngai atwambarie. Ngai mũrĩithi mũrũmbũiya nĩwe ũrĩ mbere. Taikia maitho manjarara tabara, ciana ici tũrarera nĩ irĩ na mĩaramĩre mĩega, cionereirio kwara ciũĩ itiumagandĩra, na itarĩ ta mĩrĩrĩ haraganagio nemwe, ũrũmwe na wendani nĩ kĩo gĩaku, ũrũmwe na wendani na kĩo gitũ, ũrũmwe na wendani nake Ngai atwambarie. Ngai mũrĩithi Sitie. Nĩnjũĩ wega ndũgũ mũnyendi ĩwũiyĩtarago na makinya no thure ngoma na ngoro yothe ũcio ũngĩkora kũingĩrĩire kana gatonyerera aciari aku wĩ makona ti wega tũhikanie no atũme niĩ ndĩrute muoyo rĩu. Mũtumia wa gwitũ wĩwetire ndikagĩa na mũka ũciararaga gĩthiĩ na ũtukũ wondoimĩkaga cia kũimbũria na no agĩkorwo thiĩte kwanyu wĩ tondũ arĩ kandũ a thumu mũrũrũ wona ndamenya matũ kwĩhume morĩu. Ĩyo nĩ ingĩrĩa ya rũthũra ĩikaraga irima-inĩ rĩa mũnyũ o harĩa mbũri cirĩagĩra rĩrĩa cioka kũrĩa gacimakia na ũĩ wega nĩ kĩrĩa mũnyũ ĩ ndũkareke tũnũhe wendo tũhũ nĩtwĩte na rĩtwa rĩa Ngai arotoma. Andũ othe arĩ wendo citi hau nĩho Ngai aikaraga ndamuoya tũhe ũmĩrĩru twehererie magerio makoma tũthambie na thakame ya mũriũ na tuoe mbete ya wendi wake twakĩre mũciĩ andũ mekwĩnogia tũ. Kĩnyite guoko rĩu tũinũke tũgatũranie tigana na andũ ndeto ciao ndaritinyaga ũngĩmetĩkia citinĩwora ũgakoroge mũthingi witũ tondũ niĩ ndari nowe nyendete mekwaria na matũtige hamwe cikie. Say leta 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 Adamusene ae umarire njarũ ndũkamathikĩrĩrie Adamusene ae umarire njarũ ndũkamathikĩrĩrie. Maragia kwene kwao gũkĩaga ĩ umarire njarũ ndũkamathikĩrĩrie Maragia kwene kwao gũkĩaga ĩ umarire njarũ ndũkamathikĩrĩrie. Nateithĩrio Kaboci Mũturu wa Kamoa Gĩkonyo Tutu na Kanesh wa Timboroa. Rĩha ũkue honokia mbeca makĩria na Heritage Mabati Mills ũkawegwatĩre discounts ũtangĩtigithia harĩ corrugated na box profile na ciringi 353 harĩ mita namo brick tile na roman tile na ciringi 370 harĩ mita. Mabati maku ũrareherwo harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ hatarĩ marĩhi no akorwo ũrarĩha no kue mabati maku ũkũmoya thutha wa ihinda rĩa mathaa 2 tu ũthondekeirwo kũringana na wendi waku. Tũhũrĩre thimũ ũmũthĩ kũgerera 0746 667 456. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Hapa shabiki.com lugha ni big wins na kuomoka. Hit multipliers za juu on Aviatrix, JetX, Hydroplane, Comet Crash au Aviator na ucelebrate big wins faster faster. Upgrade game yako. Download app ya Shabiki on Play Store na utawale hizo skies ukikamata mamili in seconds. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by PCLB license number PGA 0001082. Nĩ kĩheo kĩa mũthenya ũngĩ mwerũ. Tũgĩkũra mũgithi ũyũ waracũria, tũkũria Ngai atwarane na ithuĩ. Kwambĩrĩria thaa ici nginyagia thaa 10 cia kĩroko. Wacha kubahatisha, anza kuwin. Form mpya imefika. Hii form ni cheza cheza. Huna bundles, huna smartphone, usiwori. Dial star 770 hash sahi. Na cheza cheza huchezi hard, unacheza smart. Tuko na AI system inafanya hiyo kazi ngumu for you. Chagua quick bet, single bet ama multi bet. Weka stake yako na uache system ikupatie win yako. Games zikiingiana, wallet inanona instantly. Cheza cheza leo. Decide how much you want to win. Dial star 770 hash now. Usi stress. Cheza cheza. Not for persons under the age of 18. Gambling can be addictive. Cheza Cheza is authorized and regulated by BCLB under license number BK 0000856. Kwamũkĩra rũgambi gocai mwathani rwa Hymnos thimũ-inĩ yaku ta Skiza tune. Hũra star 860 star 278 hash. Gocai mwathani wa theru, nĩũtũmĩte iria iriku, rũgendo rũkirie go, twambate na mwĩrĩ wa roho. Gocai Ngai witũ, gocai, gocai mwathani wa theru, mathĩna mathiĩte gũthira, twambate na mwĩrĩ wa roho. Kwamũkĩra rũgambi gocai mwathani rwa Hymnos thimũ-inĩ yaku ta Skiza tune. Hũra star 860 star 278 hash. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũũgĩ ũrĩa wa ma kuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhooto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene. Tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩaiyo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai, tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Narĩ korwo thĩ yamenya ũnene wa rĩtwa rĩaku. Ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya 12 cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Hapa shabiki.com lugha ni big wins na kuomoka. Hit multipliers za juu on Aviatrix, JetX, Hydroplane, Comet Crash au Aviator na ucelebrate big wins faster faster. Upgrade game yako. Download app ya Shabiki on Play Store na utawale hizo skies ukikamata mamili in seconds. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by PCLB license number PGA 0001082. Kwamũkĩra rwĩmbo gacũmbĩrĩ rwa Sarah K thimũ-inĩ yaku ta Skiza tune. Hũra star 812 star 790 hash. Nĩndĩrona Jesũ, no anjetereire, nĩkĩerũe, aemere, ene na moko, na njĩra. Kwamũkĩra Kwamũkĩra rwĩmbo gacũmbĩrĩ rwa Sara K thimũ-inĩ yaku ta Skiza tune, hũra star 812 star 790 hash. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ, nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga ũikũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nayo mĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra, ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwũinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarũa nĩ twĩtĩaga nĩ Inooro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyĩ kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro redio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno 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 mũno, tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo redio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Mo maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Unataka kuwin ngapi leo? 2500, 5000 ama 50000 Kenya shillings? Usiguess odds, changamka pale Cheza Cheza. Dial star 770 hash na uchague option 7. Hii ni multibet ya wajanja. System haikupei stress, inakuuliza tu maswali mbili: uko na pesa ngapi na unataka kushinda pesa ngapi? Hapo hapo AI system inachambua magame na inakupangia mkeka moja safi ya kukufikisha kwa hiyo 5K. Dial star 770 hash, wekelea stake, uomoke teke teke. Usihangaike kutafuta matimu, system inasort shughuli chap chap. Dial star 770 hash leo, usistress, cheza cheza. Not for persons under the age of 18. Gambling can be addictive. Cheza Cheza is authorized and regulated by BCLB under license number BK 0000856. Aikari a Gatũra nginya Gĩtũra, Gathangari o nginya Mũthangari, othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Inooro. Ceceni hakuhĩ nawe. Joyce wa mama Samido Kĩndũ gĩothe kĩ mũrĩo he magego nĩ thumu. Wendo witũ kũra kĩhumo nĩ niĩ mũhĩtia, nĩ kũigua ũru angĩkorwo raumagarire. Ũrateanĩrĩre ikoira rĩcitũ nawe, ũrateanĩrĩre ikoira rĩcitũ nawe. Hatirĩ kĩrĩko na kĩmwe ingĩririkana, nĩ mbara ya heho ũhũraga kaga thayũ. Oyage ũrarokwa na niĩ ta itarĩ na gwakwa ĩ, reke ngweherere wĩtware na niĩ ndĩtware, reke ngweherere wĩtware na niĩ ndĩtware. Wendo witũ umĩte kũraya, nĩ wagĩrĩirwo nĩ gwĩtiria makũmbĩ mothe. Ĩtakura ĩgwatagia rũhuho, nyonia na ciĩkotire rĩrĩa watũragia ũrimũ. Mofan, no ũrendia avocado? Maũndũ macio ũrauga ndekire ũrauma gwakwa, nĩndĩrirĩte rĩkũrũndwo ndĩrega ruoro. Ciakĩyumbũra ndari ndahũragwo mũno ĩ, kamũre gakĩrwerirwo ndere gakĩhetwo, kamũre gakĩrwerirwo ndere gakĩhetwo. Kana atia Samburu? Itĩo iria ndĩrakũhete ũraitĩrĩire thĩ, ndĩrakwendete ngĩriganĩrwo niĩ mwene, na ndũngĩconoka wanyona ũkerĩrithia ĩ, maithori maku morabu nĩndamenyerire, maithori maku morabu nĩndamenyerire. Wendo witũ umĩte kũraya, nĩ wagĩrĩirwo nĩ gwĩtiria makũmbĩ mothe. Ĩtakura ĩgwatagia rũhuho, nyonia na ciĩkotire rĩrĩa watũragia ũrimũ. Kĩnyanjui wa Wilston Homes, enderia andũ manyũmba biũ. Nguĩte ngoro no ngwendete mwarĩ ũyũ wene, mũira nĩ niĩ ndakũrutire gwa aciari aku, ngĩmera ndia nĩ ndĩgũtĩkagĩra kĩaĩ, nĩkĩo Nĩkĩo ngũkũria ũcoke mũciĩ tũrere ciana. Nĩkĩo ngũkũria ũcoke mũciĩ tũrere ciana. Ndĩratuĩte itua ngĩhĩta ndũkanyona rĩngĩ. Wagweta ciana ndaigua ta wanjĩrĩria kwaria. Ũguo ũranyona ndirĩ ũndũ ndigĩte na thutha ĩ. Na Ngai ateithie ciana ici itikanagũtũkie. Na Ngai ateithie ciana ici itikanagũtũkie. Wendo witũ umĩte kũraya, nĩwagĩrĩirwo nĩ gwĩtiria makũmbĩ mothe. Ĩtakura ĩgwatagia rũhuho, nyonia na ciĩko ti rĩrĩa watũragia ũrimũ. Maina wa Young Rai, clearing and forwarding. Wewe. Samido. Oh yes. Wawa. Joyce wa mama hĩndĩ ĩrĩa yothe macemania na mũndũ ũgwĩtwo Samido. Si unajua inakuanga mauano bwana. Matwambĩrĩirie na rũrĩa rwarĩ rwa mbere rwetagwo Ihinya Ihoha. Rĩu rũrũ nĩ rũngĩ rwĩtagwo Wendo Witũ. Rũrũ no rwa gatene by the way, ti rwa rĩu. Rũgĩtwambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Asante sana. Gũkũ nĩ kwa Inoro, nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Niĩ na niĩ njĩtagwo General Shohi wa Ithebethi. We ũratũthikĩrĩria wĩkũ? Good morning. Asante sana nĩ gũcagũra Inoro. Thengiũ nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Thengiũ nĩ ũndũ wa gũkorwo tũcagũrĩte. Oh yes, karibu sana. Reke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ĩno njega, tabarĩra ya Racũria. Ũmũthĩ nĩ mũthenya ũrĩa twĩtaga Racũria Ladies Wednesday, mũthenya mũthaka mũno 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 mũno, tũgũtwarithania twĩ hamwe wega tũtarĩ na haro, na tũgĩcokia ngatho kũrĩ we ũrathiĩ na mbere na gũtwamũkĩra harĩa hothe ũrĩ. 22989 nĩ ndoka ĩtagwo Cohi wa nyina Cohi kana Cohi General mwenyewe. Tupelekane vizuri, tũthiĩ wega biũ tũtarĩ na kaũru, nĩgetha ndeto ĩno ĩgĩkorwo ĩ ndeto njega mũno. Kwĩna ngĩmu irathiĩ na mbere, koguo nĩkĩo ũrakĩigua kwĩna hũ nyingĩ ũguo. Kwĩna ngĩmu irathiĩ na mbere. Arsenal ndagĩka ĩno me kĩharo marathaka na imwana ciĩtagwo Bayern Leverkusen. Ngĩmu ĩyo ndagĩka ĩno ĩ ndagĩka ya 54 na Arsenal makĩrĩ mbere. Arsenal me mbere, maumĩte ngĩmu ĩyo yaumĩte 1-1 hĩndĩ ĩrĩa imwana ici ciĩrĩga gũcemania thĩinĩ wa ikereka rĩa mbere. Rĩu ndagĩka ĩno Arsenal makĩrĩ mbere. Arsenal wako mbele kiasi, tondũ makĩrĩ na mbaũ ĩmwe gwa gĩbũgũ. Na ithuĩ Chelsea, rekei ndĩmũtarĩrie ndĩmwĩre ti kwega ona hanini andũ a Chelsea. Hapana, sio kusuri hata kidogo bana. Chelsea nĩ mũkũririkana wega ta wega nĩ twatandĩkirwo mbaũ 5-2. Andũ au nĩ njũĩ nĩ mũkũririkana oro wega ta wega. Atĩ twarĩ akanĩke mbaũ 5 5-2 kĩreka rĩarĩ rĩa mbere nĩguo. Rĩu thaa ici tũraria na inyuĩ watu wangu nĩ tũhũrĩtwo mbaũ ingĩ 2. So aggregate nĩ ya kĩ? Aggregate nĩ ya 7-2. Yes, PSG imetugonga bao 7-2. Ũndũ ũcio ũgagĩtũma nyende kuga mĩario mĩingĩ ndikwenda ya mũndũ gũtinda akĩnjĩra ũrĩa tũhũrĩtwo, nĩ ndĩrageria kũmĩ-avoid. Koguo ũngĩkorwo wĩ mũ Arsenal ta mũndũ ũgwĩtwo Frozi wa Irimũ wa Karaji, ndikwenda maũndũ maingĩ ũmũthĩ tu, tafadhali ndienda maũndũ maingĩ, tondũ reke njuge tũrĩ ahatĩke, na ũngĩkĩigua mũndũ akiuga nĩ ahatĩke nĩ ũgakĩmenya mũndũ arĩ thĩ ndahũragwo. Kana nĩ wanyita ũhoro ũcio? Mũndũ arĩ thĩ ndahũragwo. So wachaneni na sisi tupumzike. Hega timu kangĩ getagwo Bodo Glimt kahũrĩte timu ĩgwĩtwo Sporting Lisbon Bao 3-0 ikereka rĩa mbere. Mũthĩ gatigĩthire gũcera kũrĩa gwa Sporting. Karingĩtwo bao 5-0. 5-0. Hey, ndĩmwĩre maũndũ mangĩ nĩ ma Ngai, reke ndĩmwĩre. Manchester City nao nĩ marathaka na imwana cigwĩta Real Madrid na ndagĩka ĩno tũraria nawe me bao 1-1. Manchester City already nĩ mahetwo kandi. Manchester mena kandi, mũndũ ũgwĩtwo Bernardo Silva nĩ akorirwo akĩonio kandi ndune, koguo hivyo ndivyo iko, hivyo ndivyo iko sasa. So tunangoja tuone. Watu ya Arsenal musiongee sana, tutirenda kanua kaingĩ andũ a Arsenal, avana turenda muhorere mutige maundu maingi tondu riu na inyue ai no muthii uguo mukiaria mwarie ndeto itaratukenia. Are we together? Tuko sawa? Gũchonjo aya 22989 gũkũ tikũngĩ nĩ kwa Inoro nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Good morning, njĩtagwo General Shohi wa the Faith. No ũnjarie nginya, no ũgerere nginya Kawaru, you are allowed. No ũgerere kũu guothe gũtirĩ handũ ũgirĩtio. Ũmũthĩ nĩ mũthenya mwega tũwĩtaga mũthenya wa Ladies Wednesday. Ladies Wednesday nĩgetha maũndũ magĩkorwo me chonjo, magĩkorwo me mega. Ũkanjĩra ũrenda gũthikĩrĩria rũrĩkũ na niĩ ngakũnengereria. Thaa 3:14. Good morning. Ũcio mũgũre ũka Nyuma gĩcagi ndarĩ kaingĩ kega kahonoku ũima innocent. Ndoka Nairobi ngĩcemania na Rusea kĩnjĩra gũkũ ndubia nĩ ya ciana. Ndoka Nairobi ngĩcemania na Rusea kĩnjĩra gũkũ ti kwa nyũkwa onge. Gĩkĩ kĩgi gĩkĩ kĩrũrũ ndoiga ndĩarie nĩ gĩkũnyumania. Kahiki kare ũi kahonokue ngĩruta kĩremba na ngĩikia kĩoro. Nyuma gĩcagi nĩ ndararaga kesha kanitha-inĩ kĩũngano kĩa arĩa atheru. Ndoka Nairobi ngĩambia gũkesha irabu, metha cia irabu ciatuĩkire kĩmamo. Ndoka Nairobi ngĩanjia gũkesha irabu na gwathera niĩ ndĩgagũre mũgima. Gĩkĩ kĩgi gĩkĩ kĩrũrũ ndoiga ndĩarie nĩ gĩkũnyumania. Kahiki karĩ ũi kahonokue ngĩruta kĩremba na ngĩikia kĩoro. Njoroge wĩ Atlanta geithĩka brother. Nyuma gĩcagi niĩ ndarutaga wĩira ngaraha mawĩko mega ma Jehova. Ndoka Nairobi ngĩanjia kũruta roko kanuthu ndũragia mũhuko ta ndawa. Ndoka Nairobi ngĩanjia kũruta roko o ithaa 5 nginya ngunde ikai. Gĩkĩ kĩgi gĩkĩ kĩrũrũ ndoiga ndĩarie nĩ gĩkũnyumania. Kahiki karĩ ũi kahonokue ngĩruta kĩremba na ngĩikia kĩoro. Kevin Ndoku wa Kĩgumo, geithania Kĩgumo. Nyuma gĩcagi niĩ ndehumbaga wega kĩremba kĩega na ibiriri nyoroku. Ndoka Nairobi ngĩrwo ndige o gĩcagi ũmũthĩ ũyũ niĩ njĩkĩraga tũnũi. Ndoka Nairobi ngĩrwo ndige o gĩcagi hapo hapo ngĩambia gwĩkĩra tũnũi. Gĩkĩ kĩgi gĩkĩ kĩrũrũ ndoiga ndĩarie nĩ gĩkũnyumania. Kahiki karĩ ũi kahonokue ngĩruta kĩremba na ngĩikia kĩoro. Nyuma gĩcagi ndiendaga kuona rũme ndikahĩngĩcwo njũre njĩra ya muoyo. Ndoka Nairobi niĩ ngĩtuĩka mũtana Kamau Njoroge bata moimekane. Ndoka Nairobi ndatuĩkire mũtana nditambũraga bata nyone kanuthu. Gĩkĩ kĩgi gĩkĩ kĩrũrũ ndoiga ndĩarie nĩ gĩkũnyumania. Kahiki karĩ ũi kahonokue ngĩruta kĩremba na ngĩikia kĩoro. Gĩakwa niĩ nĩ ndaikirie kĩoro kĩrĩa njũkaga nakĩo nĩ gĩa kũheo no nĩ herete o ta mwana ũrĩa ũrĩte kĩrĩa njũkaga nakĩo nĩ gĩa kũheo no njoheragia o ta mwana ũrĩa ũrĩte gĩkĩ kĩgi gĩkĩ kĩrũrũ ndaiga ndĩarie nĩ gĩkũnyumania kahiki karĩ ũi kahonokue ngĩruta kĩremba na ngĩikia kĩoro. Response Master Machakos Square wate Maito Virginia Wajiarire goro Woka Sikia utamu wa rumba. Maina wa Afro Studio. Oh yes, rwĩmbo rwĩtagwo gĩkĩ kĩgi kana tũnũi rũinĩtwo nĩ Mũgũre Princess. Rwĩmbo rwega mũno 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 mũno. Ndiũĩ kana rĩmwe na rĩrĩa rĩngĩ nĩ ũkinyaga handũ we ũgeciria ũhoro wa maũndũ marĩa andũ mageragĩra. By the way, kuma gĩcagi ũgoka Nyairobi, no kuma gĩcagi wĩ mũhonoku no ũgoka gũkũ Nyairobi na ũgatũria ũhonokio. Ũndũ ũcio nĩ ũbataire gũkorwo ũgĩkĩrwo harĩ maũndũ marĩa maritũ mũno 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 mũno. Kuma Nairobi no kuma gĩcagi kũrĩa Banana kana kuma gĩcagi kũrĩa gwitũ Ng'arua kana Ndũndũri ũkauma wĩ mũhonoku kũu ũgoka Nairobi na ũgatũria ũhonokio. Ũndũ ũcio nĩ ũrabatara nginya gũthomwo wandĩkĩrwo ibuku tondũ reke ngwĩre Nairobi nĩ gũtũra wĩ mũhonoku akĩrĩ ũndũ mũritũ mũno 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 mũno. Ndimenyaga nĩ atĩa gũthiaga, ndimenyaga ũhonokio naguo caitani akoragwo awambĩire kũwambĩra kũwambĩra such that ũkaga gũkũ ona ndũmenyaga nĩ atĩa ndagĩka ya kũgwa kwaga kũhonoka ĩkoragwo ĩrĩ ĩmwe. Ũngĩkona mũirĩtu ũkĩte Nairobi na agatũria ũhonoki na ageka nginya ũhiki wa kanitha na akagĩa ciana igathiĩ kanitha na igabatithĩrio o kanitha ĩyo, ai ũcio nĩ mũirĩtu nginya ũrabatara gũkorwo akĩrutĩrwo kĩrĩa certificate ya ũhonokio wake tondũ reke ngwĩre Nairobi ĩno it is not for the weak. This one is not for the weak. Ĩno ai ĩno ti ya kawaida. Aya ndiũĩ kana ndiũĩ kana nĩ ũĩ ũhoro ũcio, ndiũĩ kana nĩ ũĩ ũguo nĩguo gũthiaga. O nĩ wega ndagĩgũtarĩria. We andũ a Arsenal pigeni nduru tena mumefunga. Rĩu Arsenal ĩna mbaũ igĩrĩ. Arsenal ĩna mbaũ 2. Thaa ici tũraria nawe. Nĩ ndagĩka ya 64. Tũtikuona toro nĩ ũndũ wa andũ a Arsenal ma mwathani. Ngai rora wone ũrĩa tũbangĩirwo kugĩrwo na kũnegenerwo nĩ andũ aya a Arsenal mwathani. Ndũgetĩkĩre, ndũgetĩkĩre tuone ũru tondũ andũ aya nĩ matũbangĩire. Tarĩ mũno mũno rĩu ta ithuĩ andũ a Chelsea ithuĩ tũbungĩtwo mbaũ icio ciothe. Nĩ tũkwaga thĩ, nĩ tũkwaga thayũ. Ngai tũiguĩre tha na ũtũrorere tũtikanyamario. Tũtikae kũnyamario nĩ thũ ici. Thũ ici ciahota gũtũnyamaria. Thank you. Aya 22 989. Ndamenya nĩ ndĩratema. Ndamenya nĩ ndĩratema ngĩaria ũhoro wa andũ a kĩrĩa. Najua vizuri ni nani ninatema tema hivi. Ndĩangwaria ũhoro wa andũ a kĩndũ gĩgwĩtwo andũ a Arsenal rĩ. Ndamenya nĩ ndĩratema. Chege wa Step wĩ ũmwe wao. Chege wa Step by the way mũthĩ nĩ birthday yake na nĩ mũthuri wa njĩra tũkorwo tũkĩmũthakĩra rwĩmbo. No ndona mũthuri mũrata wakwa mũno wĩtagwo Peter Gachau. Peter Gachau nĩ ndamuona, mũthuri ũkoragwo kũrĩa Seattle, nĩ mũthuri mwega. Thank you very much. Ndona aranjĩra condolences nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ cũcũ wanyu Coĩ. Poleni ona by the way harĩ niĩ na bamĩrĩ itũ yothe no tũragĩthiĩ na mbere na gũcakaya cũcũ. Cũcũ nĩ aratũtigire, nĩ arahurũkire na Hatirĩ ũndũ tũngiuga tondũ rĩu Ngai Ngai endo akĩmenya nĩwe ũrutaga wĩra wake na nowe wĩkaga ũrĩa ekwenda. Rĩu hatirĩ atĩ ũndũ ũngĩ. Ithuĩ nĩ twĩtĩkĩrĩte kahurũkio mũthenya wa Friday kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Bibirioni kũrĩa nĩ Bahati. Andũ a Bahati nĩ moĩ Bibilioni kũrĩa kũrigania na kwa MP ĩtagwo Mũrembo gwa cũcũ no hau. So no tũrathiĩ na mbere na kuomboleza. Ngai no atũhete hinya, no twĩyũmĩrĩirie na tũgagĩkĩhoya ona hinya makĩria. Na thank you very much andũ arĩa marakĩndũmĩra condolences, thank you mũno mũno mũno. Ngai nĩ egũtũũmĩrĩria na egũthiĩ agĩtwĩkaga wega. Rĩu rĩ, andũ a Arsenal rĩ, andũ a Arsenal matongoretio nĩ Frozi wa Irimũ wa Karanji rĩ, megũtigana na ithuĩ to rĩu maũndũ mangĩ ti mega. Cege wa step rĩu mũthuri ũyũ gwĩkwo atĩa Cege rĩu ningĩ? Cege rĩu wambĩrĩria ndeto cia Arsenal. Arsenal ĩno yanyu nĩ ai, hii Arsenal bwana inatupeleka mbaya bwana, inatupelekesha mbaya bwana, bwana inafaa kuangaliwa. Inatupeleka vibaya bwana. Arsenal, Arsenal, Arsenal. What is Arsenal? What is this Arsenal bwana? Ai, hatirĩ ũndũ ũngĩ tũgĩke atĩa rĩu? Nĩ tuge atĩa rĩu? Aya, ũndũ ũgwĩtwo ũndũ ũgwĩtwo Cege wa kĩrĩa rĩ, nĩ nyuo nĩ ya mwana, nĩruo rwĩmbo nĩ ya mwana. Good, yes. Hena nyĩmbo igĩrĩ ingĩthaka. Aya, sawa sawa. Ngũhoetwo rwĩmbo rũrũ nĩ mũndũ ũgwĩtwo rĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Cege wa Step. Cege wa Step no ũkũnjĩrĩte tũthake rwĩmbo rũrũ. Anjĩra tũthake rwĩmbo rũrũ, ũkũnjĩrĩte tũrũthake tondũ nĩ birthday yake. So mũthuri ũyũ nĩ abangĩte kũmĩringa biũ. Ndio hiyo. Kũrĩa ũthire kũgũrwo nĩ nyuo. Nĩ nyuo, nĩ nyuo, nĩ nyuo, nĩ ya mwana, nĩ nyuo, nĩ nyuo. Ĩ mũhiki-inĩ ũyũ ũtarĩ na nyama na ndarĩ kĩũga nĩ nyuo. Nĩ nyuo, nĩ nyuo, nĩ nyuo, nĩ ya mwana, nĩ nyuo, nĩ nyuo. Ĩ ngari mũgwanja ithecetwo gĩchagu tũkĩburanire kwa itonye nĩ nyuo. Nĩ nyuo, nĩ nyuo, nĩ nyuo, nĩ ya mwana, nĩ nyuo, nĩ nyuo. Ĩ na ciatonya mambe marathimwo gwitũ kĩbura mũigĩrwo ngemi nĩ nyuo. Nĩ nyuo, nĩ nyuo, nĩ nyuo, nĩ ya mwana, nĩ nyuo, nĩ nyuo. Ĩ matikegwatie huho cia ngoma gwitũ kĩbura nĩ nyuo. Nĩ nyuo, nĩ nyuo, nĩ nyuo, nĩ ya mwana, nĩ nyuo, nĩ nyuo. Ũguo. Nĩ nyuo, nĩ nyuo, nĩ nyuo, nĩ nyagacũ, nĩ nyuo, nĩ nyuo. Ĩni. Nĩ nyuo, nĩ nyuo, nĩ nyuo, nĩ nyagacũ, nĩ nyuo, nĩ nyuo. Au. Nĩ nyuo, nĩ nyuo, nĩ nyuo, nĩ nyagacũ, nĩ nyuo, nĩ nyuo. Ĩ mahũrwo naguo maciare ihĩĩ, maciare airĩtu gwitũ kĩbura nĩ nyuo. Nĩ nyuo, nĩ nyuo, nĩ nyuo, nĩ ya mwana, nĩ nyuo, nĩ nyuo. Ĩ na makia mwaki ndũkanahore gwitũ kĩbura nĩ nyuo. Nĩ nyuo, nĩ nyuo, nĩ nyuo, nĩ ya mwana, nĩ nyuo, nĩ nyuo. Ĩ maciare ihĩĩ, maciare airĩtu gwitũ kĩbura nĩ nyuo. Nĩ nyuo, nĩ nyuo, nĩ nyuo, nĩ ya mwana, nĩ nyuo, nĩ nyuo. Nĩ nyuo, nĩ nyuo, nĩ nyuo, nĩ nyagacũ, nĩ nyuo, nĩ nyuo. Aya. Nĩ nyuo, nĩ nyuo, nĩ nyuo, nĩ nyagacũ, nĩ nyuo, nĩ nyuo. Nĩ nyuo, nĩ nyuo, nĩ nyuo, nĩ nyagacũ, nĩ nyuo, nĩ nyuo. Ĩ na makia mwaki ndũkanahore gwitũ kĩbura nĩ nyuo. Nĩ nyuo, nĩ nyuo, nĩ nyuo, nĩ ya mwana, nĩ nyuo, nĩ nyuo. Ĩ nĩ arutwo na nja kageithie guka, kageithie cũcũ, akageithie ciana, na geithie maitũ, na geithie baba nĩ nyuo. Nĩ nyuo, nĩ Nĩnyuo nĩnyuo nĩ a mwana nĩnyuo nĩnyuo. Ĩ nĩ ahũrwo naguo maciare ihĩĩ maciare airĩtu gwitũ kĩbura nĩnyu. O nĩnyuo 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 nĩ a mwana nĩnyuo nĩnyuo. One O nĩnyuo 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 nĩ nyagacũ nĩnyuo nĩnyuo. O nĩnyuo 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 nĩ nyagacũ nĩnyuo nĩnyuo. Nĩ maciare ihĩĩ maciare airĩtu gwitũ kĩbura nĩnyu. O nĩnyuo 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 nĩ a mwana nĩnyuo nĩnyuo. Nĩ maciare ihĩĩ maciare airĩtu gwitũ kĩbura nĩnyu. O nĩnyuo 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 nĩ a mwana nĩnyuo nĩnyuo. Ĩ nĩ marathimwo moigĩrwo ngemi gwitũ kĩbura na makia mwaki ndũkanahore gwitũ kĩbura nĩnyu. O nĩnyuo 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 nĩ a mwana nĩnyuo nĩnyuo. Ũguo O nĩnyuo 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 nĩ nyagacũ nĩnyuo nĩnyuo. Oh yes, rwĩmbo rũu nĩ rwa mũndũ gwĩtwo Kamaru rwĩtagwo atĩ nĩ nyuo ndĩrĩ nyagacũ. Ai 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 ai. Nĩnyuo nĩnyuo nĩ a mwana nĩnyuo nĩnyuo. Ĩ mũhiki nĩ ũyũ ũtarĩ na nyama na ndarĩ kĩũga nĩnyuo. O nĩnyuo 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 nĩ a mwana nĩnyuo nĩnyuo. Ĩ ngari mũgwanja ithecetwo gĩcha gwitũ kĩbura nĩrekwo itonye nĩnyuo. O nĩnyuo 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 nĩ a mwana nĩnyuo nĩnyuo. Ĩ na ciatonya mambe marathimwo gwitũ kĩbura moigĩrwo ngemi nĩnyuo. Ĩ nĩnyuo wawa. Nĩnyuo nĩnyuo nĩ a mwana nĩnyuo nĩnyuo. Ĩ matikegwatie huho cia ngoma gwitũ kĩbura nĩnyuo. Nĩnyuo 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 nĩ a mwana nĩnyuo nĩnyuo. Ũguo O nĩnyuo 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 nĩ nyagacũ nĩnyuo nĩnyuo. Ĩni Hatirĩ ũndũ ũngĩ rwĩmbo rũu ngwĩtĩtio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Chege wa Step. Chege wa Step ũmũthĩ nĩ birthday yake. Chege wa Step mũthenya wa ũmũthĩ. Happy birthday to you. Ũrogĩa na birthday njega Ngai akwende na agwĩke wega. Andũ arĩa othe tũciarĩtwo mweri wa gatatũ tũkoragwo na njata ya Ngai. Tũkoragwo tũrĩ andũ arathime mũno na niĩ ndĩ wa March, koguo happy birthday to you birthday mate. Onakorwo ndikĩrĩ wa tarĩki ici 18 tawe rĩ, nĩ 17 kwanyu. Yes, nĩ 18 kana nĩ 17 rĩ, ndiũĩ. Onakorwo tũtirĩ a the same day, tũciarĩtwo mweri ũmwe. So happy birthday to you. Ngai akũhe thayũ, akũhe ũũgĩ, no mũno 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 ambe akũhe thayũ wa ngoro na acoke agĩkũhe ũgima wa mwĩrĩ. Kĩndũ kĩa mũico tũkũkũhoera akũhe nĩ akũhe kĩndũ gĩgwĩtwo ũtonga, akũhe indo, yani tũthendi mathiriba akũnengere wega. Yes, wanyita, acoke akũhe ũũgĩ. Rĩu arata nĩ ũgakĩremwo gwĩcagũrĩra, arata nĩ ũgacagũra, ũcio wĩra tũtikũhe Ngai, ũcio nĩ waku. Ndegũcagũrĩra arata, arata wĩcagũrĩre o kahora tondũ nĩ agĩkũhete mathiriba na akũhe ũũgĩ, koguo ũrokũra wĩna indo, ũrokũra wendetwo nĩ Ngai. Andũ tigana nao, no makwende kana maikare, no wagĩa indo na ũũgĩ na ũgima wa mwĩrĩ nĩ magagũcaria. Happy birthday to you. Yes, no gĩthiĩ na mbere na gũgĩkũra ũrĩ o sawa, maũndũ makwagĩrĩre. Good, asante sana, thank you very much. Tũrathiĩ wega mũno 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 mũno. Ĩĩ Nĩnyuo nĩnyuo nĩ a mwana nĩnyuo nĩnyuo. Ĩ nĩ ahũrwo naguo maciare ihĩĩ maciare airĩtu gwitũ kĩbura nĩnyuo. O nĩnyuo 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 nĩ a mwana nĩnyuo nĩnyuo. One O nĩnyuo nĩnyuo nĩnyuo. Yes, nĩnyuo nĩnyuo, hatirĩ atĩ ũndũ ũngĩ, tũgagĩcokia ngatho na tũkauga hakuna lingine. Mũthĩ ngwĩrire nĩ mũthenya wa nyarari, mũthĩ nĩ mũthenya wa gũci serenade. Nĩ ũiguaga serenading? Tukauga nĩ gũci serenade wega, atiri ati ũndũ ũngĩ, tunaenda vizuri sana. Oh yes, nĩ ndona mũndũ gwĩtwo Sara, Sara Kiambi kana Makena arĩ oro harĩa Kanu Street kũrĩa Naikuru, aranjĩra nĩ aratũthikĩrĩria wega mũno mũno mũno. Ndikĩũĩ Mr. Chebe kana akĩrĩ ho, ndiũĩ kana athuri arata arĩa aitũ makĩrĩ oho kana nĩ atĩa. Nĩ sawa sawa, mageithie mũno mũno mũndũ ũgwĩtwo Sara Kiambi kana Makena. Na by the way, ũngĩona Watheuri, ũngĩhota kwaria na Watheuri, mwĩre nĩ ageithio mũno mũno nĩ kijana yake. Watheuri arĩ OCPD kũrĩa Naikuru, harĩa Bondeni, arĩ mũthuri wa nyendete mũno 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 mũno. Was a good man, na ndiũĩ agĩtũraga kũ by the way. Oh yes, tũrathiĩ wega mũno mũno mũno, tuko sawa na twĩ chonjo biũ. Thengio mũno. Tũragĩthiĩ wega biũ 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 biũ. Haya, ndona mũndũ ũgwĩtwo DJ Kipawa, my friend tagwo DJ Kipawa Sounds, kande twacemanirie nayo ĩ kũrĩa engineer hĩndĩ ĩyo acũnĩtwo nĩ ini, no rĩu thaa ici nĩ mũthuri wĩna indo ciake, mũthuri wĩna tũthendi. Ũkĩgeithanagia mũno mũno kũu engineer, mũndũ ũgwĩtwo DJ Kipawa, wewe ni mtu ya nguvu sana, one of the best, eh? Kĩgeithania mũno mũno mũno, nĩ kanda njega. No nĩ ĩkĩte ũguo, nĩ ĩrerete rasta, ndũngĩrigwo nĩwe. Salimika sana DJ Kipawa, sana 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 sana, ithike mũno. Oh yes, tũrathiĩ wega mũno mũno. Thaa 6 na ndagĩka 35, ithaa rĩrĩa rĩngĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩaria. Ndĩrenda ũmũthĩ twĩna Reverend David Mwangi, tũgũkorwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ njĩra iria twaragia ũhoro wacio cia gũtuĩka mũndũrũme mũkinyanĩru. Na kũririkana twaingĩrire na tũkĩrika mũno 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 ũhoro ũcio, na ũmũthĩ tũgũthiĩ na mbere na tũkĩrike nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya wega mũndũrũme ki akoragwo akĩmenyekana atĩa, eh? Rĩrĩa wera mũndũ, "Niĩ ndĩ mũndũrũme ki, nĩ nginyanĩire, ndĩ mũndũrũme wĩkinyĩire," ũguo nĩ kuga atĩa? Ndeto ĩyo nĩ tũrabatara gũkorwo tũkĩũria, ndeto ĩyo nĩ tũrabatara gũkorwo tũkĩũrania, mũndũrũme ki nĩ kuga atĩa, mũndũrũme ki nĩ namna gani? Sawa sawa. Aya, sawa sawa, njarĩria 22989. Ũguo ti kũngĩ nĩ kwa Inooro. Ũmũthĩ reke bebi yaku ĩmenye nĩ ũmĩendete mani, tiga gũikara o ũguo. Twendanire tũrĩ o ithuiki mwendwa, rĩrĩa twarĩ anini twĩ cukuru, tũtekũmenya nĩkĩ gĩatuohithania, tũkiuga tũgũtũra twĩ hamwe. Twanenaneneha twamenya nĩ wendo, tũkĩhĩta nĩ tũkahikania, thakame citũ na cikĩiguana, irio kĩingĩrira thĩ tigawe. Nĩkĩo ndakũhe ciugo ici mwendwa, thikĩrĩria ici ciumĩte ngoro, ũngĩkorwo kwĩ hĩndĩ gakinya ũcenjie, nĩ ũgacenjia wagĩrĩre makĩria. Rĩrĩa twĩnawe mwendwa ngũgwete moko, ndakũrora wega nĩ nyonaga, na ngamenya wombirwo nĩ tondũ wakwa, koguo ndirĩ hĩndĩ ingĩgĩa nganja. Ndarora maitho maku makĩngi wega, na tũmagego twaku twa iria, ngahoya mũno mũno ngoro-inĩ yakwa, ndũkanagĩe na ũngĩ ũndirike. Nĩkĩo ndakũhe ciugo ici mwendwa, thikĩrĩria ici ciumĩte ngoro, kũngĩkorwo kwĩ hĩndĩ gakinya ũcenjie, nĩ ũgacenjia wagĩrĩre makĩria. Maingĩ mũno niĩ ndĩriragĩria, nyũmba njega mĩtoka na mbia, na mangĩ maingĩ itoĩ kana nĩ ngona, ndũraga o njĩrĩgagĩrĩra. Ona kũngĩkinya atĩ ndikamona na ndũre nawe maica-inĩ ndari. Ũndũ ũcio wiki nĩ ũnjiganĩte, no ngenage niĩ na ngaiganĩra. Nĩkĩo ndakũhe ciugo ici mwendwa, thikĩrĩria ici ciumĩte ngoro. Kũngĩkorwo kwĩ hĩndĩ gakinya ũcenjie, nĩũgacenjia wagĩrĩre makĩria. Wendo ũyũ witũ no ta thabarĩ, kwĩ hĩndĩ kũrĩgĩaga irĩma, na rĩmwe gũkagĩa na mĩikũrũko, na rĩmwe no kũrĩtenderaga. No macio mothe matũkora twĩ hamwe, ũhĩmbĩirie na niĩ ngũhĩmbĩirie. Ona manenehe kũrĩ kĩrĩma, mwendo wakwa no tũrĩtoragia. Nĩkĩo ndakũhe ciugo ici mwendwa, thikĩrĩria ici ciumĩte ngoro. Ũngĩkorwo kwĩ hĩndĩ gakinya ũcenjie, nĩũgacenjia wagĩrĩre makĩria. Aunty Maggie, ithanĩria London. Mũndũ akĩgwa gĩkũgĩa na mwĩthuka, kĩngĩaga kunwo nĩ kĩbuthaga. Wendo ũyũ witũ rĩu ũrĩgũkũra, ĩtĩkĩra mwendwa tũhikanie. Tũthiĩ kũrĩ aciari akwa makũmenye, nawe tũthiĩ kwanyu makamenye. Matũrathime na matũhe rũtha, tũthiĩ tũmaciare meyonage. Nĩkĩo ndakũhe ciugo ici mwendwa, thikĩrĩria ici ciumĩte ngoro. Kũngĩkorwo kwĩ hĩndĩ gakinya ũcenjie, nĩũgacenjia wagĩrĩre makĩria. 90K Geithĩka baba. Samuel Gĩcia, Geithania US. Baba wa Mwangi, thengiũ nĩ kũnyitĩrĩra mwanake ũyũ. Santa Tamu wa rumba. Yes, kamwana kau getagwo BM Wanja, BM Wanjaũ. Ndani ya Winston. Rwĩmbo rũthaka mũno mũno rwĩtagwo ciugo cia ngoro. Rũrũ rĩ, reke ngwĩre, ai ai ai, mugaga atĩ anga kĩ kana kĩ. Wewe, rũrũ nginya rwagĩkenia injinia wĩho wĩtagwo injinia wa Cuma arĩ kũrĩa Kanu Street. Injinia wa Cuma akenete nĩ rwĩmbo rũu, kaĩ arakĩhutĩka mũthuri ũcio. Reke ngwĩre, hakuna ki, hakuna gũtirĩ kĩndũ kĩritũ, gũtirĩ kĩndũ kĩritũ, hakuna ugali ngumu mbele ya nyama. Hapana, hakuna ugali ngumu mbele ya ugali ya nyama bwana. Hakuna ugali ngumu mbele ya kitoweo. Mũthuri ũcio nĩ ahehenjeka ngoro. Ona arĩ injinia mũgima, nĩ aigua rwĩmbo rwa wendo ahutio handũ. Aigua igua thoni ũguo, aigua ciugo njega. Kaigua wega. Ndiũ nĩ werire Agĩkũyũ atĩ gũkorwo wĩ romantic. Ndiũ nĩ werire Agĩkũyũ gũkorwo wĩ romantic nĩ gũkorwo atĩ nĩ ũreiga iguithia thoni oro ũguo. Gũtirĩ ũhoro wa kũiga igua thoni, hapana. Kuna kitu kama hiyo. Very nice. Tũrathiĩ wega mũno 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 na twĩ chonjo. Gũkũ ti kũngĩ nĩ kwa Inooro, nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Ta reke nyambe ngũhe ũhoro mwega. Ndenda ngũhe ũhoro mwega, ũhoro wa kuma kũrĩa gwa Cheza Cheza. Neno nĩ AI system yũkĩte gũgũteithĩrĩria ĩtwo AI system ya Cheza Cheza. Na ũraingĩra kũrĩa wega mũno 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 na njĩra ĩmwe ya kũhihinya star 770 hash. Yes, ũraingĩra ũkahihinya star 770 hash, ũkaingĩra thĩinĩ wa AI system ĩno ya Cheza Cheza. Waingĩra kũu ũgakorwo wĩna mweke wa gũkorwo ũgĩthathaũrĩrwo ngucanio ona ũgateithĩrĩrio kũigĩrĩra nĩ AI system ĩno ya Cheza Cheza. Rĩu nĩ njũĩ ũraikara ũguo ũkarigwo atĩrĩrĩ, arũme mahotanaga atĩa mbeca? Arũme mathiaga atĩa ũkaigua mũndũ nĩ arĩa ngiri magana, ũyũ ũngĩ anga nĩ athiĩ nĩ arĩa ngiri cigana ũna. Marĩaga nĩ tondũ nĩ makoragwo mena ũgĩ ũngĩ ũtoĩ wa kuma kũrĩa kwa AI system ya Cheza Cheza. Na nĩkĩo ndĩrenda wĩke ũguo, ũhihinye star 770 hash. Ndĩrenda ũhihinye star 770 hash ũkorwo ũkĩingĩra thĩinĩ wa AI system ĩno, nĩ ĩgũgũteithĩrĩria gũkorwo ũgĩthathaũra, gwĩka ũthuthuria waku wega, na igũrũ wa ũguo ũkorwo ũkĩigĩrĩra Ũgĩteithĩrĩrio nĩ AI system ĩno ya Cheza Cheza. Kũrĩa nĩ ũgũkora quick bet. Ĩno quick bet nĩ ya andũ arĩa mendaga kũigĩrĩra, ũgakorwo ũkĩhota mbeca ciaku ũtegũtinda ũgĩte mahinda. Nĩ kũrĩ single bet. Ĩno single bet nĩ ya andũ arĩa mendaga kũigĩrĩra game ĩmwe no mamĩigĩrĩre na njĩra nyingĩ. Ĩno nĩyo system ĩrĩa ũrenda, ĩtagwo single bet. Koguo nĩ ũthiĩ hau ha star 770 hash, na no ũgũkora nginya kĩndũ gĩgwĩtwo multibet, no ũgũkora nginya multibet. Kwa hivyo ingia pale, mambo ikuwe sawa. Star 770 hash, usiguess, hakuna mambo ya guesswork. Sasa ni star 770 hash. Ndũgagĩthake angĩkorwo ndũkinyĩtie mĩaka 18, na ningĩ no wega gũthaka wĩna ũigĩrĩrĩki, nĩ tondũ ciũthi rĩmwe no igũkuĩre meciria. Na Cheza Cheza ĩramatagwo nĩ BCLB license number ya BK 0000856. Koguo ĩtĩkĩra kũingĩra kũu na we onawe ũkiume na kanyamũ gako. Rũrũ nĩ rwerũ biũ, ndĩrenda gũgũthakĩra rwa mũndũ gwĩtwo Wanjirũ wa Waya. No kamũira ngũnengereirie rũrũ rwa Wanjirũ wa Waya, reke ngwĩre ndũgetĩkĩre gũikara ũtarĩ mbeca mũhuko, nĩ amu kwĩna Jet X kana Aviatrix iria ciĩ kũrĩa gwa shabiki.com, na ici ũraingĩra kũu ũkehotanĩra mbeca, na nĩ raithi mũno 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 gũkorwo ũkĩ withdraw mbia ciaku thĩinĩ wa sekondi nini mũno, gũkorwo ũkĩ withdraw mbeca ciaku. Kũrĩ arĩa mena stickers, nĩ tũmwĩcirĩtie o mũthenya nĩ ũraheo 10% wate stake yaku ya makĩria ma ciringi 2000. Gĩũthi no gĩgũkuĩre meciria, koguo thaka wĩna ũigĩrĩrĩki, na gĩũthi gĩkĩ gĩtigagĩthakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Shabiki.com ĩramatagwo nĩ BCLB license number ya PG 0001082. Oh yes, thaa 7 ĩtigĩtie ndagĩka cigana? 15, saa saba kasorobo. Gũkũ ti kũngĩ, nĩ kwa Inoro. Sirokawaya. Ũyũ nake mũhiki ngũria wa mũrutanako, ũyũ ũrĩ na gĩbini nĩ ũrũ warogotanako, ũyũ ũrathiĩ akĩinagia nyaci tarenda cienyoke, ahingĩte kũhinga ta ngoima ya gũthiĩ ũthoni. Gĩkwate tige thuti thuti njũru ya maiki, tige kũhanyanya na nĩguo baby ngwendire, tiga ndĩmuonaku na ningĩ ndĩ wa kanitha, mano gũgũthiũrũra narĩo kĩge gĩkindĩrio, tiga ndĩmuonaku na ningĩ ndĩ wa kanitha, mano gũgũthiũrũra narĩo kĩge gĩkindĩrio. Baby ni muzinga wae na simuranywa, ndanginyona renti ya nyũmba ndũrĩte, maya Ngai ni kukuma ndo indo mũrarĩa, na cukuru fees ya ciana ndũrĩte, gĩkwate tige thuti thuti njũru ya maiki, tige kũhanyanya na nĩguo baby ngwendire, tiga ndĩmuonaku na ningĩ ndĩ wa kanitha, ano gũthiũrũra narĩo kĩge gĩkindĩrio, tiga ndĩmuonaku na ningĩ ndĩ wa kanitha, ano gũthiũrũra narĩo kĩge gĩkindĩrio. John Mfalme gatundu no thikwĩrwo atĩa baba. Nĩ ciana tũkũrera baby kana no maiki, nĩ ciana gũthomithia baby kana no maiki, maya matangĩreka ũinũkie na rĩtũmahu, nĩ ũrĩa magũboraga nginya bithi ya ciana, gĩkwate tige thuti thuti njũru ya maiki, tige kũhanyanya na nĩguo baby ngwendire, tiga ndĩmuonaku na ningĩ ndĩ wa kanitha, ano gũgũthiũrũra narĩo kĩge gĩkindĩrio, tiga ndĩmuonaku na ningĩ ndĩ wa kanitha, ano gũgũthiũrũra narĩo kĩge gĩkindĩrio. Arũme Kĩraceria atumia meno maingĩ, nĩ mawĩna maingĩ no ta itina yende. Kĩkwata tige thuti thuti njoru ya maiki, tige kũhanyanya na nĩguo baby kwendire. Tiga ndĩ mũhonoku na ningĩ ndĩ wa kanitha, kana gũgũthiũrũra narĩo kĩgege gĩkindĩrio. Tiga ndĩ mũhonoku na ningĩ ndĩ wa kanitha, kana gũgũthiũrũra narĩo kĩgege gĩkindĩrio. Mũturi wa Amco Properties Limited, ndũmetĩre mĩgũnda mĩgũnda Kamago Kongu. Mũrĩithi wa kwĩra Studio 56 Koigĩrĩra Koigĩrĩra Salimia watu Max. Wacha kubahatisha, anza kuwin. Form mpya imefika. Hii form ni cheza cheza. Huna bundles, huna smartphone, usiwori. Dial star 770 hash sahi. Na cheza cheza huchezi hard, unacheza smart. Tuko na AI system inafanya hiyo kazi ngumu for you. Chagua quick bet, single bet ama multi bet. Weka stake yako na uache system ikupatie win yako. Games zikiingiana, wallet inanona instantly. Cheza cheza leo. Decide how much you want to win. Dial star 770 hash now. Usi stress. Cheza cheza. Not for persons under the age of 18. Gambling can be addictive. Cheza Cheza is authorized and regulated by BCLB under license number BK 0000856. Kwamũkĩra rũgambi gocai mwathani rwa Hymnos thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 278 hash. Goshai mwathani wa theru, nĩũtũmĩte iria iriku, rũgendo rũkirie gũthira, twambate na mwĩrĩ wa roho. Goshai Ngai witũ, goshai, goshai mwathani wa theru, mathĩna mathiĩte gũthira, twambate na mwĩrĩ wa roho. Kwamũkĩra rũgambi gocai mwathani rwa Hymnos thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 278 hash. Aikaria gakoe nginya gĩkoe gatitũ o nginya gĩtitũ othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro. Ceceni hakuhĩ nawe. Unataka kuwin ngapi leo? 2500, 5000 ama 50000 Kenya shillings. Usigess odds, changamka pale cheza cheza. Dial star 770 hash na uchague option 7. Hii ni multibet ya wajanja. System haikupei stress, inakuuliza tu maswali mbili. Uko na pesa ngapi na unataka kushinda pesa ngapi? Hapo hapo AI system inachambua magame na inakupangia mkeka moja safi ya kukufikisha kwa hiyo 5k. Dial star 770 hash. Wekelea stake uomoke teke teke. Usihangaike kutafuta matimu. System inasotio shughuli chap chap. Dial star 770 hash leo. Usistress, cheza cheza. Not for persons under the age of 18. Gambling can be addictive. Cheza Cheza is authorized and regulated by BCLB under license number BK 0000856. Aikaria gatũra nginya gĩtũra gathangari o nginya mũthangari othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro. Ceceni hakuhĩ nawe. Ũcio hakuhĩ JN Nĩ ũndũ ĩteturera ndũre kumaga thutha wendo wa gũtukanĩrio reke ũkinye mũico maithori makĩgirĩko ndingĩrĩra rĩngĩ kengethere ngoro ĩno thayũ na niĩ ndĩ mũndũ warega kũhe wendo niĩ nĩngũheo nĩ ũngĩ warega gũthikĩrĩria thikĩrĩrio ngũthikĩrĩrio nĩ ũngĩ na warega kũhũrĩra ngahũrĩrwo nĩ ũngĩ gakuĩ kuga tũrĩ agima mũndũ nĩetware. Kakĩga gĩkĩ gĩaku gĩtakoragwo ribu ndũkinyakinye mũrekio ũtano na mũtino no ndingĩriganĩrwo oro rĩngĩ nĩ gũkwĩra. Warega kũhe wendo niĩ nĩngũheo nĩ ũngĩ warega gũthikĩrĩria thikĩrĩrio nĩ ũngĩ na warega kũhũrĩra ngahũrĩrwo nĩ ũngĩ gakuĩ nguga tũrĩ agima mũndũ nĩetware. Irakoa Mwangaza Insurance Maina Kubros, huyu si bembelezi. Rĩu ti rĩrĩa tene twathaithaga mũndũ rĩu nĩ ũnyende waigua ndũkwenda wĩtware ingĩgwetha mũrata wakwa na njethe mbeca no ũgĩkorirwo nĩwe Ngai kana rĩera. Warega kũhe wendo niĩ nĩngũheo nĩ ũngĩ warega gũthikĩrĩria thikĩrĩrio nĩ ũngĩ na warega kũhũrĩra ngahũrĩrwo nĩ ũngĩ gakuĩ nguga tũrĩ agima mũndũ nĩetware. Mwĩtĩo mũingĩ kore wa kirĩndi kana waciarĩirwo nyũmba ngĩciarĩrwo riko kawarerirwo na nyama ngĩrerwo na ihĩndĩ mwĩnyerekio wa wendo waku rĩu ndikwenda. Warega kũhe wendo niĩ nĩngũheo nĩ ũngĩ warega gũthikĩrĩria thikĩrĩrio nĩ ũngĩ na warega kũhũrĩra ngahũrĩrwo nĩ ũngĩ gakuĩ nguga tũrĩ agima mũndũ nĩetware. Sakata mso salimia watu wa Gulf. Thahabu njega no ĩregeragio na mwaki no ngoro ĩno yakwa ndũkũmĩgeria mwaki-inĩ wetagĩrĩra kũigua maitũ agĩthika mwana karĩ kĩ gĩkĩ wĩnakĩo itangĩcaria kũngĩ. Warega kũhe wendo niĩ nĩngũheo nĩ ũngĩ warega gũthikĩrĩria thikĩrĩrio nĩ ũngĩ na warega kũhũrĩra ngahũrĩrwo nĩ ũngĩ gakuĩ nguga tũrĩ agima mũndũ nĩetware. Asimwandeke Achune ndege Inagĩriai producer Njogu mũno. Yosia gakuhĩ Yosia gakuhĩ ndani ya Winston Studios. Oh yes, rwĩmbo rwega mũno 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 rwa mũndũ ũgwĩtwo JN Gakuhĩ rũgĩtũkinyĩria wega rĩu thaa ici thaa mũgwanja ĩtigĩtie ndagĩka ithatũ na nĩ thaa mũgwanja ĩtigĩtie ndagĩka ithatũ njega tondũ reke ngwĩre kĩmũbira andũ megwĩtwo Chelsea nĩ makorwo makĩehera thĩinĩ wa mbĩtĩka cia UEFA Champions League nĩ twahũrwo na bao 8-2 in total tumewekelewa na PSG 8-2 ndo muthi twahũrwo ithatũ last week twahũrĩtwo ithano guo nĩguo gwakĩingĩra Sporting Lisbon PSG andũ megwĩtwo Real Madrid na Arsenal wameingia thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo quarter finals. Sasa tungoje hawa wengine umuthi tueterere gatagatĩ ka Barcelona na Newcastle, Tottenham na Atletico, Liverpool na Galatasaray na Bayern na Atalanta. Macio nĩ ma UEFA Champions League. Thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Africa rĩ ithuothe nĩ tũkũririkana nĩ kũrarĩ na AFCON mwaka ũrĩa ũngĩ ũgĩthira nĩ kwarĩ na AFCON na ithuothe nĩ tweroreire AFCON ĩyo yothe nĩ twatwarithania nayo wega na tũgĩtigĩra andũ megwĩtwo Senegal nĩ makĩhota Morocco na makĩinũka na gĩkombe kĩu. Rĩu nĩ kũracoketio cira igoti-inĩ, na cira wacokio igoti-inĩ rĩ, cira wacokio igoti rĩa appeal rĩu nĩ wakorwo gĩtuo, na Senegal nĩ yatunywo gĩkombe. Senegal nĩ yatunywo gĩkombe, na gĩkombe rĩu kĩu gĩkuoywo nĩ nĩ imwana cia Morocco. Na kĩoywo nĩ imwana cia Morocco nĩkĩ? Nĩ tondũ kũringana na article 82 to 84 ya watho wa CAF, yugĩte ndũngiuma nja uge nĩ warakario nĩ referee kana uge ndũgũthaka na ũkorwo atĩ nĩ ũgwĩtĩkĩrio gũcoka kĩharo. Nĩwanyita? Ndũngĩtĩkĩra, ndũngĩtĩkĩrio gũkorwo ũkiuga nĩ wauma na ũcoke kĩharo. So gĩkombe kĩu nĩ gĩatunywo andũ megwĩtwo Senegal, na nĩ kĩanengerwo andũ megwĩtwo Morocco. Koguo Morocco nĩyo the official 2025 AFCON. Nĩwanyita? Morocco nĩyo the official 2025 AFCON winners. Yes. Ona faini ciao imwe nĩ ciaikaikũrũkio, faini ciao imwe nĩ ciaikaikũrũkio, koguo nĩ twakĩigua. Koguo nĩ ndeto tũgũkĩrora, tũkĩone ũrĩa gũgĩkorwo gũgĩikaire. Tũkũigua kana hihi nĩ kũrĩ Supreme Court, ndiũĩ kana nĩ gũkoragwo na Supreme Court ya kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo gabira-inĩ. Tũgũkorwo tũkĩrora ndeto tũkũ reke gũkĩe tũigue ũrĩa ndeto ĩyo ĩgũgĩkorwo ĩgĩthiĩ. No nĩ njũĩ andũ aingĩ marakarĩte, andũ aingĩ nĩ arakaru, ti akenu. Kwĩna andũ arakaru mũno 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 nĩ Morocco gũtunywo gĩkombe kĩu. Ndĩ na ma kwĩna andũ arakaru, no hatirĩ atĩ ũndũ ũngĩ. Tũgũikara tũkĩroraga, tũgũikara tũkĩmenyaga maũndũ matariĩ atĩa, tũgũikara tũkĩmenyaga mambo yote iko vipi. Sawa sawa mtiangu, nĩgetha maũndũ maikorwo me sawa. Gũkũ kũngĩ nĩ kwa Inooro, na nĩ mũciĩ ũrĩa ngwĩraga wa ũtugi na ũtana. Thaa 7 ina dakika 1, saa 7 ina dakika 1 basi. Na angĩkorwo nĩ wĩtĩkĩrĩte kũingĩra mĩtambo-inĩ, thengio mũno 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 kũrĩa gwa 22989. Nĩ njũĩ ndimũtambũrĩte, nĩ ngũkorwo ngĩmũtambũra oro rĩu ona twarũga ithaa. Yes, karibu sana, ũcio nĩ wa ũtugi na ũtana. Mugeni motare 98.9 Inooro FM. Wacha kubahatisha, anza kuwin. Form mpya imefika. Hii form ni cheza cheza. Huna bundles, huna smartphone, usiwori. Dial star 770 hash sahi. Na cheza cheza huchezi hard, unacheza smart. Tuko na AI system inafanya hiyo kazi ngumu for you. Chagua quick bet, single bet ama multi bet. Weka stake yako na uache system ikupatie win yako. Games zikiingiana, wallet inanona instantly. Cheza cheza leo. Decide how much you want to win. Dial star 770 hash now. Usi stress. Cheza cheza. Not for persons under the age of 18. Gambling can be addictive. Cheza Cheza is authorized and regulated by BCLB under license number BK 0000856. Kwamũkĩra rũgambi gocai mwathani rwa Hymnos thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 278 hash. Gocai mwathani wa theru, nĩũtũmĩte iria iriku, rũgendo rũkirie gũthira, twambate na mwĩrĩ wa roho. Gocai Ngai witũ, gocai, gocai mwathani wa theru, mathĩna mathiĩte gũthira, twambate na mwĩrĩ wa roho. Kwamũkĩra rũgambi gocai mwathani rwa Hymnos thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 278 hash. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũũgĩ ũrĩa wa ma kuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhooto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene. Tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩaiyo ira ona kana rũciũ. Ihinda Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai, tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Narĩ korwo thĩ yamenya ũnene wa rĩtwa rĩaku. Ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya 9 cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Hapa shabiki.com lugha ni big wins na kuomoka. Hit multipliers za juu on Aviatrix, JetX, Hydroplane, Comet Crush au Aviator na ucelebrate big wins faster faster. Upgrade game yako. Download app ya Shabiki on Play Store na utawale hizo skies ukikamata mamili in seconds. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by PCLB license number PGA 0001082. Kwamũkĩra rwĩmbo gacũmbĩrĩ rwa Sara K thimũ-inĩ yaku ta Skiza tune, hũra star 812 star 790 hash. Nĩndĩrona Jesũ, no anjetereire. Nĩngĩerũhe, aemere, ene na moko, na njĩra. Kwamũkĩra rwĩmbo gacũmbĩrĩ rwa Sara K thimũ-inĩ yaku ta Skiza tune, hũra star 812 star 790 hash. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga ũikũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nayo mĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwũinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarũa nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro, tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkũrĩtwo ĩrĩ kĩgunyĩ kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro redio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno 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 tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo redio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Mo maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Aikaria gatũra nginya gĩtũra gathangari o nginya mũthangari othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Nimenyete o ũndũ na ihinda rĩaguo na ngamenya matukũ nĩ ngũrĩrĩri riũa rĩtagĩrĩra mũthamaki mũthenya wathira ndũkona rĩngĩ riũa rĩtagĩrĩra mũthamaki mũthenya wathira ndũkona rĩngĩ ũcarĩtie mĩaka mĩingĩ na ndikuone ngawetha na Facebook na ndikuone ngoka kwanyu gĩcagi na ndikuone sasa imekuwa ni zilizopendwa ngoka kwanyu gĩcagi na ndikuone sasa imekuwa ni zilizopendwa. Mwendo wanyendire hĩndĩ ya mathĩna tũgĩthoma na kwarĩ na thĩna mũingĩ kũrĩa kũnyua kwĩhumba warĩ mũnyaka tondũ cio ndingĩahotire gũkũwini kũrĩa kũnyua kwĩhumba warĩ mũnyaka tondũ cio ndingĩahotire gũkũwini ngũcarĩtie mĩaka mĩingĩ na ndikuone ngawetha na Facebook na ndikuone ngoka kwanyu gĩcagi na ndikuone sasa imekuwa ni zilizopendwa ngoka kwanyu gĩcagi na ndikuone sasa imekuwa ni zilizopendwa. Samburu igua rĩa ndĩraigua mayao ndirikanaga Jumamothi hwaĩ-inĩ ngĩkumagaria ũnjigĩrĩire guoko Ngaririkana tũthiĩte pikiniki kĩrĩma mbogo gwĩtiribu ya wendo. Ngaririkana tũthiĩte pikiniki kĩrĩma mbogo gwĩtiribu ya wendo. Ũcarĩtie mĩaka mĩingĩ na ndikuone, ngagwetha na Facebook na ndikuone, ngoka kwanyu gĩcagi na ndikuone. Sasa imekuwa ni zilizopendwa, ngoka kwanyu gĩcagi na ndikuone. Sasa imekuwa ni zilizopendwa. Maina two bros ngeithĩria Wambũi wa Nyũtũ, my sister. Nĩngirĩkaga mũno mwendwa ndamenya atĩ ihinda rĩu ndũkarĩona rĩngĩ. Ndiendaga gwĩciria nĩwagĩire na ũngĩ, ndiendaga gwĩciria atĩ nĩwahikire, ndiendaga gwĩciria nĩwagĩire na ũngĩ, ndiendaga gwĩciria atĩ nĩwahikire. Ũcarĩtie mĩaka mĩingĩ na ndikuone, ngagwetha na Facebook na ndikuone, ngoka kwanyu gĩcagi na ndikuone. Sasa imekuwa ni zilizopendwa, ngoka kwanyu gĩcagi na ndikuone. Sasa imekuwa ni zilizopendwa. Maina Jimmy ũyũ ngũmwĩka atĩa rĩu Ngai itakĩmuona ti ũndũ tondũ maitĩka matirĩ muoyi, ũgathĩ watuĩka ndũcokaga mũigana. Mũhiki mũthaka ageraga thome wangĩa, na Gĩkũyũ kũna itingagia bugi. Mũhiki mũthaka ageraga thome wangĩa, na Gĩkũyũ kũna itingagia bugi. Ũcarĩtie mĩaka mĩingĩ na ndikuone, ngagwetha na Facebook na ndikuone, ngoka kwanyu gĩcagi na ndikuone. Sasa imekuwa ni zilizopendwa, ngoka kwanyu gĩcagi na ndikuone. Sasa imekuwa ni zilizopendwa. Jeshi yothe ya Karaikũ master o harĩa mwarũma nĩ kĩrũme nyambo. Kuma Naikuru ũthiĩ Mũrang'a guothe jeshi ya nduthi ĩgeithĩke. Oya, rũrũ nĩ rwa rũbiũ rwa Karaikũ kana mũndũ ũgwĩtwo Waithaka wa Jane. Rwĩmbo rwĩtagwo zilizopendwa kana o ũndũ na ihinda rĩaguo. Rwĩmbo rũrũ akĩrĩ rwega, akĩrĩ rwega, nĩ rwĩna thikũ ithathatũ na nĩ rwega biũ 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 biũ. Ah. Nimenyete o ũndũ na ihinda rĩaguo, na ngamenya matukũ nĩ ngũrĩrĩri. Riũa rĩtietagĩrĩra mũthamaki, mũthenya wathira ndũkona rĩngĩ. Riũa rĩtietagĩrĩra mũthamaki, mũthenya wathira ndũkona rĩngĩ. Ũcarĩtie mĩaka mĩingĩ na ndikuone, ngagwetha na Facebook na ndikuone, ngoka kwanyu gĩcagi na ndikuone. Sasa imekuwa ni zilizopendwa. Atiri odoge zilizopendwa bwana. Sasa kama wewe umekuwa ukitafutwa na upatikani, sasa utasaidika na munakane bwana. Utasaidikaje ũngĩteithĩka tondũ rĩu angĩkorwo we mũndũ waku no gwĩtinda ũikarĩte oro ũguo, rĩu ũndũ ũcio nĩ wagĩkorwo wĩ mũritũ. Thank you mũno mũno mũno, thank you, nĩ tũrathiĩ wega, tunaenda vizuri. Waithaka wa Jane Nimenyete o ũndũ na ihinda rĩaguo, na ngamenya matukũ nĩ ngũrĩrĩri. Riũa rĩtietagĩrĩra mũthamaki, mũthenya wathira ndũkona rĩngĩ. Riũa rĩtietagĩrĩra mũthamaki, mũthenya wathira ndũkona rĩngĩ. Ũcarĩtie mĩaka mĩingĩ na ndikuone, ngawetha na Facebook na ndikuone, ngoka kwanyu gĩcagi na ndikuone. Sasa hii imekuwa ni zilizopendwa. Oka kwanyu gicagi na ndikuone. Sasa hii imekuwa ni zilizopendwa. Ah, very nice. Thank you muno muno. Rwimbo rũu nĩ rwakenia Lucy watwa na cũcũ wendo. Rwimbo rũu rũmũtwarĩte wega muno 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 muno. Ah, kenete. Araigua wega ũguo Lucy watwa. Na araigua wega. Tuge nĩ endete nyĩmbo ici nĩ gũkira akiraga, eh? Thank you muno muno muno. Nĩ ena mũndũ ũranjĩra mimi Shohi. Njĩtagwo Masai Gashero nikiwa Rongai Gataka na niko ndani ya Inoro. Niko ndani sana kuma mwena wa Kariamu ndona mũndũ ũgwĩtwo mwena wa Kariamu Karau ndona Gachara wa Kĩrĩita na Jane ero marahuke wega biũ. Peter wa Karurumo aranjĩra mĩtambo-inĩ mũno mũno. Peter Karurumo Ben Mapping onake aranjĩra ako ndani arĩ kũrĩa Simba Cement. Aya, hena mũndũ ũranjĩra Shohi mũndũrũme nĩ gatagatĩ ka matũ no ti kũraihia magũrũ. Ũcio nĩ Sami Kawairimũ wa kũrĩa Tabo Hill Nyahururu. God bless you. Amen. Thank you very much. Atĩ mũndũrũme nĩ kĩrĩa gĩ gatagatĩ ka matũ no ti kũraihia magũrũ. Aya, nĩ wauga ma na ma nĩ ĩturaga rĩmwe, eh? So itũ amwe mũno njĩtagwo Michael Ndegwa aka Waru Waru barabara-inĩ rungu rwa mũtĩ twĩho na twĩ chonjo na nĩ tũragũthikĩrĩria wega. Shohi 8 ti njũru mũno ni njugire mũndũ ũranjarĩria cia mũbira kaĩ ndikwenda kaĩ ndikwenda tondũ ndĩrahiũkĩrwo ĩ. Rĩu mũndũ ũgwĩtwo Jaful wauma ona kũu gũka kũndirikania twahũrwo mbaũ 8. Asa ndikwenda ndigwĩtĩkĩra ũhoro ũcio. Pana hiyo nimekataa. Shohi we mwega nĩ ndokĩra gũgũikaria ũrĩre kamwe ga kamande wa kĩoi cĩtagwo Kariũki wa Karano wa kũrĩa gwitũ Ng'arua Karandi. Thank you brother. Thakĩra wendo wa ihera rwĩmbo rwa Joy wa Macharia nũgũ ya njamba. Gatanga ndũnyũ ya Cegetuko in twĩ thĩiniĩ mũno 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 mũno. Shohi karibu sana. MK Melvin Kahanya arauga son of Wanjohi nĩ atũthikĩrĩria wega biũ na arauga chonjo atũthikĩrĩria wega. Ndona mũthuri ũgwĩtwo Admiro Kĩng'ori arĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Magumu aja twĩ chonjo twĩ hamwe nake biũ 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 biũ. Asante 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 asante. Thank you very much. Ona mũthuri wĩtagwo Ones nĩ ndona nĩ ekũgeragia gũkĩnjarĩria etagwo Ones Gĩthire, mũthuri mwega mũno, mũthuri ũkoragwo akĩrĩ kũrĩa area iria cia kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Toro. Nĩ mũthuri very nice nĩ mĩtambo-inĩ mũno mũno. Koi Williams, thank you very much. Ndakuona Koi Williams nĩ ahutio nĩ ũhoro ũcio wa Morocco gũkorwo magĩtunywo gĩko andũ megwĩtwo Senegal gũtunywo gĩkombe. Ti mũkenu, ũngĩmũthikĩrĩria ũguo nĩ ũkũmenya ti mũkenu ona hanini, eh? Ũrĩa ũroraga mũndũ ũkamenya ũyũ ti mũkenu ona hanini. Hapana, huyu amekasirika. JM Menges, ndakuona wĩ mĩtambo-inĩ mũthuri, nimekuona vizuri sana. Andũ aya othe ndĩratambũra nĩ mũndũ wothe ndĩrakĩona e mĩtambo-inĩ, arĩa arĩa magereire Kawaru, arĩa arĩa me oni, arĩa arĩa me kũrĩa gwa 22989, andũ acio othe ndĩramatambũra. Thakĩra Ngai wa Hũka rwa Gacathi, ũcio nĩ Maca wa kuma Gacoco Mũrang'a. Thank you very much. Kanyĩrĩ wa kuma Mũthuru wa Thoko, thank you brother. JM Menges ndiagĩkuona onawe, asanteni sana. 22989 ũkaingĩra ho ũkanjĩra nĩ rũrĩkũ rũu ũrenda gũkorwo ũgĩthikĩrĩria na niĩ ngakorwo ngĩkũrora wega nĩgetha maũndũ magĩkorwo me sawa, tũgatwarithania wega biũ biũ biũ. Ndeciria atĩrĩrĩ, rwĩmbo rũrũ rĩ, kwĩna andũ arĩa rĩngĩ maraigua macokete thĩ. Nĩ nyendaga gũikara ngĩũmanagĩrĩria, raigua atĩ no mũgithi no kĩ no kĩ, aca nĩ wega ũgaikara ũkomĩrĩria mũndũ ũmwe, kahe mũndũ mwĩhoko. Yes, we ũraigua ta ũkuĩte ngoro ndũkaigue wĩna thĩna, thikĩrĩria rwĩmbo rũrũ na ũhorere ũthiĩ kĩrĩma-inĩ. Tiria maru kĩrĩma-inĩ, ndakwĩrire kĩrĩma gĩaku nĩ ngoro yaku. You are, you, ngoro yaku thĩinĩ. Turie maru wĩre Ngai ũrĩa ũraigua kũmwĩra. Yes, yes, rwĩmbo rũrũ nĩ rwega biũ, rwĩmbo rũrũ nĩ rwega, rũinĩtwo nĩ kanda ĩtagwo Psalmist Kevin. Very nice. Oh, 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 hey. Beni Hadadi ni anireire Bara nene ma Samaria nake Ahabu nĩetereire we Imanueli ũmũrũĩre. We nĩwe Ngai wa kĩrĩma-inĩ na nowe Ngai kwaraganu. We nĩwe Ngai wa kĩrĩma-inĩ na nowe Ngai kwaraganu. Nĩkĩ kĩritũ gĩkũremaga we mwathi wakwa ndũremagwo. Nĩndanĩrĩra ndĩ kĩrĩma-inĩ tondũ haha nĩho hotanagĩra. Nĩkĩ kĩritũ gĩkũremaga we mwathi wakwa ndũremagwo. Nĩndanĩrĩra ndĩ kĩrĩma-inĩ tondũ haha nĩho hotanagĩra. We ndũrũaga na matharaita na ndũrũaga na mbarathi. Nyitana guoko nĩnjũĩ wega gũtirĩ hĩndĩ ngũhoteka. Nyitana guoko nĩnjũĩ wega gũtirĩ hĩndĩ ngũhoteka. Nĩkĩ kĩritũ gĩkũremaga we mwathi wakwa ndũremagwo. Nĩndanĩrĩra ndĩ kĩrĩma-inĩ tondũ haha nĩho hotanagĩra. Nĩkĩ kĩritũ gĩkũremaga we mwathi wakwa ndũremagwo. Nĩndanĩrĩra ndĩ kĩrĩma-inĩ tondũ haha nĩho hotanagĩra. Shidibiri-dibiri-dibiri-dibiri. Shirimine kupeni penite ibinide ibinide tanina beko. Ũhoti waku nĩ mũnene ndũngĩigananio na wa mbũtũ. Ũhoti waku nĩ mũnene ndũbataraga matharaita. Nĩkĩ kĩritũ gĩkũremaga we mwathi wakwa ndũremagwo. Nĩndanĩrĩra ndĩ kĩrĩma-inĩ tondũ haha nĩho hotanagĩra. Nĩkĩ kĩritũ gĩkũremaga we mwathi wakwa ndũremagwo. Nĩndanĩrĩra ndĩ kĩrĩma-inĩ tondũ haha nĩho hotanagĩra. Nĩkĩ kĩritũ gĩkũremaga we mwathi wakwa ndũremagwo. Nĩndanĩrĩra ndĩ kĩrĩma-inĩ tondũ haha nĩho hotanagĩra. Nĩndanĩrĩra ndĩ kĩrĩma-inĩ tondũ haha nĩho hotanagĩra. Nĩndanĩrĩra ndĩ kĩrĩma-inĩ tondũ haha nĩho hotanagĩra. Aikaria gakeu nginya mũkeu mũkĩndũ o nginya gĩkĩndũ othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro. Ceceni hakuhĩ nawe. Unataka kuwin ngapi leo? Ngũgana mawĩko make ũcio mũrori wakwa njuge we nĩanjiganĩte nĩahete thayũ kũna anyendire rĩrĩa iteũĩ ndĩonaga itarĩ bata akeninĩra kĩeha ngoro agĩtũma njangarare ona ingĩaga maũndũ maingĩ marĩa mendetwo nĩ andũ ona ingĩaga ũtonga mũingĩ ndĩna Jesũ ndĩ sawa ona ingĩaga maũndũ maingĩ marĩa mendetwo nĩ andũ ona ingĩaga ũtonga mũingĩ ndĩna Jesũ ndĩ sawa githĩ ti tha tu cindoirie kuona atĩ ndĩrĩ o muoyo ti kwagĩrĩra gũkĩra angĩ nĩ ũtugi na tha ciaku ndingĩhota gũtarĩria mothe marĩa wĩkĩte ndahoya ũndũrie gwaku ngũinagĩre tene tene ona ingĩaga maũndũ maingĩ marĩa mendetwo nĩ andũ ona ingĩaga ũtonga mũingĩ ndĩna Jesũ ndĩ sawa ona ingĩaga maũndũ maingĩ marĩa mendetwo nĩ andũ ona ingĩaga ũtonga mũingĩ ndĩna Jesũ ndĩ sawa. Guthera guthera nĩwe wĩ gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene we ndũngĩringithanĩka na arĩa marĩ igweta thĩ narĩ korwo thĩ yamenya ũnene wa rĩtwa rĩaku waramĩte gũkĩra thĩ na indo ciothe iria irĩ kuo ona ingĩaga maũndũ maingĩ marĩa mendetwo nĩ andũ ona ingĩaga ũtonga mũingĩ ndĩna Jesũ ndĩ sawa ona ingĩaga maũndũ maingĩ marĩa mendetwo nĩ andũ ona ingĩaga ũtonga mũingĩ ndĩna Jesũ ndĩ sawa ona ingĩaga maũndũ maingĩ marĩa mendetwo nĩ andũ ona ingĩaga ũtonga mũingĩ ndĩna Jesũ ndĩ sawa ona ingĩaga maũndũ maingĩ marĩa mendetwo nĩ andũ ona ingĩaga ũtonga mũingĩ ndĩna Jesũ ndĩ sawa ona ingĩaga maũndũ maingĩ marĩa mendetwo nĩ andũ ona ingĩaga ũtonga mũingĩ ndĩna Jesũ ndĩ sawa. Ona ingĩaga maũndũ maingĩ marĩa mendetwo nĩ andũ, ona ingĩaga ũtonga mũingĩ, ndĩna Jesũ ndĩ sawa. Yes, ona ingĩaga maũndũ maingĩ ndĩna Jesũ ndĩ sawa. Rwĩmbo rũu rũkinyĩre mũndũ wothe ũrenda kwĩhe hinya, mũndũ wothe ũraigua rĩngĩ maũndũ nĩ maikarĩte ũru, matirathiĩ wega, rĩngĩ 1 2 3 harĩ maũndũ matarakinyanĩra. Rwĩmbo rũu na rũu rũngĩ rwa Psalmist Kevin cirokũhe hinya, irokũmĩrĩria, nake Ngai arute wĩra ũrĩkũ, wĩra ũcio ũngĩ. Hena mũthuri ũgwĩtwo tũmwĩtaga anene ya kuma kũrĩa Komothai, mũirũrĩ wa Komothai. Yes, mũirũrĩ wa Komothai rĩ aranjĩra ndĩmũheanĩre pole kwĩ nyũmba ya George Ng'ae wa kũrĩa Uplands, harĩa handũ hetagwo Kĩrenga, nĩ gũtigwo nĩ mwanake wake wĩtagwo Paul Njoroge Ng'ae, na nderwo agakĩhurũkio mũthenya wa Tuesday, na poleni sana. Icio ciauma kwĩ mũndũ ũgwĩtwo mũirũrĩ wa Komothai rwa wahe ndeto icio, na poleni sana arĩa maracakaya. Ngai amũhe thayũ, Ngai amuonekanĩre, na Ngai amũtongorie, tondũ hatirĩ atĩ ũndũ ũngĩ tũngiuga tiga twĩhokire Ngai. Mahinda maya tũraigua rĩngĩ maũndũ me maritũ, tũkoria ciũria, mũndũ akenda kũrigwo, nginya akenda kũrigwo Ngai kaĩ arutaga wĩra ũhana atĩa. Ndũkamake, ti maũndũ mothe marĩa Ngai ekaga tũbatiĩ gũtinda tũkĩmenya, na ĩ harĩ we rĩ no ta aca, ndũkane ũyũ ũguo, ĩ harĩ Ngai no ta aca, koguo gũkira gwake no ta anja harĩ we. Gwĩka ũrĩa ekĩte ndahĩtĩtie, ekaga kũringana na ũrĩa ona kwagĩrĩire hĩndĩ ciothe. Kana nĩ tũranyitana andũ a Ngai? Ekaga ũrĩa enda kũringana na wendo wake, etagwo Ngai. Sawa sawa. Rĩu rĩ thaa 7 na ndagĩka 31, ũmũthĩ nĩtwaria na nĩtwaria wega, twaria twauga atĩrĩrĩ, ndĩrenda tũkorwo tũkĩaria ũhoro wa mũndũrũme ki. Mũndũrũme ki nĩ mũndũ wa aina gani? Gũtuĩka mũndũrũme ki rĩ nĩ kuga atĩa? Gũkorwo wĩ mũndũrũme mũkinyanĩru rĩ thĩinĩ wa kĩhiko gĩaku rĩ nĩ gũkinyanĩra atĩa? Ndereti ũyũ nĩ tũkoretwo twĩ nao na Reverend David Mwangi kwa kahinda, rĩu ndĩrenda tũthiĩ tũmĩtwarithĩtie o harĩa rĩu tũkinyia nĩ sawa, o harĩa rĩu tũkinyia nĩ chonjo nĩ sawa, ndĩrenda tũthiĩ tũmĩtwarĩte oro ũguo sawa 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 sawa. Koguo wikare oro hau, tũgũkorwo twĩna Reverend ikiuga nĩ kwĩhanda thaa 8, tũgũkorwo tũgĩgĩtwarithania oro na njĩra ĩmwe njega. Nĩngũkena mũno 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 ndaigua ũkĩnjarĩria, ndaigua ũkĩnjĩra kũrĩa ũratũthikĩrĩria ũrĩa. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa ma ladies, koguo ona angĩkorwo wĩ hau wĩ lady na nĩ ũrenda gũgĩkorwo ũgĩtambũrwo, no wega ũkĩnjĩre nĩ ũrenda gũtambũrwo, tondũ rĩu wagĩgĩkira rĩ ndũkuona hau ndũreka wega onawe. Rĩrĩ wĩtambũrithio nawe, reke andũ makũmenye, reke andũ mamenye unapendwa bana, ama ni vipi wewe basi, ama kuna lengine? Mapenzi bana, mapenzi lazima yatambe, ama vipi bana? Karibuni sana gũkũ tikoge nĩ kwa Inoro. Njĩtagwo General Shohi wa Itheveri, thaa 7 na 32. Macho yalikuona, moyo ukakuchagua, mdomo ukasema nakupenda. Mwambie umepona, alokutesa moyo kusumbua, maumivu yamekwenda. Ni zawadi ilopewa, macho nipepese wapi, mikipofu kwako sioni. Penzi limetaradadi napepewa, harufu ya marashi rashi nkitachi tachi shingoni. Uvae baibui kanga, viatu vya kuchuchumia kangaru, kisima tuitanga, we ubanifukizia pambe tu, ukizungushia shanga inashuka inapanda chini juu, nishatafuna karanga, asa chumba ndo kiwanda watoto tu. Yeah, yeah. Number one, you're my number one. Number one. Nimepata saizi yangu, yani nalioga sokunawa na filimbi nitapuliza, kuita ndege waje, raha zimefululiza, kwako natokaje, hadi bububu umepitiliza, tuko kwa bibi paje, taratibu naniliza baba, tulivuruga varanda, chimeneza kunengua kwa ngwaru, nikienda ikitanda, shuka za maua ya maru, kisha tukonge na vyanda, mambo ya kujizibua na valu, nifunge upande kanga, babu Juma we kwaru kwa kwaru. Oh baby you're my number one, you're my one, you're my number my one, one and only, number one, yeah. You're my only one, baby my number one, baby my, you're my number one, number one, you're my only one. Wambateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Ceceni hakuhĩ nawe kwamũkĩra rwĩmbo gacũmbĩrĩ rwa Sara K thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 812 star 790 hash. Nĩndĩrona Jesũ no anjetereire ĩkĩerũe aemere ene na moko na njĩra kwamũkĩra rwĩmbo gacũmbĩrĩ rwa Sara K thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 812 star 790 hash. Wambateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Hey, Tonia, mami mami wajiarire Toni ndoiga nguhurire thimu twarie igere ngwire nario menya uria ndonire. Mami mami wajiarire Toni ndoiga nguhurire thimu twarie igere ngwire nario menya uria ndonire. Ndendirwo ndendirwo mami ndendirwo ngĩrigwo ndendirwo ndendirwo mami ndendirwo ngĩrigwo mami ndendirwo ngĩrigwo. Philip baba mzazi salimia dama. Waigua ngiuga nĩ ndendirwo wendo naguo ndũkĩragwo ndendire kairĩtu o ũguo ndiendaga gũikara o ũguo. Waigua ngiuga nĩ ndendirwo wendo naguo ndũkĩragwo. ndũkĩragwo ndendire kairĩtu o ũguo ndiendaga gũikara o ũguo ndendirwo ndendirwo mami ndendirwo ngĩrigwo ndendirwo ndendirwo mami ndendirwo ngĩrigwo mami ndendirwo ngĩrigwo. Engineer Brayo What aleo Jugaga nĩngũthiĩ gwitũ ngerwo ndikainũke ũtukũ toni ndamumunywo matũ ngauga ngainũka thigũkũ njugaga nĩngũthiĩ gwitũ ngerwo ndikainũke ũtukũ toni ndamumunywo matũ ngaiga ngainũka thigũkũ ndendirwo ndendirwo mami ndendirwo ngĩrigwo ndendirwo ndendirwo mami ndendirwo ngĩrigwo mami ndendirwo ngĩrigwo. Samboro Salimia Jose Fighter Oyo wendo nĩ torimũ ũyũ witũ na irimũ na ithuĩ anake a gĩthũngũri tũtiehagĩrĩra ngũri ũyũ wendo nĩ torimũ ũyũ witũ na irimũ na ithuĩ anake a gĩthũngũri tũtiehagĩrĩra ngũri ndendirwo ndendirwo mami ndendirwo ngĩrigwo ndendirwo ndendirwo mami ndendirwo ngĩrigwo mami ndendirwo ngĩrigwo. Rubani Khalif Cairo twende angani. Waigua ngiuga nĩ ndendirwo wendo naguo ndũkĩragwo ndendire kairĩtu o ũguo ndiendaga gũikara o ũguo waigua ngiuga nĩ ndendirwo wendo naguo ndũkĩragwo ndendire kairĩtu o ũguo ndiendaga gũikara o ũguo ndendirwo ndendirwo mami ndendirwo ngĩrigwo ndendirwo ndendirwo mami ndendirwo ngĩrigwo mami ndendirwo ngĩrigwo. Winston Studios. John Falme Salimia Musa Nasri Shikongata. Ya zaro rĩtagwo ndendirwo atĩ nilipendwa bana atĩ ndendirwo nginya thiaga kũinũka ngamumunywo matũ ngariganĩrwo atĩ nyuma nyinũke wawe mapenzi ikifika hapo potea nani hatirĩ bata tũkainũkĩria mamu wanyu kĩrĩa mwĩrĩ abana wendo wakinya hau ora hapana usifosi. Mami mami wajiarire toni ndoiga nguhurire thimũ twarie igĩrĩ ngwĩre narĩo menya ũrĩa ndonire mami mami wajiarire toni ndoiga nguhurire thimũ twarie igĩrĩ ngwĩre narĩo menya ũrĩa ndonire ndendirwo ndendirwo mami ndendirwo ngĩrigwo igua ndendirwo mami ndendirwo ngĩrigwo. Very nice. Rwĩmbo rwega mũno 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 rwatũkinyĩria rĩu thaa ici nĩ thaa 8 ĩtigĩtie ndagĩka 13 thaa 8 ĩtigĩtie ndagĩka 13. Na no tũragĩthiĩ wega tunaenda vizuri sana. Thank you very much. Nĩwe ũrathiĩ na mbere na gũkorwo ũgĩtwarĩria thengio mũno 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 hena andũ aingĩ no mũthĩ request ciroka request iria ciĩkuo mũthĩ nĩ request moto moto ndũkariganĩrwo tũgũkorwo twĩna Reverend tũgũkorwo twĩna Reverend David Mwangi tũkĩaria ciĩgiĩ kĩndũ gũtuĩka mũndũrũme good gũtuĩka mũndũrũme kĩ mũndũrũme mwega sawa sawa. Kama kondiendete Ndiendete kwaria ciakwa Kamoko ndiendete kwaria ciakwa No kaba iria njarie gũkĩra iria ngire Mwageria gũtheka ndĩ mũrume Mwageria gũtheka ndĩ mũrume Na mwathaka na niĩ ndĩ mũrumie Kwende ndaikaraga pipeline Kwende ndaikaraga pipeline 2013 kanyomba gacingo na kĩoro kĩarĩ nja Ũngĩendire ũtheri ũgatheca nja Ũngĩendire ũtheri ũgatheca nja Ndĩroko kĩroko ngiuma ndaci Ndĩroko kĩroko ngiuma ndaci Ndakinya gwakwa ndakorire mũthiu ngĩmaka ta metha Na thimũ ĩkĩingĩra mũtenja Na thimũ ĩkĩingĩra mũtenja Woi, ĩno nyũmba ndĩrĩ kĩndũ Woi, akuire kira kĩndũ Woi, kwĩ mteta gĩberi Woi, nĩkĩ kĩũru na gaceri Woi, ĩno nyũmba ndĩrĩ kĩndũ Woi, akuire kira kĩndũ Woi, kwĩ mteta gĩberi Woi, nĩkĩ kĩũru na gaceri Kwa murata gethe ndongithamĩra banana bado ogacingo ende ongithama ndĩ singo ende ongithama ndĩ singo ndaumĩte mũgithi ndĩ mang'ang'o ndaumĩte mũgithi ndĩ mang'ang'o ngĩigua ningĩkoma ndĩ ng'aragu ngĩthitha twaru ngĩhagĩra ngiuga njeterere ũguo nĩguo ndahuririo nĩ gatoro Ndokaga gũkĩrio kwĩna ndogo Ndokaga gũkĩrio kwĩna ndogo Waru ihĩte nginya igatuĩka makara andũ maiyũire nja Metereire mwĩrĩ umio nja Metereire mwĩrĩ umio nja Woi, niĩ na gũtukanĩrwo Woi, na kũrigwo nĩkĩ ndeka Woi, ndaima nja andũ maigire mbu Woi, ndeciragia ndĩ stage Woi, niĩ na gũtukanĩrwo Woi, na kũrigwo nĩkĩ ndeka Woi, ndaima nja andũ maigire mbu Woi, ndeciragia ndĩ stage Oh yes, rwĩmbo rũrũ nĩ rwega we karũgano gaka karakĩnjakaga ka mũndũ gwĩtwo Davy wa Kamoko Davy Kamoko ai oh Kamoko oh Kamoko ndiendete kwaria ciakwa Kamoko ndiendete kwaria ciakwa No kaba iria njarie gũkĩra iria ngire Mwageria gũtheka ndĩ mũrume Mwageria gũtheka ndĩ mũrume Na mwathaka na niĩ ndĩ mũrumie Kwende ndaikaraga pipeline Kwende ndaikaraga pipeline 2013 kanyomba gacingo na kĩoro kĩarĩ nja Ũngĩendire ũtheri ũgatheca nja Ũngĩendire ũtheri ũgatheca nja Very nice. Tũrathiĩ wega mũno rĩu tũtigĩtie ndagĩka 12 12 minutes na ndagĩka icio 12 ndĩrenda nyambe ngũtware kũrĩa gwa shabiki.com. Oh yes, kũrĩa gwa shabiki.com. Rĩu shabiki.com nĩ ĩgwĩcirĩtie rĩrĩ mweri ũrathiĩ na mbere na gwĩtindĩka rĩrĩ wĩ gatagatĩ thaka Jet X kana ũthake Hydroplane wĩhotanĩre mbeca oro rĩu. Yes, shabiki.com nĩ ĩrakũmenya. Shabiki.com nĩ ĩkũĩ wega. Shabiki.com ĩrenda ũthake Jet X na ũthake Hydroplane ũkorwo ũkĩhotanĩra mbeca oro rĩu. Yes, na no kũingĩra ũkũingĩra kũrĩa kwa www.shabiki.com korwo ũgĩthaka Jet X na ũthake Hydroplane ũtwarithie ndege wega biũ wainũke na mbia hakuna kitu ingine bwana. Oh yes, na no wega ũgĩthake wĩna ũigĩrĩrĩki, ciũthi nĩ ithiaga wega gũkuĩra meciria. Ndũgagĩthake angĩkorwo ndũkinyĩtie mĩaka 18. Shabiki.com ĩramatagwo nĩ BCLB license number ya PG 0001082. Nĩndaikarangire kwa mũrata, nĩndaikarangire kwa mũrata, ngeitha indo ngĩthamĩra banana bado ogacingo, hĩndĩ ongĩthama ndĩ single, hĩndĩ ongĩthama ndĩ single. Oh yes, twambe tũtigane na David Kamoko tondũ ena ndeto. Twambe tũingĩre kũrĩa gwa Cheza Cheza. Yes, na kĩrĩa ũgwĩka nĩ o kũhinya ũkũhinya star 770 hash, star 770 hash. Wona wahinya star 770 hash nĩ waingĩra thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo Cheza Cheza, na Cheza Cheza nĩ AI system ya Cheza Cheza ĩrĩa ĩragũteithĩrĩria gũthathaũra noguo igũrũ woguo rĩgagũteithĩrĩria kũigĩrĩra. Rĩu kũrĩa wona waingĩra wahinya star 770 hash ũrathiĩ ũgakora quick bet, ũgakora single bet, ũgakora multi bet, na icio ciothe o nyamũ ĩrĩ na requirements ciayo. Akorwo nĩ quick bet, ĩno nĩ angĩkorwo we nĩ ũrenda gũkorwo ũkĩoya mbeca ciaku narua, angĩkorwo mbia ciaku ũracienda waigĩrĩra ndagĩka ĩno na nĩ ũrenda kũhotana thĩinĩ wa ndagĩka ingĩ 10, wĩna mbia ciaku. Wathiĩ he single bet, ĩno nĩ ngucanio ĩmwe no ũraheo nĩ AI system ĩno ya Cheza Cheza njĩra makĩria ma 1000 cia kũhotana ngucanio ĩyo ĩmwe. Sawa sawa, mti yangu, nĩ ĩragwĩkĩra ũthuthuria ĩgacoka ĩgakwĩra igĩrĩra na njĩra ĩno, na twagũteithĩrĩria kũigĩrĩra ĩno maũndũ magakorwo maikarĩte. Ta akorwo nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo multibet, ĩno nĩ arĩa maigagĩrĩra matarĩ na ihenya, ũgagĩcagũra kana ũgeterera ũgacagũra nĩ mbeca cigana ũrenda gũkorwo ũkĩigĩrĩra. Wona wacagũra nĩ mbia cigana ũrenda kũigĩrĩra na nĩ cigana ũrenda kũhotana, rĩu we ũgakorwo ũgĩka atĩa? Ũgĩtigĩra AI system ya Cheza Cheza wĩra, maũndũ magĩkorwo me sawa. Rĩu tiga kũguess, wacha kũguess bana, wachana mambo ya kũguess. Oya thimũ yaku hinya star 770 hash oro rĩu wĩingĩre thĩinĩ wa Cheza Cheza, nĩ tondũ Cheza Cheza inakutoa block bana, inakutoa block, inafanya unakuwa mtu ambaye wako anakaa mapesa mapesa kidogo. Koguo hinya star 770 hash na ũkĩririkane gwotha wĩna ũigĩrĩrĩki, tafadhali wothe wĩna ũigĩrĩrĩki ndũgagĩũthe oro ũguo ĩ njigua ni school fees ya mwana ũreka atĩ sasa hiyo itakuwa mbaya. Sawa, so ũtha wĩna ũigĩrĩrĩki ciũthi no igũkuĩre meciria, ndũgagĩũthe ũtakinyĩtie mĩaka 18. Cheza Cheza ni ĩramatagwo nĩ BCLB na license number ya BK 0000856. Gũkũ ti kũngĩ nĩ kwa Inooro, nĩ mũciĩ wa ũtugi na watana. Karibuni sana. Rĩu sasa, rĩu sasa, kamwana wa Jerry, Windstorm Studios. Taigane aria ngoro ĩtanatumuka, tondũ ndĩraigua mwĩrĩ wakwa ũgĩakana. Wendo waku kairĩtu nĩũkũnyumania, wendo waku kairĩtu nĩũkũnyumania. Ciro ĩĩ ndũkanjĩkanie, ngoro-inĩ yakwa nĩũĩ nĩngwendete. Ciro ĩĩ ndũkanjĩkanie, ngoro-inĩ yakwa nĩũĩ nĩngwendete. Maina tu ndũkũnjũhĩra gaka. Kĩũria ciro na ndũkarege, ona twacemania nĩũkahe kahagi. Na kwahoteka wĩtĩkĩre kiss ĩmwe, na kwahoteka wĩtĩkĩre kiss ĩmwe. Ciro ĩĩ ndũkanjĩkanie, ngoro-inĩ yakwa nĩũĩ nĩngwendete. Ciro ĩĩ ndũkanjĩkanie, ngoro-inĩ yakwa nĩũĩ nĩngwendete. Flex Communication Gĩthĩria ndũhe thimũ ndĩmũhũrĩre. Wenda waku wanatũma eniete ndi akĩenda Tũgĩthiĩ thoko na ngaconoka mũno abuĩria ngainama Shiro ĩĩ ndũkanjĩkanie ngoro-inĩ yakwa nĩũĩ nĩngwendete Shiro ĩĩ ndũkanjĩkanie ngoro-inĩ yakwa nĩũĩ nĩngwendete Johnny wa Precious Gadgets Kitegela ndagũtũma nĩũgũkinya ũndehere gaka Juma nĩhenanĩtie gwitũ wĩra-inĩ ndĩrerire bosi kwĩna emergency ndabangĩte ngagũtwara Mombasa ndabangĩte nĩtũgathiĩ nawe feri Shiro ĩĩ ndũkanjĩkanie ngoro-inĩ yakwa nĩũĩ nĩngwendete Shiro ĩĩ ndũkanjĩkanie ngoro-inĩ yakwa nĩũĩ nĩngwendete Iroko wa mũthanga kuma kũrĩa kĩrĩma mbogo ndũthaithĩre gaka ndũthaithĩre gaka ndoiga ndĩarie ngoro ĩtanatumũka tondũ ndĩraigua mwĩrĩ wakwa ũgĩakana wendo waku kairĩtu nĩũkũnyumania wendo waku kairĩtu nĩũkũnyumania Shiro ĩĩ ndũkanjĩkanie ngoro-inĩ yakwa nĩũĩ nĩngwendete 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 Rĩu sasa rĩu sasa no mũraigua no mũraigua Wajin Brothers Faro Wajin ndũthaithĩre gaka kana tũtũme rwathi Wajin ngũmũthaitha atĩa ngũmũthaitha atĩa ndũkanjĩkanie ndũkanjĩkanie Oi. Marubani wametambua skies za shabiki ni clear, wana fly to the highest multipliers wakidondoka na big wins. Kwa majina naitwa Kennedy Aura, natokea Ruaka. Nimekuwa nikicheza mchezo wa shabiki toka last year and finally I'm happy that huu mwaka ilijipa na nikapata. Kwa wale ambao wananisikiza, naweza washauri ni vizuri pia unaweza fika pale kwa mtandao wa shabiki ufungue account, pia unaweza kuwa mshindi wa next unapata 500,000. Hii pesa kwa mtazamo wangu pia nilikuwa na project kule nyumbani ya ujenzi, ni kitu ambacho nitaenda kukamilisha. Kwa rubani 500,000 pia inaweza kuwa yako. Asante. Changamka champe, download app ya Shabiki on Play Store na utawale hizo skies ukidondoka na big wins in seconds. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number BG 0001082. Wambateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe kwamũkĩra rwĩmbo gacũmbĩrĩ rwa Sara K thimũ-inĩ yaku ta Skiza tune hũra star 812 star 790 hash. Ndĩrona Jesu no anjetereire Ndekerwe Aeberie ene na moko na njĩra. Kwamũkĩra rwĩmbo gacũmbĩrĩ rwa Sara K thimũ-inĩ yaku ta Skiza tune, hũra star 812 star 790 hash. Wambate irĩma-inĩ, ũikũrũke mĩkuru-inĩ, ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Ũrĩithia ng'ondu cia itherũ rũĩ-inĩ, gũtiagiririe Daudi athamake. Gũikio irima, gũikio njera, gũtiagiririe Juthubu athamake. Ũguo nĩ kuga mĩtangĩko yaku ĩ, ĩngĩhingĩrĩria kĩrathimo. Tũtungataga Ngai mwĩhokeku ĩ, mĩbango yake ndĩngĩgirĩrĩka. Ĩni, wĩ mũrathime, gũtirĩ makania marĩa ũrona rĩu. Mĩnyamaro, mĩtangĩko, ndĩngĩgirĩrĩria kĩrathimo. Ĩni, wĩ mũrathime, gũtirĩ makania marĩa ũrona rĩu. Mĩnyamaro, mĩtangĩko, ndĩngĩgirĩrĩria kĩrathimo. Ngai akĩrehe kĩrathimo gĩaku, ndaroraga kĩrĩa mũndũ aroraga. Mũndũ wa thĩ no akũnyarare, kana akũmene o ũguo tũhũ. Maguta ma Ngai mahĩtũkire, arĩa maciaranĩirwo na Daudi. Maitĩrĩirio ũcio ariganĩire, kĩrĩa gĩ gĩaku gĩtiũraga njĩra. Ĩni, wĩ mũrathime, gũtirĩ makania marĩa ũrona rĩu. Mĩnyamaro, mĩtangĩko, ndĩngĩgirĩrĩria kĩrathimo. Ĩni, wĩ mũrathime, gũtirĩ makania marĩa ũrona rĩu. Mĩnyamaro, mĩtangĩko, ndĩngĩgirĩrĩria kĩrathimo. Tiga kwĩnyarara nĩ ũhũthũ waku, ũhũthũ ũcio nĩguo ũgatũma Ngai akũririkane agũikie mbere. Nĩacayagĩra ũcio mũgiĩki, Mefiboshethu nake ndĩtĩkagia, mũthenya wa gũtugwo nĩ wakinya. Kĩrathimo gĩtiarĩ gĩa Ziba, kĩarĩ gĩa ũcio warĩ mwonju magũrũ. Ĩni, wĩ mũrathime, gũtirĩ Kĩrathimo-inĩ gĩa Eni wĩ mũrathime gũtira makanya marĩa ũrona rĩu mĩnyamaro ĩyo mĩtangĩko ndĩngĩgirĩrĩria kĩrathimo. Eni wĩ mũrathime gũtira makanya marĩa ũrona rĩu mĩnyamaro ĩyo mĩtangĩko ndĩngĩgirĩrĩria kĩrathimo. Eni wĩ mũrathime gũtira makanya marĩa ũrona rĩu mĩnyamaro ĩyo mĩtangĩko ndĩngĩgirĩrĩria kĩrathimo. Eni wĩ mũrathime gũtira makanya marĩa ũrona rĩu mĩnyamaro ĩyo mĩtangĩko ndĩngĩgirĩrĩria kĩrathimo. Oh yes, rwĩmbo rwega mũno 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 rĩu hau rwĩtagwo wĩ mũrathime mĩtangĩko na mĩnyamaro ndĩngĩgirĩrĩria ũrathimwo. Hatirĩ ũndũ ũngĩ, rwĩmbo rũu nĩ rwega biũ na rwatũkinyĩria rĩu thaa ici tũraria nawe rĩ nĩ thaa 8:06 mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ũkũĩ nĩ tondũ nĩ tũkwarĩtie wega na ngagũtarĩria tũgũkorwo tũgĩcemania kana tũkĩnyitanĩra na Reverend ũrĩa tũkoragwo nake ũgwĩtwo Reverend David Mwangi wa kũrĩa CFF area ya Kahawa West. Na ndakwĩra atĩrĩrĩ, tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na ndereti. Nĩ ũkũririkana last week nĩ twathire na mbere na ndereti o ĩno na tũgĩkĩaria mũno tũkĩingĩra nginya tũtiarĩkirie maũndũ. Na ũmũthĩ noho tũkwenda kuoerera. Reverend. Yes. Mwathani agocwo. Mwathani arokumio mũno cohie. Ũrĩ okuo? Mũno mũno mũno, ndĩna thayũ mũingĩ mũno. Na ithuĩ tũgakena nĩ gũkũigua. Yes. Ona ithuĩ tũrĩ okuo, niĩ ndirĩ na thĩna ĩ. Nĩguo. Ngai arĩ okuo no aratũrora na agatũtwarithia na njĩra ĩrĩa njega. Nĩ ũhoro wa ma. Rĩu ndũkĩreke tũkũnyite ũgeni. Thengiũ mũno mũno bwana Cohi. Ĩĩ, karibu sana. Asante sana. Ndĩrenda ũgeithie andũ aya ĩ. Ehe. Ũcoke ona warĩkia kũmageithia na kũmera kũrĩa ũkoragwo rĩ. Nĩguo. Ũkorwo ũgĩtũhoera ũkĩhoithia. Yes. Warĩkia nĩgetha tũkĩingĩre ĩmwe kwa ĩmwe nginya kĩndũ gĩgwĩtwo ndereti-inĩ ĩrĩa tũkoretwo twĩ nayo. Karibu sana. Thank you, nĩ ndakena mũno bwana Cohi. Karibu sana. Na nĩ ngĩgũthikĩrĩirie mũno. Nĩguo. Kuma harĩa ndĩkĩiguĩrĩire na nĩngwenda gũkĩgeithia mũthikĩrĩria kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ. Nĩguo. Na ndĩkĩmwĩra njĩtagwo Reverend Mwangi o ũguo Cohi ũranjĩta. Nĩguo. Ngoragwo Hawa West. Yes. No kanitha witũ rĩu ũkĩrĩ haha ũgĩũka Ribaro hau ũguo area icio. Rĩu mũndũ arĩ gũka hau gate-inĩ ya Ribaro hau ũguo ndegũthiĩ hanene arorete na Rũirũ, na ũkiuma na Rũirũ harĩa bambu ciambagĩria kanitha wĩ hau. Nĩguo, nĩguo. Na rĩu ngĩkĩgwetete ũguo nĩ ndakĩgwata mũthikĩrĩria witũ ũgeni angĩkorwo rĩ area ĩno ya Kahawa West na kũrĩa tũriganĩtie nakuo no agĩũke na nĩ tũkũrathimwo. Ũmũthĩ ndindaga obici-inĩ. Okay. Kũrĩa Kahawa West. Na mũndũ angĩgĩũka twakĩheana namba nĩ egũkĩmenya, no nĩ nyenda gũkorwo na mũthenya ũcio wa kũũmĩrĩria andũ. Wa kwaranĩria nao. Wa kwaranĩria tũkĩonanaga nĩ tondũ thikũ ici andũ marenda gwĩkanĩra hinya bwana Cohi. Nĩguo, nĩma. Rĩu nĩ ũndũ ũcio nĩ wega gwĩtambũrũkia ũguo nĩgetha mũndũ ũyũ ũngĩkorwo arĩ hakuhĩ nani angĩgĩũka nĩ tũgũteithania harĩa ingĩkĩhota. Ngai akĩrĩ mwega. No nyende tũkĩhoe Cohi. Karibu sana, karibu sana. Nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere na harĩa twagĩkinyĩtie ũhoro. Nĩguo, karibu, karibu. Reke tũhoe. Ngai witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ twagũcokeria ngatho rĩngĩ Mwathani nĩ tondũ nĩ ũtũheire mweke ũyũ rĩngĩ Ngai nĩgetha tũhote kũũmanĩrĩria haha Ngai na ciugo iria ciandĩkĩkĩte, na nĩ tũĩ wega hĩndĩ ĩrĩa tũracoka kiugo-inĩ gĩaku Mwathani nĩ ũtũheaga njĩra. Nĩ ndahoya nĩ tondũ wa mũthikĩrĩria witũ ũrĩa twĩ nake ihinda rĩrĩ na ũrĩa gũtũkorerera Mwathani Jehova Ngai ũrĩa nyoteire gũkorwo hamwe na ithuĩ tondũ nĩ ũringaringaga andũ Mwathani gwĩtĩkĩra gũtũteithia baba witũ. Kĩrathime Cohi anyitĩrĩre mĩtambo na mĩtambo ĩno mĩhũrani Mwathani witũ ĩkinyaga nginya thĩ cia na nja baba. Gwĩtĩkĩra gũtũrathima harĩ mũndũ wothe ũraigua rũthiomi rũrũ Mwathani witũ nĩ tondũ mũrehete ho nĩgetha agĩe na wĩtĩkio na tũgĩe na ũmenyo ũrĩa umanĩte na kũrĩ we. Nĩ twakũgatha Mwathani ũkĩnyita meciria maitũ mũthikĩrĩria witũ na ithuĩ Tũteithie ũhoro waku mwega nĩgetha twarie kũringana na ũrĩa wagĩrĩire na nĩgetha ngumo na ũgoci gũcokerere. Rĩu nginya tũrĩkie Mwathani, ĩkĩra gũkorwo hamwe na ithuĩ arĩa twatigire Ngai wĩtĩkĩre gũtũteithia kiugo kĩa mbere nginya kĩa mũico gĩkorwo kiumanĩte na kũrĩ we Mwathani. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na nĩtwacokia ngatho. Amen. Amen and amen. Karibu sana Reverend. Yes. Nigetha tũgĩthiĩ na mbere yarĩ ndereti yatũtwarithirie mũno na tũtiamenyire mathaa magĩthira. Ndakwĩra nĩ yatũtwarire wega mũno Coy. Ciũria nacio igĩkorwo ciĩ nyingĩ mũno. Nĩguo. Na nĩ njũĩ ona no magĩgũkoreirie ndeto icio oro kũrĩa magakwĩra ũgũikarĩte kũrathiĩ kũrathiĩ. Nĩ ũhoro wa mona rĩmwe ngaga time ya gũcicokia. Nĩguo. No nĩ ngũkĩhoka atĩ bado tũkĩrĩ na time njega mũndũ angĩgĩa na time njega ahũrĩre. Yes. Angĩona rĩngĩ nĩ ndaga time ya gũthoma message tondũ maũndũ makĩrĩ maingĩ. Nĩ ma. Rĩu time ĩngĩkorwo ĩho njega ndingĩaga gũcokeria mũndũ. Nĩ ũhoro mwega. Tondũ ngĩona kiugo kĩrathobotha ciũria nyingĩ nĩ kĩega nĩ tũrahutia mũtũrĩre wa mũndũ. Nĩguo. Rĩu tũtiakĩrĩ na topic yakĩrĩ njega rĩu tũrenda gũtonya part 2. Nĩguo, nĩ ma. Na topic itũ ndĩakiumĩte harĩa harĩ thimo 13. Ĩĩ. Mũhari wa 22. Ehe, reke ndĩmacokerere. Thimo Macokere tu. 13. Ĩĩ. Verse 23. 22. 22, eh? Ĩĩ, ongo ndirahĩtia. Ĩkauga atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Atĩ mũndũ mwega atigagĩra o nginya acũkũrũ ake magai. Ehe. Naguo ũtonga wa mũndũ wa mahĩtia nĩ mũhohio ũigĩirwo andũ arĩa athingu. Amen. Ĩyo nĩyo yarĩ backbone ya ndereti ĩno. Ĩno nĩ yarĩ backbone ya mũndũ mwega. Ĩĩ. Ĩ mũndũrũme kinyi. Nĩguo. Kana ona mũtumia kũng'ũ. Ĩ tondũ harerwo mũndũ mwega. Ĩĩ. No kũrakĩoneka mũndũ ũgayaga nĩ mũthe. Nĩguo. Na mũndũ wothe no tũmĩkĩre haha no agae tondũ rĩngĩ agĩkorwo nĩ single mother no nginya ekĩre iratũ ici. Ehe. Rĩu twĩkĩre kiugo mũndũ mwega. Ĩĩ. Rĩu ũhoro ũyũ nĩ twagĩthiangĩte naguo mũno Bwana Cohi. Na ũmũthĩ ngũkĩenda twĩũrie atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio mwega ahuana atĩa? Ĩĩ. Ĩ ũcio ũrendwo no atigĩre ciana cia ciana ciake igai. Nĩguo. Ĩ nĩ mũndũ wa gĩthemba kĩrĩkũ? Ciũria icio nĩcio ingĩenda twĩyũrie. Ĩĩ, nĩ mũndũ wa gĩthemba kĩrĩkũ? Ĩ mũndũ ũyũ ũrerwo mũndũ mwega ĩ nĩ wa mũthemba ũrĩkũ? Ahuana atĩa? Ĩĩ. Rĩu ũhoro ũcio nĩguo ingĩenda tũkindakindĩre hanini. Nĩguo. Tondũ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ hau kabere nĩho twakĩonaga atĩ mũndũ ũcio mwega nĩ tuonaga ikĩngĩ cigana ũna kana itugĩ cigana ũna abatiĩ gũkorwo nacio. Nĩguo. Ũgĩkĩona gĩtugĩ kĩa mbere nĩ wĩtĩkio mũtheru kana wĩtĩkio mwega, na tũkĩona gĩtugĩ kĩngĩ nĩ kĩa ũũgĩ. Ũrĩa wa ma tondũ ũũgĩ nĩ maita maingĩ. Nĩguo. Na igweta rĩega, ciana ciake no nginya ikorwo na igweta rĩega. Na tũgĩcoka tũgĩkĩona mĩtugo mĩega tondũ mwana nĩ agaithagio mĩtugo mĩega. Nĩguo. Na ĩto twakĩonaga atĩ magaitwo mĩgũnda. Ona ngona gĩo kĩrĩ oho kana mbeca. Arĩa twathomaga thimo 19 mũhari wa 14 harĩa haugaga atĩ mĩciĩ ona indo nĩ magai moimaga kũrĩ maithe. Nĩguo. Na tũgĩkĩona mũtumia mwega nĩ Ngai ũheanaga. Nĩguo. Rĩu maũndũ macio kĩndũ ta mana ũguo nĩmo tuonire. Na ĩmwe itagwetete na nĩho ingĩenda twambĩrĩrie nĩ ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo gĩtugĩ kĩa gwĩtigĩra Ngai. Gĩtugĩ gĩa gwĩtigĩra Ngai. Ĩ kĩu ndiagwetete no kĩarĩ orodha-inĩ. Yes. No nĩ twagĩteng'erete itugĩ icio ta ithano nĩcio tuonaga mũndũ ũrĩa mwega nĩ ahandaga thĩinĩ, nĩ agaithagia thĩinĩ wa family. Kana nĩ tuge nĩ magai mũndũ abatiĩ kũgaithia kando na ũtonga, kando na mĩgũnda, nĩ abatiĩ kũgaithia wĩtĩkio mwega. Nĩguo. Na ũũgĩ. Na kĩndũ gĩtagwo igweta rĩega. Nĩguo. Na mĩtugo. Na gwĩtigĩra Ngai. Na rĩu koguo mũndũ ũrĩa mwega tũgĩthiĩ na mbere na topic ĩyo point ingĩrĩa ingĩgweta mũndũ ũcio mwega nĩ ũrĩkũ na ahuana atĩa? Nĩguo. Number 1 nĩ ũrĩa wakaga nyũmba yake na ũũgĩ. Maandĩko maugĩte atĩ nyũmba yakagwo na ũũgĩ bwana cohi. Rĩu tũrathiĩ tondũ nĩ topic twambĩrĩirie, rĩu tũrathiĩ tũgogete point point point, na nĩ ngũhutia point ikinyĩtwo hakuhĩ ta 5, angĩkorwo nĩ tũkũgĩa na time ya gũcihutia. Na point ya mbere ya mũndũ ũcio mwega ũcio tuona atĩ ũrĩa ũngĩhota gũtigĩra ciana igai rĩ, na ciana cia ciana ciake, nĩ mũndũ wĩna ũũgĩ wa ngoro. Nĩ mũndũ wĩna ũũgĩ wa ngoro. Ĩĩ, tondũ ũngĩthoma Thimo iguĩte atĩrĩrĩ 24 mũhari wa 3 cohi, nyũmba yakagwo na njĩra ya ũũgĩ. Nyũmba yakagwo na njĩra ya ũũgĩ. Ĩyo nĩ Thimo 24 mũhari wa 3. Ĩgacoka ĩkauga naguo ũtaũku nĩguo ũtũmaga ĩhande. Yes, ũtaũku nĩguo ũtũmaga ĩhande. Ĩ, nyũmba yakagwo na ũũgĩ na ũtaũku ĩgatũma ĩhande. Haha tũrarutana nĩgetha tũgĩe na rĩrĩ, tũtuĩke mũndũ mwega. Na mũndũ mwega kĩndũ kĩa mbere nĩ acikaga wisdom from God and understanding, nĩgetha nyũmba yake ĩhote kwĩhanda cohi. Tondũ kĩrĩa nĩ he andũ maandĩko maugĩte andũ akwa manyariragwo nĩ tondũ wa kwaga ũmenyo. Koguo ũngĩkona bamĩrĩ rĩngĩ kwĩna ndigano, bamĩrĩ rĩngĩ andũ matiraiguana, ndũĩ tuonire kuma harĩa kĩhumo tũkĩambĩria atĩ mũndũ aheagwo certificate, kĩndũ kĩrĩa kĩheanagĩrwo certificate ona gĩtathometwo nĩ kĩhiko. Koguo mũndũ ĩrutaga arĩ thĩiniĩ, na nĩkĩo wonaga atĩ nĩ habataraga mũndũ kũhoya ũũgĩ, nĩgetha agĩa na ũũgĩ nĩ ekũhota nyũmba yake nĩ ĩkũhota kũrũgama. Ĩyo nĩyo point ĩrĩa ya bata mũno, tondũ gũtirĩ hangĩ ũngĩhota kũruta ũũgĩ tiga kiugo-inĩ kĩa Ngai kana kũhoya Ngai. Ũguo nyũmba nyingĩ kĩrĩa kwagĩte nĩ ũũgĩ na ũmenyo. Ĩ mũndũ gũtaũkĩrwo nĩ maũndũ, nĩkĩo wonaga nyũmba nyingĩ itihandĩte cohi. Ũguo no nyende kwĩra mũthikĩrĩria witũ atĩ nyũmba ũngĩkona na ũũgĩ nĩ kũmathwo mathagwo cohi. Nĩ gwethwo wethagwo. Ĩ, ũũgĩ nĩ kũmathwo mathagwo. Ũũgĩ nĩ ũthamathagwo tarĩu gũthoma thukuru ĩrĩa tũthoma tũgĩe na ũũgĩ wa mahinda maya, no ũũgĩ wa kũhanda tondũ Ngai nĩwe ũkĩheanaga nyũmba rĩ, wonekaga na njĩra ya kũhoya. Na to kũhoya gwiki, mũndũ nĩ endaga gũcaria andũ arĩa marĩ mbere yake. Ndiũĩ kana nĩ haha twathomete ibuku rĩa Ayubu 12:12. Rĩkauga atĩ Ayubu 12:12 ndingĩthi. Ĩ, tathoma tondũ wĩ mũthomi wa naihenya. Ayubu 12 12:12 ĩkauga atĩrĩrĩ, atĩ ũũgĩ atĩ wĩna athuri arĩa akũrũ. Atĩ ũũgĩ ndũtahagio kũndũ kũngĩ, wĩna athuri arĩa akũrũ. Ĩ, mũndũ ũikangĩtie matukũ nĩoĩ kũrũgamia bamĩrĩ, ena ũmenyo wa kũhanda bamĩrĩ. Atĩ na kũraihia matukũ nĩkuo kwene ũtaũku. Nĩwona? Na haha 24 nĩwona yauga atĩa, nyũmba yakagwo na ũũgĩ, na njĩra ya ũũgĩ, na ũtaũku nĩguo ũtũmaga ĩhande. Nĩguo. Koguo mũndũ angĩenda gũcaria ũũgĩ na ũtaũku acathiaga kũrĩ andũ arĩa maikangĩtie matukũ. Na nĩkĩo gĩatũma tũthome kiugo kĩu cohi. Tondũ handũ haha mũno twaragia na andũ arĩa kaingĩ na kaingĩ marĩ kĩhiko-inĩ gĩa hakuhĩ hakuhĩ, na andũ magĩaka mũciĩ nĩ ũgũkora atĩ handũ hothe harakwo nĩ hakoragwo na manegene. Manege monekaga nĩ tondũ nĩ harĩ ũmenyo ũtarĩ ho. No ũrĩa andũ marathiĩ magĩikaraga noguo magĩaga na ũũgĩ na experience ya kũhota kũhanda mũciĩ wao. Koguo nĩ hekwenda gũkirĩrĩria mũno nĩgetha nyũmba ĩhote kũrũgama cohi. Ũguo nyũmba yendaga gwakwo na ũũgĩ. Na ũũgĩ nĩ ũrĩ maciaro maguo. Nĩ ũrĩ gũkirĩrĩria, nĩ ũrĩ kwendana. Rĩu koguo mũndũ wĩna ũũgĩ nĩ ũrĩ ũũgĩ thĩinĩ wa James nĩ wonanĩtie nĩ ũũgĩ nĩ mũthemba, ũũgĩ nĩ ũhuana atĩa, nĩ twahutirie hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndikwenda gũcoka na hau. No rĩu kĩndũ kĩrĩa mũndũ abatiĩ gũcaria nĩ ũũgĩ, na ũũgĩ ũcaragio kũrĩa ũrĩ, na nĩ tuona ũkoragwo kũrĩ andũ arĩa akũrũ, na andũ maikangĩtie matukũ nĩo makoragwo na ũmenyo. Ĩyo nĩyo point ya mbere ingĩenda kwĩra mũthikĩrĩria, ũngĩona he handũ mũraga kũiguana, no ũmenyo wagĩte, na kĩrĩa kĩ bata nĩ gũkirĩrĩria nĩgetha Ngai arehe njĩra nĩgetha mũciĩ ũhote kũrũgama. Number 2, mũndũ mwega nĩ atũmaga ciana ciake igae kĩrathimo he Ngai. Mũndũ wothe mwega Tondũ harĩa tuonire atĩ mũndũ ũrĩa mũndũrũme nĩ ũrĩa ũgatigĩra ciana cia ciana ciake igai. Nĩguo. Rĩu tũrarora mũndũ mwega nũ. Na mũndũ mwega nĩ mũndũ ũcio mũũgĩ, mũndũ ũcio wĩna ũtaũku, na ningĩ nĩ atũmaga ciana ciake igĩe na igai kwĩ Ngai. Nĩguo. Igĩe na kĩndũ gĩtagwo kĩrathimo. Tondũ kĩrathimo gĩkũrĩa gĩkoragwo kĩhithĩtwo cohi. Na he kĩrathimo gĩkoragwo kiumanĩte na kũrĩ Ngai. Na kĩrathimo kĩu gĩa kumana kũrĩ Ngai nĩ kũmenya gwĩtigĩra Ngai. He mũthuri ũmwe thĩinĩ wa maandĩko ma Ngai na ndĩrehoka nĩ Daudi. Nĩ etire ciana ciake agĩciĩra ũkai ndĩmuonie ũrĩa Ngai etigĩra gwĩtigĩra Ngai nĩ kuga atĩa. Thĩinĩ wa Thaburi 34 o hau mũhari wa 12 tũgĩikũrũka ũguo nginya hihi kĩta 14 kana 15 agĩkiuga atĩrĩrĩ cohi etire ciana ciake hau mũhari wa mbere wa 12 nĩguo yugĩte atĩ ũkai ariũ akwa mũthikĩrĩrie ũrĩa nguga. No igua nĩ mũthuri wete ciana ciake atĩ ũkai ariũ akwa mũthikĩrĩrie ũrĩa nguga. Mũthuri mũũgĩ nĩetaga ciana ciake akamonia Ngai ũrĩa wa ma nĩgetha kĩrumi kĩa Ngai gĩtikananyite bamĩrĩ yake. Rĩu nĩ mũthuri wandĩkĩte na ũhoro nĩ tũbatiĩ kwĩruta naguo agĩta ciana ciake agĩciĩra ũkai ndĩmũrute mũthikĩrĩrie ũrĩa nguga. Agĩkiuga atĩrĩrĩ nĩ ngũmũruta mũgĩe na gwĩtigĩra Jehova. Kĩu nĩkĩo kĩa mbere augire, nĩ ngũmũruta mũgĩe na gwĩtigĩra Jehova. Mũgĩe na gwĩtigĩra Jehova. Ĩyo nĩ mũhari wa 11 ngwĩhoka. Nĩguo. Wathi 12 nĩyo yugĩte atĩrĩrĩ nĩ mũndũ ũrĩkũ wĩriragĩria gũtũũra muoyo akenda kũingĩhia matukũ eonagĩre maũndũ mega. Rĩu nĩ ciana irarĩrio cohi. No ũndũ nĩ tũbatiĩ kwĩruta naguo. Nĩguo. Atĩ mũndũ ũrĩa wendete kũingĩhia matukũ ĩkauga atĩ nĩ mũndũ ũrĩkũ wĩriragĩria gũtũũra muoyo. Mũndũ wothe wĩrirĩirie gũtũũra muoyo akenda kũingĩhia matukũ eonagĩre maũndũ mega rĩ, nĩ kĩũria kĩu kĩũrio agakĩrwo atĩrĩ mũhari wa 13 atĩrĩrĩ ĩrigagĩrĩria rũrĩmĩ rwaku rũtikanoige ũũru. Ũgiragĩrĩrie rũrĩmĩ rwaku rũtikanoige ũũru. Mũndũ ũkwenda muoyo gũtũũra matukũ maingĩ. Rĩu no ndũkariganĩrwo harĩa mbere uga atĩ ũkai ndĩmũrute gwĩtigĩra Ngai. Mũndũ wothe wendete matukũ make na kuona wega na mũndũ wothe wendete kũhanda bamĩrĩ yake nĩ arutaga ciana ciake kwaria wega. Tondũ ihinda rĩrĩa tũrĩ narĩo cohi nĩ kũritũ mũno. Andũ nĩ morekereirie rũrĩmĩ kwaria maũndũ matagĩrĩire. Nginya ona atongoria aitũ nĩ mararia maũndũ matagĩrĩire. Nĩma, hau kwanja nĩma. Tondũ maandĩko mauga nĩ mũndũ ũrĩkũ wĩriragĩria gũtũũra muoyo na yonagĩre matukũ mega. Niĩ mũthuri ũyũ no nyende tuige tabia yake. Tondũ eta ciana ciake amera ũkai mũigue ũrĩa nguga. Ũkai mũigue ũrĩa nguga. Ũkai mũigue ũrĩa ngũmwĩra. Akĩambĩrĩria kuga atĩrĩrĩ nĩ mũndũ ũrĩkũ wĩriragĩria gũtũũra muoyo. Na nona amera atĩ ũkai ndĩmũrute gwĩtigĩra Ngai. Mũndũ wothe cohi wĩna mbegũ ũrutĩtwo wega kuma kĩhumo gĩake wĩkĩrĩtwo mbegũ ya Ngai thĩinĩ wake nĩ amenyagĩrĩra kiugo gĩkiuma kanua-inĩ gake. Ndaragia ũguo. Ndaragia ũguo. Rĩu ũngĩenda kũmenya mũndũ mwĩtigĩri Ngai cohi ndaragia kiugo o ũguo. Aca. Nĩ ũĩ mũtũrĩre tũtũraga tũrĩ candidate ya maũndũ marĩa tworagia cohi. Tondũ ũngĩthoma Mathayo yugĩte atĩrĩrĩ Mathayo harĩa 20 Mathayo 12 kĩndũ mũhari wa 27 36 yugĩte atĩ kiugo gĩothe gĩa tũhũ mũndũ anaria nĩ akorio gĩtũmi gĩakĩo. Kiugo gĩothe gĩa tũhũ wanaria nĩ ũkorio. Hau cohi anga nĩ tũngĩathoma. Ta njĩra nĩ atĩ matha Athiĩ Mathayo rĩrĩ Mathayo 12 Mathayo 12 12 Yes. Ũthiĩ 36 36 37 nĩyo mĩhari ĩrĩ. 36 37 ĩkauga atĩrĩrĩ 36 twambie 36 36 ĩkauga na ngũmwĩra atĩrĩ Ehe. Atĩ kiugo o gĩothe gĩa tũhũ kĩrĩa kĩngĩario nĩ nĩ andũ, Ehe. no mũhaka makoiga gĩtũmi gĩakĩo mũthenya ũrĩa wa cira. Atĩ kiugo gĩothe gĩa tũhũ, cohi, ciugo itikuaga. Aca. Kiugo ona icio tũraria Ĩĩ. Ingĩkorwo nĩ cia tũhũ tũraruta wĩra haha, nĩ tũkaheana gĩtũmi. Nĩ tũkauga nĩkĩ gĩatũmire twarie ciugo icio. Ciugo ici twaragia kuma mũndũ amenya kwaria, amenya kũrutwo nĩ nyina kwaria, ciugo ici itũraga rĩera-inĩ. Ciugo nĩ spirit na ciugo nĩ hinya wa kĩroho, itikuaga, cohi. Aca. Na atĩ kiugo gĩothe mũndũ anaria kĩũru, kĩũru, nĩ akarũgama auge nĩ kĩaririe. Nĩ akarũgama auge aririe nĩkĩ. Thome 37. 37. Ĩkauga, nĩ gũkorwo ciugo ciaku nĩcio igatũma ũtuo mũthingu, Ciugo ciaku nĩcio igatũma ũtuo mũthingu, nacio ciugo ciaku nĩcio igatũma ũtuo mũũru. Nĩ wakĩona, cohi? Nĩcio igatũma ũtuo mũthingu kana ũtuo mũũru. Rĩu mũthuri nĩ agĩtire ciana ciake agĩciĩra atĩrĩrĩ, Ĩĩ. Mũndũ ũrĩa ũkwenda gũtũũra muoyo na onage maũndũ mega thĩ ĩno, na gũtirĩ mũndũ ũtendaga kuona maũndũ mega, cohi. Ithuothe nĩ twendete. Na gũtirĩ mũndũ ũtangĩenda gũtũũra muoyo. Ĩĩ. No rĩu mũndũ wothe ũtarahota kuoha rũrĩmĩ rĩ, mũndũ ũcio nĩ matukũ make aratinatinia. Ĩĩ. Tondũ harĩ ciugo, mũndũ akĩruta ciugo nĩ hakoragwo mũtego ũkoragwo hau. Ũkaigua nĩ watindĩkwo na marakara, ũgacomora kiugo. Ĩĩ. Kiugo kĩu harĩ gĩthiaga gĩkahingia ũndũ ũcio wauga. Nĩguo. Wauga nĩ niĩ kaba nguĩte, nĩ ũgũkua. Ĩĩ, weta mũndũ ngui, Ĩĩ. Nĩ ũkaheana gĩtũmi kĩa kĩrĩa gĩatũma wĩte mũndũ wombirwo na mũhuano wa Ngai wamwĩta nyamũ ĩyo. Ĩĩ, koguo nĩ kũmaanica ona Ngai wakĩmwĩtanio na mũndũ ũcio, tondũ ndakĩmũmbĩte na mũmbĩre wake. Exactly. Ĩĩ, hau ndirĩ ndaigua, ndahaigua ũmũthĩ. Reke ngwĩre, cohi, ciugo tondũ wonaga tũkĩaria rĩ, Ĩĩ. Kaingĩ na kaingĩ maũndũ marĩa wonaga tũrakarĩte tũkaria rĩ, ĩkoragwo wĩ mũtego, ũgategwo nĩ ciugo cia kanua gaku. Ĩĩ. Nĩkĩo mũthuri arutaga ciana ciake nĩgetha itũre muoyo na cione maũndũ mega. Na rĩu nĩ igai rĩa bata mũno kũruta andũ gwĩtigĩra Ngai. Ĩĩ. Cohi, gũikara thĩ kairĩtu kau gaku, ndiũĩ kana nĩ kairĩtu kana nĩ kamwana. Nĩ airĩtu erĩ. Ĩĩ, ona ni ndambĩrĩirie na airĩtu, nĩo me mbere. Nĩguo. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kũruta ciana gwĩtigĩra Ngai. Nĩkĩ? Nĩma. Na gwĩtigĩra Ngai nĩ kũruta ciana kũmenya kwaria. Mũndũ ndakaragie kiugo ũguo gĩa tũhũ, rĩngĩ nĩ kĩa maheni, Ĩĩ. Tondũ mũndũ ahenania maheni, asiri ya maheni nĩ caitani. Ĩĩ. Na koguo, cohi, kiugo gĩothe kĩa maheni mũndũ aragia rĩ, Nĩguo. Tondũ nĩ akaheana gĩtũmi gĩakĩo rĩ, kĩu nĩ gĩkamũtuĩra. Na ngwenda gũcokera njuge atĩ mũndũ akĩaria nĩ amenyaga atĩ rũrĩmĩ-inĩ nĩ hakoragwo na mũtego ũkoragwo ũigĩtwo. Ĩĩ, rũrĩmĩ-inĩ nĩ hakoragwo na mũtego wigĩtwo. Ta thoma Thimo 6 mwari wa 2. Thimo 6. Mwari wa 2. Six, 6, 2, ũcio nĩ honde ĩkauga atĩrĩrĩ, Ĩĩ. Atĩ ũngĩkorwo ũrĩ mũtege, mũtege nĩ ũũgĩ wa kanua gaku. Nĩ uge wa kanua gaku. O na uge wa kanua gaku. Ũngĩkorwo ũrĩ mũtege nĩ uge wa kanua gaku. Koguo harĩ ũgĩkaria ũndũ, ũmenyerere mũno ndũgakorwo nĩ mũtego ũkũigĩte, na mũtego wothe ũkoragwo wĩhithĩte, nduonekaga. Mũndũ acoka kũmenya nĩ enina na nĩ atonya gĩtegerenge-inĩ, tondũ ũtangĩohora na ciugo cohi, ũgũtũra wĩ muohe nĩ mũtego ũcio. Nĩguo. Na wagĩtonya mũtego-inĩ, nĩ wamenya nĩ wagĩthira. Nĩ wona thĩna. Nĩ aigana rũcinĩ rwa ũmũthĩ, cohi, mategetwo nĩ rũrĩmĩ? Nĩ aingĩ, nĩ aingĩ, nĩ aingĩ, nĩ aingĩ, nĩ aingĩ. Na makorwo na kĩa gũcokia handũ hangĩ, tondũ haha nĩ ndaigua ta hena ũhoro mũnene mũno wa mũtego wa kanua. Nĩ ũĩ Petero nĩ akanĩte Jesu? Ĩĩ, amũkanĩte maita 3. Nĩ ũĩ Jesu ndangĩathire, tondũ nĩ amũhoire mũno Petero atamwĩtĩte nĩgetha awithdraw maũndũ macio. Na ũngĩrora acokire Jesu atacio atathiĩte, nĩ atire Petero, magĩcemania Galili, akĩmwĩria atĩrĩ, "Simon Peter, nĩ ũnyendete?" Ũngĩrora amũririe maita 3 nĩgetha aume mũtego-inĩ ũcio wa gũkana Jesu, tondũ Mwathani nowe waugĩte atĩ ũrĩa ũkangana gũkũ thĩ, nani nĩ ngamũkana igũrũ. Ũguo Petero Jesu korwo nĩ athire Petero ndangĩandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo. Ũguo andũ aingĩ mũno nĩ makanaga mwathani na ciugo, makaga kũhũthĩra the language of faith. Yes. Nake Jesu Kristo nĩ mũthĩnjĩri Ngai mũnene wa maũndũ marĩa atumbũraga. Mũndũ ũcio igũrũ ndakarĩona nĩ ũndũ wa kwaga kũmenya atĩ mũndũ nĩ akoragwo arĩ mũtege nĩ uge wa kanua. Tarĩkia statement ĩyo cohi. Yugĩte atĩrĩrĩ atĩ ũngĩkorwo ũrĩ mũtege nĩ uge wa kanua gaku, ũgakĩgwatithio nĩ uge ũcio wa kanua, ũgakĩgwatithio nĩ uge ũcio wa kanua gaku rĩ, no wĩke atĩrĩ, mũrũ wakwa. No igua nĩ mũthuri ũratara mũndũ wake. Ĩĩ. Nĩguo wĩteithũrie kuona nĩ wĩtonyetie guoko-inĩ kwa mũndũ ũcio wa kwanyu wa kwanyu thĩ. No wa kwanyu thiĩ ũkenyihie ũmũringĩrĩrie mũno akuohere. No anyita ũhoro ũcio nĩ mwega mũno. Ĩĩ, atĩ ũthiĩ ũmwĩnyihĩrie ĩni akũrekere, nĩgetha akũrekere. Ĩĩ, akuohore tondũ nĩ waririe, nĩ waugire nĩ gwĩka ũndũ mũna ndwekire. Nĩguo. Ona mbere ya Ngai ũngĩere ciugo rege kũhingia rĩ, nĩ mahĩtia. Maandĩko maugaga atĩrĩ ũcio nĩ kĩrimũ. Rĩu cohi tũgĩcoka harĩa harĩ mũthuri ũrĩa wetĩte ciana ciake agĩciĩra ũkai mũigue ũrĩa ngũmwĩra rĩ, na nĩ igũkĩmũruta gwĩtigĩra rĩ, akiugire okorwo nĩ ũkwenda kuona matukũ mega, okorwo nĩ ũkwenda gũtũra muoyo cohi, number 1, ũgiragĩrĩrie rũrĩmĩ rwaku rũtikanauge ũru. Ĩĩ, atĩ rigagĩrĩria rũrĩmĩ rwaku rũtikanoige ũru. Haha andũ aingĩ tũrĩ anyite, reke ngwĩre cohi. Tatarĩria ũrĩa harauga handũ hau tondũ ona ndĩrageria gwĩciria. Ĩrauga atĩrĩrĩ, njokere 12 na nginya 13. Ĩĩ, giragĩrĩria rũrĩmĩ rwaku rũtikauge ũru. Ũguo ĩĩ, yauga atĩ atĩrĩ, ĩrigagĩrĩrie rũrĩmĩ rwaku rũtikanoige ũru. Nĩguo. Mũndũ amĩkaga cua nĩ arakara, ũkarekereria ndeto nginya ũgathũkia mũno, ũkaria ũru ĩ. Na wona waria ũru ciugo icio reke ngwĩre rĩ, igũtũra cikumĩte thutha, igũkora igũbuatĩte. Ĩĩ, nginya ũgaciohora, ũgacikana, ũgaciumbũra. Ĩno ciugo ininagwo na ciugo. Nĩguo. Na nĩkĩo mũndũ ũcio auga atĩ thiĩ wĩthaithanĩrĩre nĩgetha ũrekerwo wĩyohore harĩ ciugo icio. Ũndũ ũcio nĩ wa bata mũno cohi, wa gũthiĩ gwĩthaithanĩrĩra na kwĩyohora. Ĩĩ. Rĩu ũguo nĩguo mũthuri akĩrire ciana ciake. Nĩ mũndũ warutaga andũ gwĩtigĩra Ngai, nĩ mũndũ warutaga ciana ciake gwĩtigĩra Ngai. Nĩguo. Na tũrĩ pointi-inĩ ĩyo ya kuga atĩ mũndũ mwega nĩ agaithagia ciana ciake kĩrathimo kĩa Ngai. Na mũndũ wothe ũtamenyaga kwaria nĩ ciana cia ciana ciake arathũkĩria mũthingi. Tondũ ciugo icio nĩ ikamuma thutha, na waganu ũkinyagĩria ũru wothe ũkinyagĩrio generation nginya ya kana. Koguo mũndũ ũcio ũtarĩ kũruta ciana kana kũmenya kũgaithia ciana ciake kĩrathimo, mũndũ ũcio nĩwe wĩninaga na generation yake. Rĩu mũthuri agĩtire ciana ciake akĩmera ũkai mũigue ũrĩa ngũmwĩra, nĩ ngũmũruta gwĩtigĩra Ngai. Agĩkĩmera atĩ mũndũ wothe wendete kuona wega na gũtũra muoyo, number 1, agirĩrĩrie rũrĩmĩ rwake rũtikaugage ũru. Agagĩcoka akiuga number 2, akauga atĩ giragia mĩromo yaku ndĩkana kĩarie ũrongo. O hau 13 cohi. Haha niĩ ndĩ thimo. Ĩĩ, nĩ tumire thimo twacoka harĩa tũkwambĩrĩirie Thaburi 34. Thaburi 34. Ĩĩ. Okay, ndĩho ndĩ. Aya, rĩu twathoma mũhari wa 12 tũrorete 13. Ĩĩ, tathoma 12 nĩgetha mũndũ ataũkĩrwo nĩ 13. Nĩ Thaburi? Ĩĩ, Thaburi. Ĩĩ, Thaburi 12 kauga atĩrĩrĩ. 34 12. Nĩ mũndũ ũrĩkũ wĩriragĩria gũtũũra muoyo? Akenda gũkĩingĩhia matukũ. Eonagĩre maũndũ mega. 13. Atĩrĩ, kĩringanĩrĩriei Kĩrigagĩrĩriei, kĩrigagĩrĩrie. Kĩrigagĩrĩriei rũrĩmĩ kĩrigagĩrĩrie rũrĩmĩ rwaku rũtikanoige ũũru. Yes. Giragia mĩromo yaku ndĩkanakĩarie ũrongo. Giragia mĩromo ndĩkanarie maheni. Ũguo mũndũ wothe waragia maheni, reke ngwĩre rĩ, matukũ make na kuona wega gũkũ thĩ ĩno rĩ, nĩ makunderaga. Nĩ makunderaga. Na ignorant nĩ njũru mũno, cohi. Nĩguo. Tondũ ĩrĩa tũgũthoma kĩrĩkanĩro tũkoragwo twĩna mĩario na mwene kwandĩka. Wakati unasoma Bible una mazungumzo na mwenyewe. Nĩguo. Na agĩtũtaara ndeto ta ici rĩ, nĩ wega mũno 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 twĩrutire kwaragia ũhoro wa ma. Ona harĩ mũndũ ainĩte ũguo rwĩmbo rwa gũthũngũtha akiuga atĩ Etagwo nĩ twĩrutagei kwaria ma. Twĩrutagei etagwo Makibi James. Yes. Cohi, mũndũ wothe ũrutĩte rũrĩmĩ rwake kwaria maheni rĩ, mũndũ ũcio nĩ candidate wa thikũ nini gũkũ thĩ ĩno. Nĩguo. Nĩ arengaga matukũ make. O Na ũrĩa kuona ũrathiĩ maũndũ- ũkĩaragia maheni, noguo ũrathiĩ ũrengete matukũ maku. Ũrathiĩ wĩthũkĩirie na ũgathũkia generation yaku. Na ngenguonia hanini na maandĩko. Nĩguo. Nĩ ũkũrora mũndũ gwĩtwo Ibrahimu. Ũngĩrora foundation ya gwake, pattern ya family yake rĩ, nĩ marĩ na kaũndũ, na nĩ Ibrahimu wahingũrĩte mũrango ũcio, kaũndũ ga kwaria ta atarĩ ũhoro wa ma, tondũ nĩ ũndũ wa thĩna magereire rĩ, atumia ao makorwo marĩ athaka mũno. Rĩu nĩ onaga Ibrahimu tangĩũragwo nĩ ũndũ wa mũtumia wake. Agĩthiĩ kũndũ akĩhenania, akiuga mũtumia wake auge nĩ sister yake. Magĩkĩra mũhaka, ndiũĩ kana maingagĩra Misiri kana mathiaga. Ĩ ti Misiri, nĩ bũrũri ũngĩ mathiaga nĩ ũndũ wa gũcaria irio. Na ũngĩrora bũrũri ũcio noguo nake Isaac ahenanĩirie o ũguo. Ũngĩrora waganu ũthiaga nginya generation ya kana. Wĩcokerete, wĩcokerete. Ĩ ũngĩaga kũũnina, ũthiaga ũkĩninaga generation yaku. Koguo harĩa kũringana na topic itũ rĩ, gũtigĩra ciana igai rĩ, ciana cia ciana ciaku igai rĩ, no ũthiĩ opposite ũmatigĩre kĩrumi. No ũthiĩ opposite ũmatigĩre kĩrumi. Yes, kana ũmatigĩre pattern ĩtakauma thĩinĩ wa mũtũrĩre wao. Ũguo mũndũ ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũtigaga magai mega. Nĩguo. Rĩu ũngĩrwo kwa Ibrahimu, kuma harĩ Ibrahimu aria kaũndũ kau rĩ, nĩ ka affect nginya Isaac. Nĩguo. Tondũ Isaac nake noguo ahenanirie o bũrũri ũcio na itũra rĩu. Noguo athire kũhenania. Ĩĩ. Rĩu mũndũ ũrĩa wakĩgerire ngero mũno rĩ, nĩ mũjukuu wake wa Ibrahimu, ũyũ gwĩtwo Jacob. Jacob ndakĩhenanirie agĩtunya mũrũ wa nyina ũrigithathi? Rĩu ũcio kwanja aũire ku ũcio arĩ hatari. Ithe ndona, cohi? Nĩguo. Maũndũ macio nĩ tũbatiĩ kwĩruta namo mũno mũno. Koguo ciathire generation ya mbere yarĩ ya Abrahamu akĩhenania. Ũcio nĩ wahingũrire mũrango. Aya, mũriũ agĩũka agĩthiĩ akĩhenania. Mũriũ agĩũka akĩhenania. Mũjukuu akĩhenania. Kwanza ahenirie mũrũ wa nyina, akĩmũtunya ũrigithathi. Akĩhenia mũrũ wa nyina. Na ndĩna ma hena ũngĩ, rĩu ũrĩa wa kũhingia kĩrĩa ya kana. Ĩyo rĩu tigithĩ ti generation yake ya kerĩ. Ũngĩtuĩrangia wĩke study wega rĩ, Harĩ onao rĩu mahingirie kĩũndũ kĩu. Na ũmenye generation ĩthiaga kũringana hihi na kwa observe gwakwa, ĩthiaga 100 years. Rĩu koguo ta wĩyũrie atĩrĩrĩ, co wĩke kaũndũ ũmũthĩ, ũnjĩre ge kuma family yaku nginya ha. We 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 we. Ĩyo nĩ ũcio ĩyo nĩ maũndũ ma kĩroho macio. Ona nĩ ngũkũhingũra maitho handũ hangĩ. Ta rwa Daudi. Daudi, ehe. Daudi, mũndũ ũgwĩtwo Juda nĩwe wahingũrire mũrango wa kwenda atumia, tondũ athire akĩona mũirĩtu warĩ wa nyũmba yake ehumbĩte nguo cia ũthari, cia ũmaraya. Na ngwenda gũkwĩra, agĩta kairĩtu kau goke na nĩ akomire nako. Akoma nako, ũcio nĩ wahingũrire mĩrango kũrĩ generation yake ya kwenda atumia, kwaga kũiganĩra mũtumia. Andũ arĩa wonaga makĩenda atumia mũno matiganagĩra, ndaiganagĩra mũtumia ũmwe rĩ, angĩtuĩria mũno no one nĩ kĩndũ kĩ pattern ya family yao. Ĩgũkora guka wao he hĩndĩ arĩ ona maũndũ ta macio. Arĩ namo. Na ti hau ti kwĩgeria kana gwĩcirĩria. Abana. Nĩ ũndũ nduĩrĩtie na ngona. Rĩu Juda Juda nĩwe wahingũrire mũrango ũcio. Rĩu ũngĩrora Daudi nake rĩ, oka rĩu nginya oragana. Oka ona mũtumia mũthaka amake sure nĩ oraga mũthuri. Nĩguo. Ona mũtumia mwega mũno Abigail, mũthuri wake akua akauga areherwo mũtumia ũcio, ndaiganagĩra. Rĩu mũndũ ũrĩa wagĩthũkirie mũno ti mũriũ. Rĩu mũriũ nake agĩthiĩ over. Sulaimani akuire na atumia aigana? Ona ndiũĩ kana nĩ moĩkaine tondũ arĩa makĩrĩ ho meragwo anga 700 anga kĩ. 300 anga makĩ na thuriya ciake hau. Ũrenda kuonia mũndũ nĩ abatiĩ kũmenya kũrora. Yes. Kwĩmenyerera mũno harĩ kĩrĩa ũrahanda hĩndĩ ĩyo. Na especially mũndũrũme tondũ ndĩraigua acio othe nĩwaigua no nĩ mũndũrũme. Nĩ mũndũrũme na thimũ yaku nĩ ĩrora ndiramenya nĩ kĩ tũkĩaria nawe. Na ndĩrakũigua ndiũĩ waigua tora waga kũnjigua rĩ. Ũngĩnjĩra nĩ ngũkũigua tondũ kaingĩ ũraga mwena waku kaga kũnjigua. No niĩ ndĩrakũigua rĩu wega. Twĩ sawa ndigwĩciria yora nĩ ngũmenya. Nĩguo. Yes. Tũkiuma harĩ mũndũ kũgirĩrĩria rũrĩmĩ na kwaria maheni. Nĩguo. Atĩ kĩrĩa weka hĩndĩ ĩyo ũmenye gĩgũkuma thutha nginya generation ya kana. Mũndũ ũcio ũngĩka wega ũngĩmenya kwaria ciugo icio igũthiĩ irũmĩrĩire na nĩ ũgakena na harĩa thutha tondũ nĩ igai wagaithia ciana ciake gũciruta gwĩtigĩra Ngai. Nĩkĩo mũthuri ũyũ nĩ arĩtie maũndũ mega mũno haha thaburi ĩyo tũrathoma. Na mũndũ wothe nĩ abatiĩ kwĩruta na thaburi ĩno. Nĩguo. Na wĩrute ũmenye atĩ wenda gũtũra muoyo na kuona maũndũ mega na wĩingĩhie matukũ, kĩrĩa kĩninaga matukũ nĩ rũrĩmĩ na kwaria maheni. Nĩguo. Rũrĩmĩ rũkoragwo na muoyo na kĩrumi. Na mũndũ nĩ abatiĩ kũmenyera ciugo iria araria kana nĩ kũnina aranina kana nĩ kũhanda arahanda wega. Rĩu ĩgacoka ĩkauga mũhari wa kana atĩrĩrĩ thaburi ĩyo, mũthuri ũcio akĩra ciana ciake atĩrĩrĩ, themagai ũũru-inĩ. Ĩyo nĩ mũhari wa 14. Themagai ũũru-inĩ. Yes. Wĩkage wega. Caragia thayũ o nginya kũũthingata. Ĩ ũcio nĩ mũndũ ũrenda kuona wega na gũtũra matukũ maingĩ. Na rĩu ũyũ nĩ mũthuri tũtikariganĩrwo tũrĩ point-inĩ ya atĩ mũthuri mwega nĩ agaithagia ciana kũmonia kũgwata kĩrathimo he Ngai. Nĩguo. Na njĩra ĩmwe ya gũtũma mũndũ agae kĩrathimo kĩa Ngai rĩ, nĩ gũkeria gũcaria thayũ na kũũthingata. Nĩma. Nĩ kũmenya kũmenya kwaria. Nĩwona nĩ kũmenya kwaria nĩwona rĩu hau ũngĩmenya kwaria ndũngĩhenania. Nĩguo, nĩma. Rĩu matukũ maku nĩ megũkorwo me mega na nĩ ũrĩonaga wega thĩ ĩno. Na andũ aingĩ mũno njugire harĩa mbere tũrĩ candidate ya maũndũ marĩa twaragia coe. Rĩu ũndũ ũcio ũngĩ ningĩ nĩ kwaga nĩ wĩthemagia ũũru-inĩ. Kũrĩ andũ monaga magũrũ mao nĩ me raithi mũno gũteng'era ũũru-inĩ. Me ihenya mũno kwerekera ũũru-inĩ, kũrĩa kũrahĩa nĩkuo mathiaga. Kũu ũramenya gũtiga kwaharagana nĩkuo magũrũ macio maragũtindĩkĩrĩria gũthiĩ. Mũndũ ũcio nĩ matukũ make arathũkia. Ciugo ici cohi nĩ cia bata mũno tũgĩciria mũno ũhoro wacio. Mũthuri ũyũ nĩ aririe ciugo cia bata mũno akĩruta ciana ciake. Nĩguo. Ũrĩa ingĩhota kũgaya kĩrathimo kĩa Ngai gĩa gũtũra tondũ thĩinĩ wa Ezekiel nĩ arĩtie watho wa gũtũra muoyo. Na ndĩrona ciugo ici nĩcio mũthuri ũyũ arutaga ciana ciake. Ameta akĩmera nĩ wega mũno kũmenya gũthema ũũru-inĩ. Wĩkage wega na ũcarie thayũ na kũũthingata. Nĩguo. Tondũ thayũ nĩ ũraga cohi ona kũrĩ mũtumia. Thayũ nĩ ũraga kũrĩ ciana. Nĩguo. Thayũ nĩ ũraga kũrĩ mũndũ ũcio wa itũra. No mũndũ ũkwenda kuona wega na gũtũra muoyo onage wega gũkũ thĩ ĩno nĩ acaragie thayũ na kũũthingata. Ũngĩhotekeka mũndũ nĩ abatiĩ gũikara na thayũ na mũndũ wothe cohi. Tondũ ĩyo nĩ mbegũ wahanda kũrĩ ciana cia ciana ciaku. Na nĩ kĩrathimo wahanda kĩa Ngai harĩ ciana cia ciana ciaku. Gũtirĩ hangĩ tũngĩona motaro tiga kiugo-inĩ kĩa Ngai cohi. Hatirĩ. Tondũ mũtũrĩre wa mũndũ ũcoretwo Bible-inĩ. Nĩguo. The lack of knowledge people perish. Kwaga ũmenyo. Andũ nĩ matuĩkaga destroyed. Agĩthiĩ na mbere akiuga atĩrĩrĩ, mũhuri wa 15 akĩmera maitho ma Jehova merekeire na kũrĩ arĩa athingu. Maitho ma Jehova Merekeire Ĩĩ. kũrĩ arĩa athingu. Ĩĩ, koguo ti mũndũ wothe wonagwo nĩ Ngai. Abana. Ũngĩkorwo we magũrũ maku marateng'era ũru-inĩ, Ĩĩ. ũngĩkorwo rũrĩmĩ rwaku nĩ rwa gũkonjania maheni, Aha. ũngĩkorwo we ndwĩgiragĩrĩria rũrĩmĩ rwaku waragia ũrĩa ũkwenda, Ndũrĩ mburĩki. Ndũrĩ mburĩki. Ĩĩ. Maitho ma Jehova matingĩkuona. Na haha no tũgĩkanjire. Ĩĩ. Ĩ tuge gĩkĩ gĩtiraruta wĩra. Ĩĩ. No nĩ tũĩ nĩ kĩama, kaba andũ othe matuĩke a maheni no Ngai atuĩke wa ma. Nĩguo. Atĩ maitho ma Jehova merekeire na kũrĩ arĩa athingu, andũ arĩa innocent, Yes. andũ arĩa mekaga maũndũ macio twagweta hau mbere. Ĩĩ. Ũguo cohi ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, Yes. mũthuri ũyũ nĩ arutanĩte ciugo njega mũno akĩruta famĩlĩ yake gwĩtigĩra Ngai. Ĩĩ. Ũhoro wa gũikara na thayũ, gũthingata thayũ, kũgirĩrĩria rũrĩmĩ, agakiuga atĩ nĩgetha maitho ma Ngai makuonage. Na maitho ma Ngai monaga mũndũ na maita merĩ. Ĩĩ. Maitho ma Ngai no makuone, no makuone wĩ wĩ mũndũ mũũru, no marakuona moke makũnine. Ĩĩ. Ũngĩkorwo ũtekĩte maũndũ macio cohi, nĩ ũkũririkana andũ a Sodomu nĩ marĩrire na Ngai nĩ athire kũmona one waganu ũcio. Ĩĩ. O athire kũmarathima kana kũmanina? Kũmanina. Kũmanina. Ĩĩ. No mũndũ mũthingu acũthĩrio nĩ Ngai nĩ kũrathimwo arathimagwo. Nĩguo. Ũngĩthoma hau 16 nĩguo ĩrauga. Ĩĩ. Mweri wa 16 hau thaburi ĩyo tũrathoma nĩ njũĩ ũkĩrĩ o hau cohi. 16 ĩrauga atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Arĩa mekaga ũũru, arĩa Ĩĩ. arĩa mekaga ũũru rĩ, Ĩĩ. ũthiũ wa Jehova nĩ kũmorĩra ũmorĩire. Nĩ kũmomĩra. Nĩ kũmomĩra ũmomĩire. Yes. Atĩ ang'urie, eh? Ang'ũrie. Ang'ũrie rĩtwa rĩao Ehe. rĩtikaririkanagwo gũkũ thĩ. Yaani na njĩra ĩngĩ kumbukumbu lao liondoke katika ulimwengu. Ahukie ũndũ mũtakaririkanĩka. Ĩyo na ũngĩkorwo wĩna igweta ũhuana atĩa angĩkorwo maũndũ macio ndũkũrũmĩrĩra. Wathiĩ nĩ wathiĩ. Ekweheria kumbukumbu na eriganĩre. Ĩĩ. Kĩririkano ũrĩa ũngĩririkanwo maũndũ-inĩ. Ĩĩ. Na njĩra ĩngĩ history yaku ndĩkaririkanwo. Nĩguo. Na tũtikahũthie maũndũ maya cohi. Ĩĩ. Maũndũ ma deep. Maũndũ maya nĩ ma bata mũno hau mĩhari ĩyo twathoma. Ĩĩ. Ĩyo nĩ Thaburi 34. Nĩguo. Na nĩ mũthuri wetire ciana ciake nĩgetha amonie njĩra ĩrĩa mangĩgaya kĩrathimo kĩa Ngai. Ĩĩ. Agĩkĩmeta akĩmera ũkai mũigue ũrĩa ngũmwĩra. Nĩguo. Rĩu point yakwa ĩkiuma atĩrĩ na yuma point ya kerĩ. Ĩĩ. Mũndũ ũrĩa mwega kũringana harĩa tũkũrutĩtie. Ehe. Nĩ atũmaga ciana ciake igĩe na kĩrathimo he Ngai. Nĩguo. Na kũgĩa na kĩrathimo nĩ kũruta ciana ciaku njĩra ĩyo ya gwĩtigĩra Ngai. Ĩĩ. Na gwĩtigĩra Ngai nĩ point icio twagweta handũ hau cohi ndikwenda gũcicokera. Nĩguo nĩ ma. Rĩu maũndũ macio nĩ ma bata mũno twaria hau. Ĩĩ. Na andũ aingĩ thikũ ici maũndũ macio matiĩkaga. Nĩguo. Point ya gatatũ. Ĩĩ. Ya mũndũ mwega. Aha. Tondũ rĩu tũrarora mũndũ ũcio mwega ũgatigĩra ciana ciake, ciana cia ciana ciake igai rĩ. Ĩĩ. Ahuana atĩa? Nĩguo. Rĩu ũndũ wa gatatũ mũndũ mwega nĩ arutaga ciana ciake, nĩ arutagĩra ciana ciake magongona he Ngai. Mũndũ mwega nĩ arutagĩra ciana ciake magongona he Ngai. Ĩĩ, mũndũ mwega nĩ arutagĩra ciana ciake magongona he Ngai. He Ngai. Aya, tarĩria nĩgetha tũmenye. Cohi reke ngwĩre ũndũ ũmwe. Ĩĩ. Hĩndĩ ciothe ithuĩ twĩtĩtwo nĩ Ngai tũrĩ aruti magongona harĩ we. Yes. No mũndũ atuĩka mũthuri nĩwe mũthĩnjĩri Ngai wa nyũmba yake. Aha. Aha. Na no twĩrute na mũndũ ũgwĩtwo Ayubu. Ĩĩ. Tondũ ũngĩthoma ibuku rĩa Job ĩmwe rĩ, Ĩĩ. onokorwo ndikwenda gũkĩhutia yothe rĩ. Job kana? Ĩĩ, Job ĩmwe rĩ. Ayubu. Ĩĩ, Ayubu ĩmwe rĩ. Ayubu 1, ehe. Ayubu ciana ciake nĩ ciakona birthday. Ĩĩ. Na nĩ marĩaga nyũmba o nyũmba kwa mũndũ. Ĩĩ. Na makĩrĩanĩra birthday icio rĩ. Ĩĩ. Nĩ ũrĩa andũ makĩrĩa rĩngĩ nĩ makĩraga mĩhaka. Ĩĩ. Ehe. Nĩ ũndũ Ayubu tondũ arĩ mwĩtigĩri Ngai mũno rĩ. Ĩĩ. Ũngĩthoma mũhari wa gatano augaga atĩa? Thoma mũhari wa gatano. Kwenda gũthoma yothe. Mũhari wa gatano akauga atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Na nĩ gwekaga atĩrĩ. Mĩthenya ĩyo ya maruga macio mao yatũngana, Ehe. Ayubu nĩ gũtũmana atũmanaga, akamatheria. Agatũmana akamatheria. Agokagĩra rũcinĩ tene, Ehe. akaruta mahaki ma njino Ehe. maringaine na mũigana wao othe. Ciana ciake rĩu ciothe. Ĩĩ, nĩ gũkorwo Ayubu oigaga atĩrĩ, ariũ akwa no gũtuĩka nĩ mahĩtĩtie makaruma Ngai, Ehe. makaruma Ngai na ngoro. Hĩndĩ ĩyo mararĩa. Ehe. We Ayubu ndarĩ hingo atigagĩria gwĩka ũguo. Nĩwona rĩu? Ĩĩ. Rĩu mũndũ ũrĩa mwega rĩ, njugire ũtaro witũ kana ũgĩ witũ no tũrutĩre Bible-inĩ. Nĩguo. Na mũndũ wothe mwega nĩ abatiĩ na ũmenye Ayubu nĩ agathirwo nĩ Ngai, nĩ aumbũrirwo nginya mbere ya Shaitani atĩ Ayubu nĩ mwĩtigĩri Ngai. Koguo macio nĩmo maũndũ marĩa Ngai endete. Maũndũ macio nĩmo Ngai endete. Mũndũ ũrĩa mwega rĩ, nĩ oĩ kũrutĩra ciana ciake magongona. Nĩguo. Nĩ oĩ kũhoera ciana ciake. Nĩ oĩ kũruta sacrifice nĩ ũndũ wa ciana ciake. Tondũ Ayubu andũ aya nĩ kũrĩa mararĩa. Marĩkia kũrĩa Ayubu agacokeria, woi to gũkorwo nĩ marumire Ngai na ngoro. Ona ti kiugo. Nĩguo. Nĩ gwĩcirĩria. Nĩ gwĩcirĩria tu. O mwana akamũrutĩra igongona, mwana akamũrutĩra igongona rĩa njino. Rĩu kiugo kĩu gĩa tũhũ kĩandĩkĩtwo hau nĩgetha kĩtũrute mũtaratara na ũrĩa Ngai witũ angĩenda. Nĩguo. Harĩ bamĩrĩ citũ nĩgetha cihote gũtũra na tũhote gũcigaithia maũndũ marĩa magĩrĩire. Nĩguo. Rĩu mũndũ ũrĩa mwega nĩ mũndũ ũrĩa wĩkaga ta Ayubu. Niĩ reke ngwĩre na njaragia maũndũ marĩa ndaneka niĩ. Nĩguo. Niĩ ti rĩmwe ndanoya sacrifice ngathiĩ kĩgongona-inĩ ngarutĩra ciana ciakwa nĩgetha mbegũ ya Ngai ĩtũre thĩinĩ wao, tondũ kĩgongona gĩothe ũngĩthoma ibuku rĩa Thabu, ibuku rĩa ngwĩciria nĩ Mathayo 23 kĩndũ 18. Hĩndĩ ciothe sacrifice nĩ yaragia. Na mũndũ wothe nĩ abatiĩ ciana ciake arora akona hena mũthiĩre itarathi wega rĩ, teng'era he Ngai ruta igongona. Ĩĩ, ũgacirutĩra magongona. Na he magongona mangĩ ma bata mũno twahutagia haha hĩndĩ ĩgĩcohi. Magongona ma mbere nĩ kĩndũ gĩtagwo dedication. Yes. Kũmũtwara kanitha-inĩ kĩgongona. Ĩĩ, amũrwo na hĩndĩ ĩyo nĩ kana ge kanini. Igongona rĩa kerĩ narĩo nĩ kũhera mehia, kumbũra mũndũ akinya handũ agimara akaumbũra mehia make na njĩra ĩngĩ akahonoka. Aya, igongona rĩngĩ nĩ kĩbatithio. No kĩbatithio ngĩrora rĩu kĩbatithio kĩrĩa kĩa ma Bible-inĩ gĩtibatithanagia ũrĩa kwagĩrĩire. Igongona rĩngĩ rĩa bata nĩ kĩndũ gĩtagwo kũrĩa gĩathĩ kĩa mwathani. Na igongona rĩngĩ rĩa bata nĩ maguta. Tondũ maguta tũhakagwo hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arona ngoro nĩ ĩnogete, ndarahota kũhoya, nĩ araigua maũndũ ma Ngai ta mathirathirĩte thĩinĩ wake, nĩ abatiĩ, mũtungatĩri mwega nĩ abatiĩ gũkira akona rĩu, tondũ maguta mau na ngamacoki na mĩrigo ĩrĩa tũigĩrĩirwo nĩ Shaitani. Magongona macio matano twĩrutagĩrwo na macio nĩ ma mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa rĩu kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Macio mũno makĩambagĩrĩria rĩu macio ndakwĩra ma kũruta mwana kuma mũciĩ, tondũ kanitha wambagĩrĩria mũciĩ, ũgakĩrutwo ũkarutĩra ciana ciaku magongona. Mwana agĩciarwo ũguo nĩ ũbatiĩ wĩ mũthuri ũkorwo nĩwe wa mbere kwaria ciugo njega igũrũ rĩake. Nĩwona twana tũu twaku cohi? Nĩguo. Kana gagĩciarwo ona angĩkorwo harĩ mũndũ ũngĩ ndagĩtarĩ nĩ egũkoya rĩ, ta mũthuri nĩwe ũbatiĩ gũthiĩ he kana kau ũtamũke ciugo, ũkamũrathimithia. Ĩĩ, ũtamũke ũrĩa ũkwenda, tondũ nĩ oka thĩ ĩno, wambĩrĩrie na ciugo na wambĩrĩrie kũmumbĩra ciugo, na ciugo icio no ikamuma thutha. Rĩu ũcio mũthuri mwega nĩ ũrĩa ũrutaga magongona ta macio cohi. Okay. Hey. Ĩno nĩ point nĩ John aingĩra. Ĩno ona kĩrĩa kĩratũma njigue ngĩtheka, njigue ngĩtheka haha rĩ. Nĩ kũ imagine twabangĩte atĩ topic ĩno no nĩ gũthiĩ, in fact kũringana na ũrĩa ndĩrarora rĩ, twabangĩte tũthiĩ rĩu ũmũthĩ tũngĩrĩanga wiki ya kerĩ topic ngũrani. Ndakwĩra. No nĩ very deep. Ĩno ona tũtiabataire ona tũmĩhe limit, reke ĩtware nginya rĩrĩa ĩrĩrĩka. Ndakĩona thaa nĩ ciathira cohi na mara ndikũrorete. Ithirire na ciũria ciĩ haha cigwetereire o ũtakĩ. Ĩno tũmĩkĩre point kĩrĩa gĩa gatatũ rĩu, Ĩkĩra koma hau, ũgũkinyia ũgwĩkĩra koma hau. Ĩhĩ, ĩkorwo ĩ part kĩrĩa. Yes. Reke thiĩ o ũguo ĩrathiĩ tondũ rĩu Ĩrathiĩ part 3. Ĩrathiĩ part 3 tondũ ona ũrakĩona andũ nĩ mara engage na nĩ maroria ciũria nditũ mũno haha. Rĩu ona ndiraigua ta ingĩthiĩ na ĩngĩ na mbere o ĩyo ya kũrutĩra ciana magongona hau nĩho tũkambĩrĩria. Hau rĩu nĩho tũkambĩrĩria hau ha magongona. Nĩ ndetĩkĩra ona nĩ ndekĩra ĩgakorwo ĩ part 3. Ĩkorwo ĩ part 3 nĩgetha rĩ tũtikae kũrũga kamwe na gakorwo nĩ ga bata. Ĩndĩ ona rĩu ta rĩu magongona twagwetire last time. Yes. No rĩu ũmũthĩ nĩ woka nĩ watheria ona athuri angĩ nĩ njũĩ nĩ mararigwo. Ta rĩu he mũthuri wĩ haha wĩtagwo Peter wa kũũria atĩrĩrĩ. Nĩ ũrauga twĩkĩrwo mwana ekĩrwo magongona macio. Agekĩra kahaiba. Ndĩreciria ũrauga mũndũrũme arutĩre ariũ ake na aarĩ ake magongona. Ũguo nĩguo Ayubu ekire. Aya, akoria atĩrĩrĩ rĩu. Ithuĩ tũreretwo nĩ macingo matha nĩ kũmaanisha tũtirĩ magongona twĩkĩirwo na kana tũngĩrutĩrwo. Ũcio cingo mother ekĩrĩte ngũbia igĩrĩ. Na ngũbia icio igĩrĩ rĩ, nĩ abatiĩ akorwo arĩ nacio. Na magongona ta macio ũhoro wa sacrifice gĩtama nĩ gĩatũkire. Sacrifice ta icio Ayubu arutaga rĩ, ndacirutaga atĩ o ũguo tu, naigua nĩ gũtũmana tũmanaga athiaga nyũmba. Indo magongona ta macio makonainie na kĩgongona kĩa Ngai. Nĩ ũgathiĩ mbere ya Ngai harĩa ũthiaga kũrutĩrwo magongona kana kũrĩ ndungata ya Ngai ĩramenya maũndũ macio, ũkoya sadaka ũkamĩta rĩtwa. Ĩno ndamĩrehe nĩ tondũ wa ng'ania, nĩgetha Ngai etĩkĩre gwĩka 1 2 3. Ĩyo nĩ biblical. Ona tũngĩka atĩa kana twĩke atĩa, ũngĩrora mũndũ ta Ayubu rĩ, na mũndũ gwĩtwo Ibrahimu rĩ, no Ibrahimu aumĩte mĩthingi-inĩ mĩũru mũno, tondũ ithe ahoyaga mĩhianano. Na kũu nokuo Ngai akorire Ibrahimu akĩmwĩra uma uma bũrũri waku na kũrĩ andũ anyu, ũthiĩ nginya kũrĩa ngakwĩra. Ibrahimu nĩgetha agũithie mĩthingi ĩyo ya kwao, atũririo nĩ magongona, kũrutĩra Ngai sacrifice. Ndona Ibrahimu Ngai oka kũmwarĩria ona akinya itũra rĩrĩa endaga gũkinya, oragia Ngai ngũmenya atĩa? Nake Ngai handũ hamwĩre kana nĩ makinya gũkinya rĩ, Ngai amwĩraga ruta magongona. Ũhoro wa sacrifice reke ngwĩre mũndũ gwĩtwo Cohi. Nĩ wa bata, nĩ wa bata. Ũndũ ũcio ona ũngĩthiĩ kwa mũganga ũtangĩgĩthiĩ ũguo. Aca, no ũrĩruta. Na acio nĩ maheni matũhenagia. Tondũ caitani ahũthagĩra nduma kũhenia andũ. Rĩu no nyende kwĩra mũthikĩrĩria ĩno point no nyende tũkamĩtarĩria wega. Tũkĩambĩrĩria hau tũmĩrikĩrie hanini. Ĩrĩ part 2 atĩ mũndũ mwega nĩ ũrĩa ũrutagĩra family yake magongona. Na tũkĩrore na andũ aingĩ ũrĩa matinirie rũrĩra rwa pattern ya family ciao gwathire atĩa. Tondũ ũngĩthoma ta rĩu Ezekiel 16 rĩ, cohi na ndikwenda kũgeria gũthiĩ na mbere tondũ thaa nĩ ciathira. Ũngĩthoma Ezekiel 16 rĩ, ndikanĩkũ 16 kwambĩrĩria mweri wa mbere rĩ, ũngĩrora ũhoro wa Jerusalemu rĩ, Jerusalemu yarĩ mũndũ. Ũngĩrora foundation yake ya gũciarwo rĩ, ndĩarĩ njega. Arĩ na spirit ya rejection. No nĩgetha agĩrĩre he magongona marĩa arutĩirwo, nĩgetha ndarengirwo rũrĩra nĩguo maandĩko maugĩte, ndarĩ mũndũ wamũhumbire nguo, no Ngai nĩwe wokire akĩmũtheria, agĩcoka nake agĩcoka takataka-inĩ iria. No nyende tũgatarĩria ũhoro ũcio wega, ũhoro wa mũndũ gwĩtigithũkanagia na maũndũ marĩa maramuma thutha, tondũ wĩho maandĩko-inĩ. Aya, tathikĩrĩria ĩyo nĩ tũgatarĩria next time. Reke tũthiĩ kĩũria kĩngĩ ndĩrenda tuoe ithatũ. Ndĩracichambua haha iria ndĩrona cirĩ burning. Hena mũndũ ũrauga ndaigua mwaria ũhoro wa atĩ mũciĩ ũtũragio nĩ ũũgĩ. Na nĩma nĩ ndetĩkanĩria na inyuĩ. No rĩu rĩ, gũkũ gwakwa ndĩ mũũgĩ biũ. No mũtumia atũire eraga ciana iguai kĩrimũ nĩ gĩacoka. Rĩu rũrĩmĩ rwake rĩu ti rwega. Mũtumia ũcio rĩ, mũtumia atũrage eraga ciana gũcia mũthuri ũyũ agĩũkaga akamba gũgĩthikĩrĩria hau nja akaigua ũrĩa kwĩragwo. Na thoma rĩrĩ Cohi. Thimo tu ona tũkĩrĩ na ihenya tũgĩcokia kĩũria kĩu rĩ. Tirĩra thĩna thimo. Thimo 14 hau tathoma mũhari ũcio wa mbere tu. Thimo 14 nĩho ndĩtareke tũthome. Atĩ mũtumia o wothe mũũgĩ nĩ gwaka akaga nyũmba yake. Ĩndĩ ũrĩa mũkĩgu nĩ gũtharia amĩtharagia na moko make we mwene. Rĩu rĩ, mũtumia ũcio nĩ athome kiugo kĩu twathoma. Thimo 14 mũhari wa mbere. Ĩĩ, na amenye atĩrĩrĩ, ciugo no nĩwona mũtumia ũcio areta mũthuri ũcio atĩ amwĩta kĩ? Kĩrimũ. Rĩu ciugo icio aromba rĩ, nĩ njũru mũno aromba tondũ ciugo ciugo nĩ hinya wa kĩroho. Nĩguo. Na he mũtumia warĩ na kĩrimũ thĩinĩ wa nyũmba wetagwo Abigail. No mũtumia ũcio arũagĩrĩra mũthuri wake na njĩra ciothe. Rĩu mũtumia ũcio ekwenda athome thimo ĩno, ahoe Ngai ũũgĩ, atige gwĩtaga mũthuri wake kĩrimũ tondũ angĩkorwo ahikirio nĩ kĩrimũ na me hamwe nake rĩ, that is very bad. Nĩ agarũrĩre tone ya kwaria tondũ ũguo areta mũndũ. Nĩwona athuri atumia arĩa metaga mũndũ ngui, atĩ ngui ĩno nĩ hĩndĩ yacoka. Mũthenya ũmwe nĩ akamenya roho wa ngui nĩ ũgatonya thĩinĩ wa mũtumia ũcio, wa mũthuri ũcio. Then ona mbegũ ĩrĩa arahanda he ciana ici ĩto ikahika akorwo nĩ airĩtu, ĩto ikahika. Kwanza rĩu hau nĩ hĩndĩ wa gweta cohi. Kĩu ĩyo nĩ mbegũ arahanda. Na ena airĩtu, ena anake. Na kĩu arahanda nĩ mũrango arahingũra. Nĩ hĩndĩ wa nũnga cohi, nĩ mĩrango areka atĩa? Arahingũra. Arahingũra ta ũrĩa tũkuonete na kũrĩa mbere ũrĩa andũ mahingũraga mĩrango. Ndona point ĩyo tondũ he mũndũ wĩ haha na nĩkĩo kĩũria kĩrĩa kĩa mũico tũkuoya ĩ. Ĩhutanĩtie na point ĩno but nĩ kũraihu kidogo. Arauga atĩrĩrĩ, ndereirwo in a violent family. This is a gentleman, nĩ atũhithĩte rĩtwa rĩake. Ndereirwo in a violent family. Baba witũ arumagia maitũ tũkarorana. Yes. Ti rĩmwe kana merĩ twanarara nja kana tũgathiĩ kũhoya ũraro. Baba atũhũrĩte na agatũingata. Twagĩkũrire, twagimarire, niĩ nĩ ndahikanirie ndĩna mũtumia. Ndaheaga thayũ na rĩmwe nĩ ndakaraga, no ndaririkana ciĩko cia baba witũ ngenyitia na ngauga ndikũrũa. Nĩ ndũraga ndĩriragĩria mũno gũkora baba tũikare thĩ ta athuri erĩ ndĩmwĩre ũrĩa gwakwa kũhana anyonie njĩra. No rĩrĩ, we nĩwe ndonire akĩrũa wa mbere. Gĩtumumu no kĩonie kĩrĩa kĩngĩ njĩra. Nĩguo arauga, aroria. Rĩu rĩ, thengiũ mũno nĩ kĩũria kĩega bwana Cohi. No nyende kwĩra mũndũ ũcio tondũ nĩonire ũndũ ũrĩa ti mwega rĩ. Na nĩ maandĩko maugĩte atĩrĩ handũ hangĩ Cohi, mũndũ ũtakamena ithe rĩ, na amene nyina rĩ, amene nginya mũrũ wa nyina na amene sister ciake rĩ, na amene nginya ngoro yake we mwene, ndangĩtuĩka mũrutwo wa Jesũ. Mũndũ ũtangĩmena mũrũ wa nyina, ithe, nyina na nginya ngoro yake mwene. Yambĩrĩirie ũtangĩmena ithe, ũmene mami wanyu, ũmene sister ciaku na brother, ũmene nginya ngoro yaku we mwene. Kũmena ti ũmene ũguo hihi tũngĩciria kũringana na ũguo tũragweta. Nĩ character. Ĩĩ, tondũ nĩ maandĩko maugĩte mũndũ angĩmena ithe na nyina arokua. Bibilia ndĩngĩ contradict. Aca. Harĩa ĩraria ũhoro wa ndũĩ Bible yaragia na hitho. Harĩa ĩkiuga kũmena ĩraria ũmene character ta icio ũrona atĩrĩrĩ, baba na mami matiarĩ na foundation njega. Niĩ ndikũrera, ndikũhanda nyũmba yakwa na foundation yao. Na hau nĩho hoka sacrifice ya kũmomora pattern ĩyo. Tondũ no nginya mũndũ amenye gũtinia rũrĩra rwa kwao. Na nĩho Ezekiel tũkũgwetaga. Mũndũ a make sure nĩ eheria pattern ya kwao. Tondũ Bible yugĩte atĩrĩrĩ Cohi, na nĩkĩo mũndũ ũrĩa mwega harĩ point itanagweta, mũndũ ũrĩa mwega nĩ mũndũ ũrĩa wĩhandĩte wega mũthingi-inĩ mwega wa ũngai. Na nĩgetha agatigĩra ciana ciake. Na nĩkĩo aibu harĩa Tũrona ũrĩa ekire tondũ Ayubu mũthingi wake warĩ mwega he Ngai. Ũguo pointi yake rĩ, no ngorwo nĩ tũkamĩarĩrĩria rĩ, nĩwe yo arathite kũmĩgweta nĩ kũgĩa na foundation njega. Tondũ mĩthingi ĩngĩthũka rĩ, wenye haki watafanya nini? Ũguo rĩu kĩndũ kĩrĩa abatiĩ gwĩka nĩwe mwene, maandĩko maugĩte mũndũ agatiga ithe na nyina manyitane nĩgetha matuĩke kĩndũ kĩmwe. Rĩu ndakaringithanie bamĩrĩ yake na kwao, na angĩkorwo nĩ agaĩte that bitterness, nĩ abatiĩ kwĩrutĩra wĩra we mwene. Na ngwĩciria ona ngĩthoma kĩũria kĩu hihi kĩrĩa yake nene rĩ, nĩ mentorship. Ĩ mũndũ ĩto ũ break no ũthiĩ kwĩ handũ hangĩ ũraigua ta mũndũ wonaga mũciĩ ũcio ta wĩ mwega. It is true, ũgĩe na kĩrĩa na mentor ũngĩ. Tondũ nĩ arakiuga ithe nĩ ma nĩ kĩtumumu maũndũ-inĩ megiĩ mũciĩ rĩ, tokorwo nĩ ngĩonaga Reverend Mwangi e mwega, ndigane na baba thiĩ he Reverend Mwangi ndĩmwĩre ũũ nĩguo gũikaire, ahe direction. Ũcio nĩ ũhoro wa macohi, to twathoma harĩa Ayubu 12:12 auga atĩrĩrĩ, atĩ ũũgĩ ũkoragwo na athuri na kũrehia matukũ nĩkuo ũkoragwo na ũmenyo. Na koguo mũndũ ũcio nĩ abatiĩ gũcaria mũndũ ũmwe atuĩke mentor wake kana handũ angĩthiĩ, to nginya acoke kũrĩ aciari ake. Ta rĩu mangĩrũa na mũtumia wake, egũthiĩ gũtwara mbara yake kũrĩ mũtumia, kũrĩ mũciari. Githĩ to nginya acarie mũndũ ũngĩ? Ta rĩu niĩ nĩ ndaraga andũ atĩrĩrĩ cohi, na heanaga ngerekano we nani. He hĩndĩ gwakwa twakire ngĩkena mũno twĩna mũtumia wakwa. Hĩndĩ ĩyo tũkenete ithuerĩ ngĩmũria atĩrĩrĩ, ingĩkũhĩtĩria mũno tondũ ndĩ pastor, mbere ĩyo ũthiĩte kũrĩ bishop wakwa rĩ, kana ũtwarĩte kũrĩ aciari gũtũhe mathĩna maitũ, kũmahe mathĩna makwa maitũ rĩ, ũngĩthiĩ kũrĩ ũ? Tondũ rĩu niĩ ndĩ pastor, ndĩ mũndũ ũĩkaine, na ndũngĩthiĩ kũnduta nguo kũrĩ aciriki atĩ tondũ nĩwona nĩ athuri akũrũ rĩngĩ kũngĩra, ũngĩthiĩ kũrĩ ũ? Rĩu niĩ nani ndarĩ na mũndũ ũrĩa ndapointĩte atĩrĩrĩ, ũyũ nĩ mũthuri tũngĩta oke atũrehe hamwe, mediator ta ũrĩa wokire Kofi Annan bũrũri-inĩ. Ngĩmwĩra mũndũ nĩ abatiĩ gũkorwo na mũndũ ũmwe ũrĩa ũngĩona nĩ mũratĩĩa, mũndũ ũngĩnjĩra wekira mũthuri ũyũ na ngire, hĩndĩ ĩyo ti baba kana pastor kana bishop wakwa. Rĩu nake mũndũ ũcio nĩ abatiĩ gũkorwo na mũndũ, na mũndũ ũrĩa ndorotire cohi rĩ, nowe mũtumia wakwa orotire, na twohire mũrigo hĩndĩ ĩyo tũkĩoya, tũgĩthondeka, tũgĩka shopping, tũgĩthiĩ kũrĩ we. Nake tondũ nĩ mũndũ tũtũrĩte nake, nĩ mũndũ tũratĩĩa, no mũndũ wa rika rĩakwa rĩ, tũgĩthiĩ na ga shopping kega, tũkĩmwĩra tuoka nĩ tondũ ũndũ no hĩtĩrie mũndũ ũyũ wakwa na ndikwenda kũmũhĩtĩria, na ingĩkamũhĩtĩria oke harĩ we rĩ, ũkamũthikĩrĩria ũnjĩte ũnjĩre mahĩtia makwa. Na ti kuga atĩ harĩ na mahĩtia cohi, no ũndũ ndendaga kũrũnga atĩ ciana ciakwa no ihĩtane, mũthuri ũcio no ndĩmwĩte ndĩmwĩre arĩria mũthuri ũyũ, ciana ciakwa iria ihikĩte no mahĩtanie, no kũmera thiĩ kwĩ mũthuri ũrĩa tondũ kũrĩ ciugo imwe niĩ itangĩhota kwaria. Yes, nĩwona cohi. Rĩu nake mwanake ũcio no ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, ũrũria maitho maku wone mũthuri wa rika rĩa baba wanyu, ũngĩmũtĩĩa, mũndũ endaga gũikara arĩ wiki, na to nginya ũtware ndeto icio kũrĩ mũciari waku nĩgetha ũrenge pattern ĩyo, na nĩ ĩgũthiĩ wega, na ciana ciaku nĩ igakorwo ciĩ na maciaro mega, na nĩ ũgatiga igai kũrĩ ciana cia ciana ciaku. Good. Reverend. Yes. Ciũria iria ci haha angĩkorwo ũguo nĩguo megũgũikĩria, tondũ nĩ njũĩ nĩ ũkũheana namba rĩ, nĩ ũkĩrĩ na wĩra nĩ nyingĩ mũno mũno mũno, na Ngai nĩ egũgũteithia tondũ ndĩraigua ũracicokia na ũngai biũ na wega na ũũgĩ ũcio rĩ. Nĩguo. I believe nĩ ũkũmateithia. Nĩ nyingĩ mũno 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 mũno. Na wona twahoya nĩ ũgũkorwo ũgĩkĩmahe namba nĩgetha mũndũ, na I wish ĩkorwo nĩ niĩ ndĩrorio. Andũ aya no makwandĩkĩre message nĩgetha ũkonaga message ũrĩa cihana. Nĩgetha hihi he imwe cia jokes, he imwe ũrona nĩ itherũ. Nĩguo. No rĩu iria nyingĩ nĩ he message ũngĩgĩthoma onayo ũkona ĩno nĩ serious. Ĩ nĩ serious. I wish makwandĩkĩre message ũguo marandĩka haha, ona mũndũ a forward o ũguo. Noguo. Ĩngĩkorwo ĩrĩ njega mũno. Rĩu rĩ, ngwĩciria tũgũkinyia hau tondũ ona thaa 9 nĩ ikinyire na ndagĩka 9. Nĩguo. Tũhoithie tũkoerera hau kiumia kĩrĩa kĩngĩ. Niĩ nĩ ngwĩtĩkĩra ũguo cohi. Nĩguo. Tũgathiĩ part 3. Yes. Na nĩ njũĩ ĩna point cigana ũna. Nĩguo. Na Ngai nĩ agatũrathima tondũ nĩ Ngai ũrenda topic ĩno ĩthiĩ athiĩ cohi. Nĩma nĩguo. Koguo nĩ ndacokia ngatho mũno. Na Ngai akũrathime cohi nĩ tondũ wa kamũrango gaka ũhingũrĩte nĩgetha tũhote gũteithia rũrĩrĩ rwitũ rũrĩa rwaigua mũgambo ũyũ. Na andũ arĩa mendete Ngai na arĩa mendaga nyũmba ciao ihote kũrũgama na magatiga Ngai kũrĩ cia ciana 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 cia ciana cia ciana cia ciana ciao. Nĩguo. Rĩu kau ĩyo nĩ chain, nĩ ta kamũtĩ karĩa gathiaga kaneanĩtwo ũguo. Yes, yes. Rĩu ũndũ ũcio nĩ ndacokia ngatho. Ngwenda kwĩra mũthikĩrĩria ũrĩa watonya ihinda rĩrĩ njĩtagwo Reverend Mwangi. Yes. Na ngoragwo na kanitha wa Christian Foundation Fellowship kana CFF. Na tũkoragwo haha hakuhĩ na Ribaro hau o hau barabara-inĩ. Ũngĩũka nĩ ũkuona CFF hau nĩho tũkoragwo. Na ũmũthĩ nĩ ngĩtindaga obici cohi ũmũthĩ ndĩkuo. Ũguo mũndũ angĩkorwo arĩ around no akĩmake sure nĩ agĩũka harĩa Bima Road hau ũguo. Angĩũria Bima Road nĩ akwĩrĩrwo harĩa ĩrĩ na angĩũka nĩ akuona kanitha wa CFF hau. Nĩho tũkoragwo obici mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩu no nyende gũkĩhoya nĩgetha tũcoke tũheane namba, no njĩre mũthikĩrĩria ũrĩa twĩnake ũmũthĩ ndagakĩhũre tondũ tũkĩrĩ o ũtukũ. No akĩandĩke message nĩ ngũcikora thimũ-inĩ na mũthenya no tũkĩaranĩrie. Reke tũhoe njoke ngĩheane namba. Mwathani twĩna ngatho Ngai witũ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa Ngai watũhũthĩra kwaria maumĩte kiugo-inĩ gĩaku Mwathani. Nĩ wĩtĩkĩre tũmone Ngai wa matu na nĩ ti kawaida. Thengiũ nĩ tondũ wa ũguo tũrakũrania ciugo na cohi nĩgetha Ngai tũteithie arĩa maraigua rũthiomi rũrũ Mwathani. Tũmbĩcĩte maũndũ ma na kiugo gĩaku Ngai mwega na mũtheru nĩgetha tũhote kwĩgaya kĩrathimo na ciana citũ Ngai ihote kũgĩa na kĩrathimo gĩaku Mwathani. Hau twakinyia Ngai wa matu nĩ tũrakũhoya ũtũkinyĩrie na ũtũhe wega waku, ũgatũhe mũthenya ũtoĩ Mwathani na mahinda ta maya tũkaga na Mwathani arĩa Ngai witũ ũrenda mateithĩke ũtukũ ũyũ gatagatĩ nĩ tũĩ nĩ ũkamahe mweke wa gũthikĩrĩria na nĩ tũĩ nĩ magateithĩka Ngai wa matu-inĩ. Twakũnengera ũgoci wothe Ngai nĩ tondũ wa maũndũ marĩa watũma tũmone na marĩa watũma twarie baba witũ. Ona ithuĩ tũteithie kũmeka nĩgetha ciana cia ciana citũ Mwathani ikagaya igai rĩrĩa Ngai wendete tũkorwo twĩ narĩo Mwathani. Rĩu tũgĩtigana cohi Ngai nĩ ndahoya ũmũrathime, ũrathime mũthikĩrĩria witũ Ngai. Nĩ tũĩ kũrĩ andũ maratũthikĩrĩria Jehova Ngai matirĩ na thayũ mĩciĩ-inĩ kwao, no we Ngai wĩna hinya wa kũmarehera thayũ nĩ tondũ Ngai nĩ maigua ciugo ici Ngai nĩ magĩa na ũmenyo Mwathani witũ na moya makinya maya Ngai wa matu-inĩ nĩ tũĩ kĩrathimo gĩaku nĩ gĩkuonekana nginya kũrĩ ciana ciao baba. Nĩ twacokia ngatho rĩu Ngai wa matu-inĩ tũgitĩre mathaa marĩa matigarĩte nĩgetha gũkĩe tuone mĩrũri ya riũa. Twahoya kĩrathimo gĩaku mũthenya ũyũ Ngai tũratonya ũtindanie hamwe na ithuĩ tondũ wĩ Ngai. Cohi akĩinũka Mwathani ũkorwo hamwe nake nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũgacemania. Nĩ twakwĩhoka mũno Ngai, ĩtĩkĩra gũthiĩ na mbere kũrathima mĩtambo ĩno Ngai na mũthamaki mwene kĩoneki gĩkĩ SK Macharia na famĩlĩ yake ũmũririkane tondũ Ngai nĩoĩ kũna baba nĩ tũkoragwo hana nĩ tũĩ nĩ atũthikagĩrĩria onake Mwathani wĩtĩkĩre kũmũrathima. Arĩa othe Ngai wa matu-inĩ matũthikĩrĩirie Mwathani tuĩka icokio rĩao na rĩtwa rĩaku rĩgocwo na rĩambarario nginya hĩndĩ ĩrĩa tũgacemania hĩndĩ ĩyo ĩngĩ Ngai twaiga moko-inĩ maku na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na nĩtwacokia ngatho. Amen, amen and amen. Thank you very much, Reverend. Yes. Nĩ twakena. Thank you. Namba nĩ ĩrĩkũ? Namba nĩ 0721 936 Yes. 332. 0721 936 332. Good. Yes, tukirathimwo mũno cohi. Asante sana, we ũgĩe na ihinda rĩega, Ngai akũrathime na agwĩke wega. Amina. Ngai enda kiumia kĩrĩa kĩngĩ twĩ hamwe. Nĩ tũkuonana Ngai enda. Asante sana. Na Ngai agwĩke wega, we na mũthenya mwega. Thank you. Na nĩ ndacokia ngatho nĩ tondũ wa cio ciuma njega. God bless you. Thank you mũno mũno mũno. Thank you. Thank you. Ũcio tuma nake mũthenya wa ũmũthĩ etagwo Reverend David Mwangi. Na ndiũĩ kana ũmũthĩ nĩ ya kũingĩra ta ũrĩa yanyingĩra ũmũthĩ ndaigua ndagĩa na kaũndũ kangĩ tofauti. Ti ũrĩa ndiũĩ nĩkĩ ndaigua ndaguũkĩrwo kaũndũ kau ngũrani. Role ya mũndũrũme ya mũthuri thĩinĩ wa mũciĩ wake. Think about it. Ta wĩcirie. Aya, thaa ici nĩ thaa 9 na ndagĩka 14. Good morning. Karibuni sana, karibuni sana. Wewe ni mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Arĩa hothe ũrathiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria ũrĩ, wewe ni mutu ya nguvu. 22989 nĩngũkorwo ngĩkũhe kamweke ga kwarahũrana oro rĩ karoro hau. Studios. Jude na kono ute mae Ũkũrũgamia mae mwena na mwena Hagĩe na njĩra nyũmũ hote kũringa Mĩaka ĩyo ĩthirĩte nyonete ruo Nĩ ũrĩa herithĩtio gũkũ Misiri Ingĩteng'era rĩngĩ niĩ nĩmenyete Karũtha Jude na kono ute mae Ũkũrũgamia mae mwena na mwena Hagĩe na njĩra nyũmũ hote kũringa Ũkombo ũcio niĩ nĩndaũrega Thengiũ baba nĩũkũndwara Kĩnani Ingĩteng'era rĩngĩ niĩ nĩmenyete Karũtha Jude na kono ute mae Ũkũrũgamia mae mwena na mwena Hagĩe na njĩra nyũmũ hote kũringa Ndarora na thutha nguona thũ ciakwa Indeng'eretie ikĩenda kũnina Ingĩteng'era rĩngĩ niĩ nĩmenyete Karũtha Jude na kono ute mae Ũkũrũgamia mae mwena na mwena Hagĩe na njĩra nyũmũ hote kũringa Mwĩhoko wakwa Ngai nĩ mũnene Kuona ũkĩregeria magũrũ matũ Ingĩteng'era rĩngĩ niĩ nĩmenyete Karũtha Jude na kono ute mae Ũkũrũgamia mae mwena na mwena Hagĩe na njĩra nyũmũ hote kũringa Karũtha njuga kwa nĩ Jesũ Kristo Hutithĩtie makũmbĩ marũgame Ingĩteng'era rĩngĩ niĩ nĩmenyete Karũtha Jude na kono ute mae Ũkũrũgamia mae mwena na mwena Hagĩe na njĩra nyũmũ hote kũringa Ũkũrũgamia mae mwena na mwena Hagĩe na njĩra nyũmũ hote kũringa Ũkũrũgamia mae mwena na mwena Hagĩe na njĩra nyũmũ hote kũringa Inoro mogene mutare 98.8 Unataka kuwin ngapi leo? 2500, 5000 ama 50000 Kenya shillings. Usiguess odds, changamka pale Cheza Cheza. Dial star 770 hash na uchague option 7. Hii ni multibet ya wajanja. System haikupei stress, inakuuliza tu maswali mbili. Uko na pesa ngapi na unataka kushinda pesa ngapi? Hapo hapo AI system inachambua magame na inakupangia mkeka moja safi ya kukufikisha kwa hiyo 5k. Dial star 770 hash, wekelea stake, uomoke teke teke. Usihangaike kutafuta matimu, system inasotio shughuli chap chap. Dial star 770 hash leo. Usistress, cheza cheza. Not for persons under the age of 18. Gambling can be addictive. Cheza Cheza is authorized and regulated by BCLB under license number BK 0000856. Kwamũkĩra rwĩmbo gacũmbĩrĩ rwa Sara K thimũ-inĩ yaku ta Skiza tune hũra star 812 star 790 hash. Ndirona Jesu no ajeterere Ekiaroe Aebere Ene na moko Na jera Kwamũkĩra rwĩmbo gacũmbĩrĩ rwa Sara K thimũ-inĩ yaku ta Skiza tune, hũra star 812 star 790 hash. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũũgĩ ũrĩa wa ma kuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhooto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩaiyo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai, tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya 12 cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Wambateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Wambateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Jehova niwe wingatithagia maruo, gĩconoko gatũma gĩkinye mũico. Ningĩ wĩ Ngai ũtendaga ng'ano nyingĩ, ate maĩ mũnjugo nĩ ndionaga wa kũndikia. Mathĩna marĩa manyitaga andũ mĩgwate, Jehova we nĩwe mũmbũrithagia. Ihingo iria cihinyagĩrĩria andũ aku, Jehova we nĩũcimomoraga. Mathĩna marĩa manyitaga andũ mĩgwate, Jehova we nĩwe mũmbũrithagia. Ihingo iria cihinyagĩrĩria andũ aku, Jehova we nĩũcimomoraga. Mathĩna marĩa megwatagĩra mũciĩ magatũma ũtũre na gĩconoko, gũgakĩaga mũndũ ũngĩteithia arĩa angĩ, Ngai wakwa nowe ũngĩmakinyia mũico. Mathĩna marĩa manyitaga andũ mĩgwate, Jehova we nĩwe mũmbũrithagia. Ihingo iria cihinyagĩrĩria andũ aku, Jehova we nĩũcimomoraga. Mathĩna marĩa manyitaga andũ mĩgwate, Jehova we nĩwe mũmbũrithagia. Ihingo iria cihinyagĩrĩria andũ aku, Jehova we nĩũcimomoraga. Gwĩka ruo gaceke gathecaga ngoro, Gũtirĩ ũndũ amenya, gũtirĩ ũndũ atageretie. Ngoro ĩkagirĩka nginya ĩkainama, ũtangĩingĩrĩra gũtingĩagĩrĩra. Mathĩna marĩa manyitaga andũ mĩgwate, Jehova we nĩwe mũmbũrithagia. Ihingo iria cihinyagĩrĩria andũ aku, Jehova we nĩũcimomoraga. Mathĩna marĩa manyitaga andũ mĩgwate, Jehova we nĩwe mũmbũrithagia. Ihingo iria cihinyagĩrĩria andũ aku, Jehova we nĩũcimomoraga. Kũrĩa ndanire tarĩ gũkorogerwo, ndathiĩ kuma ngerwo gũkũ ndũkoima. We waramĩrie Jabezu mĩhaka, ũronduta kuo nginya gĩkĩro kĩngĩ. Mathĩna marĩa manyitaga andũ mĩgwate, Jehova we nĩwe mũmbũrithagia. Ihingo iria cihinyagĩrĩria andũ aku, Jehova we nĩũcimomoraga. Mathĩna marĩa manyitaga andũ mĩgwate, Jehova we nĩwe mũmbũrithagia. Ihingo iria cihinyagĩrĩria andũ aku, Jehova we nĩũcimomoraga. Mathĩna marĩa manyitaga andũ mĩgwate, Jehova we nĩwe mũmbũrithagia. Ihingo iria cihinyagĩrĩria andũ aku, Jehova we nĩũcimomoraga. Mathĩna marĩa manyitaga andũ mĩgwate, Jehova we nĩwe mũmbũrithagia. Ihingo iria cihinyagĩrĩria andũ aku, Jehova we nĩũcimomoraga. Marubani wametambua skies za shabiki ni clear. Wana fly to the highest multipliers wakidondoka na big wins. Kwa majina naitwa Kennedy Aura, natokea Ruaka. Nimekuwa nikicheza mchezo wa shabiki toka last year and finally I'm happy that huu mwaka ilijipa na nikapata. Kwa wale ambao wananisikiza, naweza washauri ni vizuri pia unaweza fika pale kwa mtandao wa shabiki ufungue account. Pia unaweza kuwa mshindi wa next unapata 500,000. Hii pesa kwa mtazamo wangu pia nilikuwa na project kule nyumbani ya ujenzi, ni kitu ambacho nitaenda kukamilisha. Kwa rubani 500,000 pia inaweza kuwa yako. Asante. Changamka champe, download app ya Shabiki on Play Store na utawale hizo skies ukidondoka na big wins in seconds. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number BG 0001082. Onoro ne inoro ohege Nakae moge ne mutare Inoro FM. Aria ndagoire ndwarekire ndureho kana tawa wakwa uhorerio nduma-inĩ. Maikitie mũgwe wa kũnina na ihenya Jehova Ngai Ũkĩũtĩrĩria igũrũ mabangĩte ndundu yorĩa mekũnina we Jehova ũkĩmahĩngĩcania mĩario matiamenyaga we Ngai wa tha nyingĩ na ningĩ nĩũhonokagia arĩa wendete harĩa ndagũire ndwarekire ndũreho kana tawa wakwa ũhorerio nduma-inĩ mĩguĩ yaku Ngai ti-itherũ nĩ mĩũgĩ nĩthecangĩte ngoro cia thũ ciakwa magwĩte makiri magũrũ-inĩ makwa arĩa moragia ngakua rĩ ndiganĩre matiamenyaga we Ngai wa tha nyingĩ na ningĩ nĩũhonokagia arĩa wendete harĩa ndagũire ndwarekire ndũreho kana tawa wakwa ũhorerio nduma-inĩ. Wamatirete mahuti ũkĩmombũra torĩa rũhuho rũmbũraga rũkũngũ mũraika wa Ngai ahanyũkania nao kĩrire njĩra yao ndumano tenderu matiamenyaga we Ngai wa tha nyingĩ na ningĩ nĩũhonokagia arĩa wendete harĩa ndagũire ndwarekire ndũreho kana tawa wakwa ũhorerio nduma-inĩ warekire Ngai meĩre na ngoro atĩ nĩtwamũnina kuona ndakoneka mathambĩtie tũnua ta twana twa nyoni mamerie thire biũ huke thikoneke matiamenyaga we Ngai wa tha nyingĩ na ningĩ nĩũhonokagia arĩa wendete harĩa ndagũire ndwarekire ndũreho kana tawa wakwa ũhorerio nduma-inĩ. Gũthugundao nĩ mathugundagĩra mĩbango yao ĩkaga gũkinyanĩra matioĩ atĩ gũthugunda nĩ kwa mũndũ no makinya namo mathagwo nĩ Ngai matiamenyaga we Ngai wa tha nyingĩ na ningĩ nĩũhonokagia arĩa wendete harĩa ndagũire ndwarekire ndũreho kana tawa wakwa ũhorerio nduma-inĩ matiamenyaga we Ngai wa tha nyingĩ na ningĩ nĩũhonokagia arĩa wendete harĩa ndagũire ndwarekire ndũreho kana tawa wakwa ũhorerio nduma-inĩ. Oh yes, ũcio tũmwĩtaga Reverend Mary Lincoln rwĩmbo rwĩtagwo harĩa ndagwĩrĩire. Harĩa ndagwĩire kũrĩ andũ matũraga meho wĩra wao ũrĩa mũnene nĩ gũtũra maragia ũhoro waku. Hapa kulienda hapa kulifanyika ũndũ ũcio nĩekire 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 no rĩu rĩ maũndũ macio mothe ti mega ona ti ma bata. Kĩrĩa gĩa bata nĩ gũkorwo atĩ nĩ wokĩra na nĩ wathiĩ na mbere na mũtũrĩre waku nĩ watindĩka nĩ wakinyia mũtũrĩre harĩa ũendaga. Ndũkanathikĩrĩrie andũ arĩa makwendagĩra maũndũ ma gũtũra we wĩra waku nĩ gũtũra mũbicanaga hau warĩ wekire anga gwathire wachanana nao bwana. Fanya kazi yako ũkahoyaga Ngai mũno na ũkamuonagĩrĩria maũndũ marĩa ũngĩenda. Good tũrathiĩ wega mũno mũno thaa kenda rĩu ĩna ndagĩka 34. Na no tũrathiĩ very nice 22989. Thank you mũno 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 we ũnyandĩkĩire SMS ũranjarĩria ũkanjĩra kũrĩa ũrathikĩrĩria ũrĩ. Asante sana. Ndona kanda ĩtagwo mũrũgũ ya wa Kĩratina kũndũ gwĩtagwo Dafra kũrĩa Naikuru na harĩa free area. Free area he handũ hetagwo Kĩratina, he handũ hetagwo Mũrogi. By the way, he handũ hetagwo Mũrogi na hau ũguo thĩinĩ. So geithĩke mũno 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 mũrũgũ wa Kĩratina Dafra, jamaa mzuri sana na akigeithĩke sana. Nĩngũka wona ndacokereria rĩ Ndoka kuoya thimũ yaku, njoe thimũ ta ithatũ ũguo, tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria. Ririkane team Thererũka inaingia, koguo ikara oro hau. Kwenda kuneana karugendo kawĩtĩkio, wetagĩrĩra Ngai ũtoyago karĩ matukũ maingĩ ũtarĩ toro ũgĩciria thamiri yaku nĩ ĩkwĩra ng'endo agoka kamwĩhoko gakanyio kaigua kũnoga no tanakua ngoro agakuoya na igũrũ rĩngĩ. Haha nginyĩte ti mũnyaka nĩ thogora tena irema itangĩhota kuonia andũ othe Ngai agacihumbĩra na tha ngahotana rũciaro rwa gũtonga gwitũ rwambĩtie na niĩ icoki rĩa Ngai nĩ ihũthũ na nĩ nyoroku. Arutwo a Jesũ kwĩ hĩndĩ mehingĩire kanyũmba-inĩ marigĩtwo megwĩka atĩa maike maitho ta makona ũragani o ũrĩa tuono na ihingo itwĩhĩtĩire na itanatwo Jehova akahotana agatũtua ũira mwerũ ngĩthomeka. Haha nginyĩte ti mũnyaka nĩ thogora tena irema itangĩhota kuonia andũ othe Ngai agacihumbĩra na tha ngahotana rũciaro rwa gũtonga gwitũ rwambĩtie na niĩ icoki rĩa Ngai nĩ ihũthũ na nĩ nyoroku. Haha nginyĩte ti mũnyaka, ti mũnyaka Nĩ irema itangĩhota kuonia andũ othe Ngai agacihumbĩra na tha ngahotana icoki rĩa Ngai nĩ ihũthũ na nĩ nyoroku. Ĩgithĩ kwendwo nĩ Ngai nĩ kũrĩ cama nĩagũteithagia andũ othe meroreire agagũkinyia kũrĩa thũ itenda gũkinye namo makũmbĩ makwa kamaiyũria ũtonga hingo cia thĩ ikahingũka ũgatherema o ũndũ wambia agatũma ũkinyanĩre. Haha nginyĩte ti mũnyaka nĩ thogora tena irema itangĩhota kuonia andũ othe Ngai agacihumbĩra na tha ngahotana rũciaro rwa gũtonga gwitũ rwambĩtie na niĩ icoki rĩa Ngai nĩ ihũthũ na nĩ nyoroku. Rĩrĩ igũrũ rĩerũ rĩgakũhingũkĩra kĩrĩa ũnogete nĩ gweterera kĩhingio nĩũkariganĩrwo nĩ irema na nguraro kĩrĩa wahanda Ngai akĩhũrithie maita ndũkerira matukũ mothe ũkirĩrĩirie kana wĩrire kũmenyana na mũkũũri. Haha nginyĩte ti mũnyaka nĩ thogora tena irema itangĩhota kuonia andũ othe Ngai agacihumbĩra na tha ngahotana rũciaro rwa gũtonga gwitũ rwambĩtie na niĩ icoki rĩa Ngai nĩ ihũthũ na nĩ nyoroku. Haha nginyĩte ti mũnyaka nĩ thogora tena irema itangĩhota kuonia andũ othe Ngai agacihumbĩra na tha ngahotana rũciaro rwa gũtonga gwitũ rwambĩtie na niĩ icoki rĩa Ngai nĩ ihũthũ na nĩ nyoroku. 98 FM 98.9 FM. Tondũ ndĩ mũiya na nĩ ũthũire mehia nĩngũgũthaitha rĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku ndirĩra gĩthithi ũthikĩrĩrie mehia mehirio ma nĩ maithe maitũ ndĩracitũkinyagia mĩhĩrĩga ũkĩmarumĩra rũciaro rwao nĩndagũthaitha ndũkakinyĩrĩrie nĩndĩte thakame ya mũrũguo ĩrĩa ĩitĩkire mũtharaba-inĩ ngĩcokia ngwatanĩro yakwa nawe Roho Mũtheru nĩwe mũira wakwa nĩndĩte thakame ya mũrũguo ĩrĩa ĩitĩkire mũtharaba-inĩ ngĩcokia ngwatanĩro yakwa nawe Roho Mũtheru nĩwe mũira wakwa. Ndingĩhĩta njuge niĩ nĩngwĩhagia ingĩkorwo ngĩenia roho waku na ndikwenda gũgũtua gĩtumumu ũnyonaga nginyagia ndĩ nduma-inĩ mĩthiĩre yakwa mati mĩagĩrĩru nĩndĩtongoretie na ũũgĩ wakwa nĩkĩo ngũturia maru ngĩgũthaitha ũndekere tuma wĩiyũirwo nĩ tha nĩndĩte thakame ya mũrũguo ĩrĩa ĩitĩkire mũtharaba-inĩ ngĩcokia ngwatanĩro yakwa nawe Roho Mũtheru nĩwe mũira wakwa nĩndĩte thakame ya mũrũguo ĩrĩa ĩitĩkire mũtharaba-inĩ ngĩcokia ngwatanĩro yakwa nawe Roho Mũtheru nĩwe mũira wakwa. Theri ciatwarana Ngai ndokoragia na ũtheri waku reke nginyangage nginyo-inĩ ciaku ũnyitĩte guoko niĩ ndingĩhotwo mĩguĩ-inĩ mĩingĩ njikagĩrio nĩ thũ athũri tũmangũrĩire maitho na kahinya gakwa mano kanini metereire kuona mũthiro wakwa nĩndĩte thakame ya mũrũguo ĩrĩa ĩitĩkire mũtharaba-inĩ ngĩcokia ngwatanĩro yakwa nawe Roho Mũtheru nĩwe mũira wakwa nĩndĩte thakame ya mũrũguo ĩrĩa ĩitĩkire mũtharaba-inĩ ngĩcokia ngwatanĩro yakwa nawe Roho Mũtheru nĩwe mũira wakwa. Gĩtũre wĩ ũtheri wa nginyo ciakwa aragania mĩbango ya thũ ciakwa ũndũraga mĩigua ĩrĩa magetete ũtuĩke ngo yakwa mwĩgitio wakwa Ngai hithaga mathagu-inĩ maku ngitagĩra o ta kĩũma kĩa ritho tondũ harĩ we Ngai ndĩna thayũ gũtirĩ hĩndĩ thĩkahobanĩria nĩndĩte thakame ya mũrũguo ĩrĩa ĩitĩkire mũtharaba-inĩ ngĩcokia ngwatanĩro yakwa nawe Roho Mũtheru nĩwe mũira wakwa nĩndĩte thakame ya mũrũguo ĩrĩa ĩitĩkire mũtharaba-inĩ ngĩcokia ngwatanĩro yakwa nawe Roho Mũtheru nĩwe mũira wakwa. Wambate irĩma-inĩ ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Inoro Ceceni hakuhĩ nawe. Geita maithori ndagutuwira ndi munyinyi wanake-inĩ ngĩrora mbere ngĩona nduma no githĩ Ngai kũrĩ ũrĩa ũĩ rũciũ rwaku nĩ rwegega kũrĩ ũmũthĩ wĩhe hinya hawe ũrĩ reke ngwĩre ti rũciũ ũgakorwo na mũtumia wa Elikana atũraga anyururagio nake akarĩra maithori maingĩ no githĩ Ngai kũrĩ ũrĩa ũĩ rũciũ rwaku nĩ rwegega kũrĩ ũmũthĩ wĩhe hinya hawe ũrĩ reke ngwĩre ti rũciũ ũgakorwo. Yusufu aikirio irima-inĩ nĩ ariũ a ithe mamũrage na makĩmwendia atuĩke ngombo no githĩ Ngai kũrĩ ũrĩa ũĩ rũciũ rwaku nĩ rwegega kũrĩ ũmũthĩ wĩhe hinya hawe ũrĩ reke ngwĩre ti rũciũ ũgakorwo Maria ũrĩa ũmagidaria kĩrĩrĩra Jesu ahonokio oherwo mehia nĩ mwathani rũciũ rwake rũkĩagĩra rũciũ rwaku nĩ rwegega kũrĩ ũmũthĩ wĩhe hinya hawe ũrĩ reke ngwĩre ti rũciũ ũgakorwo kũrĩ hĩndĩ twarĩaga ngatheria andũ aitũ tũgakoma no rũciũ rwitũ rwarĩ rwega tondũ Ngai atũraga muoyo rũciũ rwaku nĩ rwegega kũrĩ ũmũthĩ wĩhe hinya hawe ũrĩ reke ngwĩre ti rũciũ ũgakorwo rũciũ rwaku nĩ rwegega kũrĩ ũmũthĩ wĩhe hinya hawe Manjĩrire atĩ nĩ ũkandathima ona niĩ ndatũra ngirĩrĩirie. Gũgweterera na ngwetereire ngoro-inĩ ndirĩ na gĩthethũko. Wewe mũingi wa irĩkanĩro, Baba nĩ njũĩ ndiriganĩire. Ndokĩte njiyũire gĩthethũko, o indo iria ciothe ndagwĩtirie. Manjĩrire Baba ndũciagĩte, no gũkirĩrĩria kuonekane. Gũgweterera na ngwetereire ngoro-inĩ ndirĩ na gĩthethũko. Wewe mũingi wa irĩkanĩro, Baba nĩ njũĩ ndiriganĩire. Nĩkuona ndonete tũcereirwo kĩndirikanio kĩrio kĩa Lazaro, noguo kuonekaga tũcereirwo ũkĩnjĩra ngĩe gĩterero. Gũgweterera na ngwetereire ngoro-inĩ ndirĩ na gĩthethũko. Wewe mũingi wa irĩkanĩro, Baba nĩ njũĩ ndiriganĩire. Wendo iraga